ya thina muico nawe ukiigirwo ni roho wa ruturiko ukiona tariwe uragia tukahanda ni tondu wa mbeca na ndugathikwo nacio mbeca icio ciaku itumaga witire andu igaga kuona taricio maundu mothe ni maundu maingi muno mbeca itangika na ni ithiraga ukarigo ni uria we woyo kanjia kuringaniririo ni andu tangaita wiguithanie na Jesse TV ugethika nyonaga nginya mheshimiwa Mũgwanja wa Karai eiguithanitie na andu biu ona ungiuria small wa taxi egukwira niguo muno mundu uyu niguo keonero na ithuĩ tukirathimwo na niguo kamenya Ngai nĩ witũ ithuothe na ndarĩaga kana gakoma kwa mundu nĩkĩo iragia mbura nginya kwa andũ arĩa arogi ndĩmwĩtaga Ngai mũgayania wa andũ othe mbeca icio ciaku itumaga wĩtĩre andũ tigaga kuona taricio maundu mothe ni maundu maingi muno mbeca itangika na ni ithiraga ukarigwo ni uria we woyo kanjia kuringaniririo ni andu tangaita wiguithanie na Jesse TV ugethika ego ithe wa Derrick haria ukonera murebu mwire eiguithanie na Jesse wigaga no kumarima amenye ndagethika yokwendo wecirie muno muno mundu uyu umenye tiwe wa mbere kana wa muico wanaciarwo itonga na ingĩ no ciraciarwo koguo wĩrute wa unoka umbĩra nda nĩgũkagotara irio karũgore ũraire mwendia karoka thoko tarĩa ngĩakagũre mbeca icio ciaku itumaga wĩtĩre andũ igaga kuona tarĩcio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ tangaita wĩiguithanie na Jesse TV ugethika mbeca nĩ njega na niĩ ndĩciendete mũno nĩitũmaga ũkĩario gathikĩrĩrio nĩ andũ mũndũ wĩ mbeca maica-inĩ ndagiĩkaga na nĩonaga kĩrĩa gĩothe aiguaga endete bata no kwĩnyihia na gũtĩa andũ arĩa angĩ no menye to mũtwe waku ũngĩhumbwo thũmbĩ mbeca icio ciaku itumaga wĩtĩre andũ igaga kuona tarĩcio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ tangaita wĩiguithanie na Jesse TV ugethika Sami Kioko Jesse nĩ abata itambeja wa milioni na gĩcure wa ngesha etagwo Samo Kiambo rũrũ etagwo TV ugethika rwakinya ndagĩka 32 hĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya shwa ya mũthenya wa Monday Monday ya tarĩki 14 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2025 nĩ ũhoro mũnene tu tũgĩkũnyita ũgeni tũcwacwe twĩ hamwe
Oginyagia muda wa thaa 1 hwaini 22989 Inoro KE Njuguna Irimu Official Mundu gwitwo Simon Kamonde Bogua ari gatagati ga kuria gutukinyira tuigue neza biu tugicwacwa turi hamwe. In the meantime you're welcome. Anije tagwo Njuguna Irimu nani ngetwo Kamonde adiriri we mundu ndui tutige twagoma na wega tutire twacamania na we muraihu you are tall. Yes I am, of course. Atomanyoneke haraka boy taitariaga atomari twaruite Kamonde rero reke tari aruta wira Kamonde tabata iyo gwitwo Kamonde tike monde no aigeha mundu riu ri kuingiha ni kuraiha no aigeha kidogo wanyararithia wana Sudan. It's good to see you, man. Good to see you too. Urioho Nie ndirioho nie ndakena wa mbere tondu na gukigoma na wega ri tutigomanite tugomanite o meita o meri hindi turahigirio ni mirirungano na tutire twacamania maundu-ini mega okinya kona kiundu we okinya ko tu na kiundu kiuru at least yo muthiri twanyitiranio ni kindu kiega mundu wa baba na ithu twatinda guku ngukite thiririka ndacoka ndaigua ka song ndari kuo ndauga no kinya njuke ngunyitirire no kinya njuke njigua uguo maigua mukiinuka na nduma tumenyerete kuinuka tukionaga riu ri raito ni muthu wa mbere ndakunyita ugeni thank you ragu wa keri ri ndakena. Yes. Andu eri manacomania matagomanite wega ri ni hagia na karu kau ga gucanjamuka kidogo na mundu agakimenya muratawe onehu nie ndi muhonoku kana urenda kumenya atia munene ndi muthuri wendetwo ni Ngai na ngendwo ni andu na ndi muthuri. Aya we na mutumia? Yes, and children. You not even a child. Ni ndi ithe wa twana. Rĩrĩa ni muguthie mugitumenyaga nikuko ngiturehe guku turugurio oguo nani ndakiruguririo ni Jeff kuria guturehe murugurie gutubangira round muka murugurie twana. You are mutumia. Asa ni ndi. A very beautiful wife. Etagwo Gaceri. Gaire tukega nyendete. Kabithi wakwa. Aya. Rĩrĩa mukoro ni mathina munene ndiria mukoro ni mathina ndire mukoro ati uguo we urona ni gathina kidogo ndaigua wahura watuhurira rwimbo rwa wiguithanie na andu tiwe ugethika ndaririkana ithu twagunikaga na mathiko mucie kuria gwakuo nikuo twateithikagira tugakiria muthenya ucio nginya mathiko yani economy gwitu yambagia gucoka mwathikana niguo twambagia kwiyuria mukuria ki mugukomaku otherwise mukwita iga urecire he mathiko ndakunguire gitonga gikuite gitonga gikuire na hau haitu kimenya bas ucio muturire wakwa wathakarire thiko icio cia macakaya wiru-ini ni atigite athondeka nginya ng'ombe igiri ithinjwo niugite gugathinjwo ng'ombe igiri ageni aria mariukaga aria makenja irima aria menjaga irima matiareaga mahu na ngima gwathuikite marie nguku ciri irima riu ndarokire tene atia irima riu ndiumire no na ndanyita homa irima riu ndaumire riarika ndoragia no cio ngi urakua wa family no tuke tucakae Njuguna reke ngwire nie ndiendete gikuo no mathina ni matumaga undu ahoe ona wakirora akire mundu uri uroneka ni mutongu kana mwathani ndukioyo ri tuthie macakaya Tuma na thutha na my sister twacakayaga andu mana tari ngoro ya thaturi ni haha undu wa Ngai ti ngoro ya thati ate ni umundu twari ni ndagikara ku nginya ngoka kwirwo pore riu ndi ayangi neka ta ndi wa family ndokiraga kuu ngatinda kuu ni uri okiraga ku ndagirikaga ndokiraga kuu nie gwakuo kiru kia mbere ndathia guthondeka ngwataniro njega muthenya wa mbere ndaigua ni matangathwo ni arahurukire muthenya ungi ngamba guthie kuiguithania na mwana omwe wa kuu ngeiguithaniaga ni undu wa haria ndikomaga ndiriheagwo irio ta mugeni
Ngarekwo wiru witahirie. Ngarekagwo nditahirie. Muthenya wa irima ndikana tige gutarwo hari aria mekwenja ona muthenya wa mathiko ngakorwo ni bangitwo hari itha ngakua mutharaba ukana ihua we fulani ndoka ona aya angire na ni mamenya ndi wa family no ni mekwa makinja wipore kamondo ni kwehererwo ejo ni utigetwo makingo wako nitutiainokaga aja tena my sister wathiaga agikuwa gakima gutwarira my sister uria munini gakimaga kou tuga mathiko ma cirakuo kou eni haya kabe ukore kaya na wewe wa family kotagereire mathina mundu wa baba kamathiko matari mathiko matiari rubona kwanyu irio cia kuinuka kwanyu cikuo kou eni todora benda baithe kugita masaka yare mundu maru ko rugo o tuirio twa mami na baba ithuo na tutia fatara kwiro kuria tukuria mamenyaga wakimani akihurukire mukuria kwa akimani akiragia ni mami mukura gwikuria ndona ndiro rathie gucoka kuri ukikuririra haha ikara guko Ulio haha. Ulio haha reke kurio ukurarira oguo. Ndukuria cia thoguo. Ndira rugo gakimaga kwa na gathoguo. Thie kuria masakaya. Wathie kuria menye riu nikuo kuria. Gukuitwo na tutiathia thukuru. Gutia matana kana ni mundu wa family. Ithuo gwakuo ni twasakaya. Ithuo gwakuo twasakaya na family yo njuguna. Ithuo twacoka thukuru. Ithuo twasakaya na family yo nginya magathikana uthie mathiko tucoke twihe thiko igiri cia kuhoreria musimba toto turakiria kou mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Oro uria bururi urakura noguo maundu mathia magarurukite ihinda riri kindu kiria kiratwikira hau kiagwetwo ni kiugo maandamano ni andu ingi muno moritwo ni indo ciao ona ngari ungiona ni wekora gatagati ka arurungani wina ngari yaku na hihi ni mambiriria kumihura na mahiga ni wega wicirie uria ukuma thiine wayo no menye uria ukuhonokia moyo waku tondu mangiciria kumemundia mwaki uri thiini wahota kurwo ni moyo waku undu uria wagirirwo menye ni ati ngari ona ingituika ni yacinwo no ucoke nduka-ini no ugure ingi no gutire nduka tungiteng'era ona twina mbeca tugakugurira muoyo ungi koguo huthira ugi niguo ture muoyo ni wega ungimenya kwina mirurungano umenye uria ukubanga rugendo rwaku niguo ndugekore gatagati ka mirurungano iyo ona ungika mathabu maku mamithiire na wone matiraingirana ndutirie rugendo uruthie hindi ingi ni uru muno kurwo ni muoyo waku ukigitira kindu gitari na muoyo. Mataro megie ugitiri no huthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Aratakwa ndimukenu muno ni kugia na ihinda rĩa guikarania na inyui twirigaine meri eiganona mithiru kana atia ni ihinda iraya muno taririkana no riu muthenya ungi turari na maundu maingi nyumba yakwa kwanja kwi hindi ihurite mai ni horo wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gitanda kingi Kevu okire na swimming costume ati hindi wengi tukaiga pool party metha-ini Kevu ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyukire na giboyo kigima gia cai rikoretwo riri ihinda ria mwanya mitino gikeno nicio cionanagia urata wa ma hihi we wi murata wa muthemba uriku Britam akoretwo ari murata wa gitaro kia Africa ni miaka 60 ya gukurumbuia gikeno ona kwihokana Britam Africa's friend for 60 years. Halo nimekuja na tangazo muoneni kwa macho ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial.
Riu ndagika itigarite 18 mbere ya thaa 11 cia hwaini guku ni ceceni hakuhi nawe na tutanathie na mbere reke twambe tukuririkania ati murimu wa typhoid na uthiete na mbere na kurehe githina kinene muno gatagati-ini ka muingi ituri-ini itiganite cia guku bururi-ini. Ni wega ngwire ati bururi wa Kenya o mwaka andu matanyihiire 1,109 ni manyitikanaga na murimu wa typhoid. Toguo wika andu 1,600 ni makuire mwaka wa 2021 uri wika hari andu acio 1,600 makiria ma nuthu yao ni ciana itakinyitie miaka 15. Ni gukiri kindu gigwitwo virus iria ikoragwo igitambia murimu wa typhoid iria yitagwo Salmonella typhi, ana no ithiete na mbere na gutuikania thiini wa ituri itiganite ana makiria gitonya kuria gukoragwo na mathina megie utheru. Uguo ni kuga poor sanitation. Amatura ta makivira agatagati ka matura mangi maingi maria mari ikiro cihanaine na itura riu nimo makoragwo makigomerwo muno ni murimu wa typhoid. No riu ningi ni wega ngwire ati ni gukiri na uhoro mwega wa ati no uhote kwirira na ningi kurira ciana ciaku ona ningi kurira family yaku kumana na murimu wa typhoid. Ugwika atia? Ugwika undu muhuthu muno hinde watu kunywa mai mwina ciana ciaku ugatigirira mai mundu mamba gutherukio. Toguo wika ugethamba moko na thabuni hinde warikia kuhuthira cioro, na toguo wika wirutanirie muno kwaga kuria irio ratongana nacio mikira-ini na makiria ungiona ati citirarugwo na ikiro iria ciagirire ciotheru. Ana ningi iguru ria maundu maria mangi mothe ni kuri vaccine itagwo the typhoid conjugated vaccine TCV iria heanagwo o rita rimwe tu. It's a single dose iria teithagiriria ciana ona cia kuma mieri 6 guthie na mbere. Wona mwana negero vaccine ino akoragwo akiona kindu gigwitwo akoragwo akirirwo kumana na murimu uria witagwo typhoid, murimu wa measles na ningi yellow fever. Hau ni gucokera murimu wa typhoid hida watu kuheanirwo njanjo uheanagirwo njanjo itagwo TCV. Njanjo ino no iheanirio hamwe na njanjo cia measles undu umwe na iria ingi itagwo ya yellow fever. Kana gakungi na kari na rugari wona ni karario ni nda ona kana hihi wone ati ni karario ni mutwe, ni wega wihike gugatwara thibitari niguo gakarorwo, na karikia kurorwo ningi no kaheo njanjo ya TCV typhoid conjugated vaccine. Typhoid ni gitagirwo ni riragwo ana ni wega ningi nguhutiria ati ugima mwega wa mwiri wa ciana ciaku wambagiriria nawe wambagiriria na mai matheru thabuni ana ningi kindu gigwitwo vaccine iria itagwo TCV a typhoid conjugated vaccine. Stay safe and of course stay smart. Riu thaa 11 itigaritie o ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua
tembea Kenya na View Travel. Your next adventure awaits. Eni hatuchere guku Kenya, courtesy of View Travel. Yatiriri kamode ndiria weciria horo wigie gucera ta guku Kenya ri weciragia gucera kundu taku no nyende gucera guku Kenya thiini guku Kenya tu kuria kundu ta Masai Mara Mombasa no nyende guthie guku kuona nyambo ici yitagwo ndo ici cikorokaria-ini guku na Ikuru Flamingo icio cia Flamingo Lake Nakuru National Park kou no nyende guthie niko kungithio maithe we ndire ndeciria kuma ara kidogo ndire kana gubanga itabangite no mundu abangaga na kindu muhuko beca ri atiriri hindi ratu gubanga uhoro wigie gathabari ri no ukabange ni ndu wa itumi nyingi ta itumi we muhonoku pio yothomaga ku pio ndire guthoma no ndi muhonoku we waikara na hau ndakwira waiganira na hau ndakwira munene enda kwa ndi muhonoku ri waiganira na hau aya no uthie riri no uthie thabari ya kihonoko itagwo pilgrimage thabari ya witikio no uthie muhonoku dio iyo no uthie thabari ya githomo iyo no uthie thabari ya biashara no uthie thabari ya mwago no uthie thabari ya mwago ndio ndirenda oneyo riu rambeaga ri hindi watu wa mibanga watu gutuika ati ni uguthie ri mundu ni a consider maundu maingi niki utonaga kaingi hihi ungera guikara ugikionaga ni gu consider atiriri uhoti waku muhuko ni factor ya watu muno kwaja mwana wakwa waja ni gu consider atiriri ni gu consider atiriri ja waku weri ni urathira mundu ungi interest ciake ni iriku ucio ri murathie nake ucio murathie nigetha riri ndugakihiro rio we urabanga tore ndathi handu tuthie na mbere munene ndona tutingiuranwo yakuonithia atiriri gatagati ka maundu maria uga consider watu kwenda guthie handu mundu ucio mwinake ri interest ciake ni iriku haya weherie maundu maya mangi mothe ri ku urathie ri kiugitiri gutari atia urathie nau nona nigetha ngohi mwathie Masai Mara ri umenye atiriri security yaku ndugakirikithie miruthi ukwiri ya kwirumukia riu we mwene ri kuringana maundu mau mothe ndakwira ri uraigua ni kukwega ungienda ndakwira atiri kindu kiria ndona kwanja twamba turanwo kidogo ri meciriria yaku ina mbia riu umenya riu we meciriria yaku we mwibangire waku na wakwa ni irorano ningirwo ndibange ingiciria ria kiria nguria kuu ita ona ndire ndeyuria nguthia atia kindu kia mbere ndeyuria nguria ki nguo cia gucenjia ta riu umenya ndungithie kundu ta Mombasa ndungithie na kamukogi kamwe kamukogi ni atia kamukogi ri ni gakuo kaingi etagwo gakuniko tondu umenya atiriri chogo no kanguyoro umenya Mombasa ri reke ngwire Mombasa ri nguo ici cia thiini ri wakinya kuria nicio cia iguru akinya Mombasa ri ici cia iguru itire kiene ugacite ni cia thiini nicio cia iguru niguo ngikorwo wi kamukogi kamwe gakuniko kamwe na wathi Mombasa thiku inya nigukurituha kidogo nigukurituha kidogo niĩ ngĩthi Mombasa okorwo ndĩ wa twĩrĩ kaba njĩre mũndũ ta Gordon ahe kamwe kana ona mũkĩnyitane mũmenye ũrĩa ngũthiĩ gũcenjia ngũrora mũndũ ũrĩa tũiganaine kaba njarie na gĩtau wa Meroni ũcio no tũcenjanie no tũteithanie kamũkũgi rĩu mau nĩ maũndũ marĩa niĩ ingĩ-consider kĩrĩa harĩa ngũthiĩ gũkoma niĩ ha gũkoma hatirĩ thĩna ndirĩ kĩndũ kĩngĩiywo ndirĩ kĩndũ ingĩiywo no ũkorirwo hena mũndũ ũrenda kũnia nda kũnia gwĩtagwo gwĩka atĩa gũkũ kũnyita mĩgwate ĩyo rĩu no njĩkirwo ĩyo no niĩ otherwise o handũ o hothe bata nĩ wandwara Mombasa niĩ nĩ ngũkoma koguo Mombasa we nĩ ũraiguĩka to ngĩkwenda ĩĩ nĩ nyendete Mombasa kwanja nĩ ũndũ wa hau heragwo atĩ gũthiĩ nĩ kũhũthũ gũcoka nĩ ũritũ tondu ona ndingĩenda ũritũ ũcio niĩ gũcoka ti horo ndirenda gũcoka ũguo na kũngĩritũha niĩ ndirĩ na thĩna tondũ ndirenda gũcoka
Ndugu bagite gucoka Mombasa ndo wanathie ndire ndathie aya ndire ndathie no ni nyonaga miguongo iri ikarite o nderirwo ndamioneo ngamenya ndiku ngobatara inoro ikare thi mamenyo ya kwambata Mombasa Ndio agitumi kiu niwega gibange kindu gigwitwo self drives irio ngithie nacio thiini wa kindu gigwitwo ithaka atogwo wika beach holidays ona kana safari adventures ciothe ugitwaro ni View Travel. Niwega ngwire ati kindu gigwitwo self drive ni urona cia kuma ciringi 1900 a beach holidays cia ciringi 26,000 ana togwo wika safari adventure ukira na ciringi 22,000. Enjoy igua mwago tu hindi no kirorera nyamu cia githaka uthaka wa matauni maria mari guku bururi-ini ona ningi hihi wone rigithwa urione na njira utari wona ni undu wa gitumi kiu atembea Kenya explore na View Travel hurathimu andika WhatsApp kana kindu gigwitwo SMS 0703 254 254 0703 254 254. Atogwo wika na ucerere rurenda-ini rwa View Travel kuhitukira www.viewtravel.com. View Travel, it's a trusted travel partner. View Travel, dream, explore, and of course, discover. Mugambo wa murimi. Matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahua kangiriho kuma 150 ibariti menyo mai ni kwimunyenge imunyati tangenda kuleba kahua ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Shua round 1 na gugikinya atiri ni ihinda ria kurikiria kiroho haha niho Ngai akoragwo ni o muthenya wa mwambiririo nginya gatano thaa 7 nginya thaa 9 cia miaraho nie Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro uka turikirie hamwe tumaniririe tuigwe ria iguru riroiga na to uguo Ngai eonanie miturire-ini itu twi hamwe nawe nie Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira irathimo ciakwa winacio riria nderireirie winakio kurikiria na muturi wa muiro kuma ruciaro rwa Marwa. Wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria o kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Kurasa kukusifia matusi naiona basata wakinifungia theruthi zirana zopata 100% mjusi ukuta wa parasta na uparamia na kama penzi ni chupa la bia ni pesana kwe mlevi ni umbe njia kwa maana kukuibia dia pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa pawa
naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Sekondari kwenda gachuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana kwe mlevi, niumbe yumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa, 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 naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa, pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Come on. Eta Mbosso. Mbosso ni moyo ucio come on. Acha icio Mbosso. Icio ndio ndacigua munene. Icio cia muigai. Cia mutara. One rwa ndazi ni rwa wa kiambo. Ukonyabitie wega. Ukonyabitie na roho. No riu ambia kuga power. Igo tari nguvu za giza. Za majini. Atiriri. Isto ticiuhigireire munene. Riu ici ri. Ici ni nguthinge kuonagia. Riu ici nguthinge gubundithagia kahora kahora. Riga ndi monoku. Toguo. Ici no ina kanitha power. Ndukugwa ruri ni rwo mwendwa. Ona gaceri. Gaceri. Gakwari gakure riu ruru no ukainire ukere atiriri ati wendo wakure ni uradituhira gorwo ni hinya rwetwo power ati nie ndirorwo ni hinya ni kurituhirwo ni wendo waku understand riu ni akunyenda muno ni gukwenda muno ndui ni kuigua kimugathiriria ndui nguthikorwo ino muthi arume agikuyu-ini ri ti aingi magathagiriria endwa hao musically ende muinagira muinagira ta rutari rwa muoyo Jesu muoyo akaigua Jesu muoyo kamenya no tugutura twi nake kidogo riu ri etha 11 twambe tuigue matemo itwambe tuigue matemo ona twacokereria githagia keri tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu na ni ngetwo Kamonde riu ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro FM Inoro miaraho ni thaa 11 cia hwaini amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro aikaria Charagita mwena wa Oljororok kaunti ya Nyandarua ni matabanirie mururungano na mahinga barabara ya kuma Charagita guthie Boimani makimenereria guthuka kwa barabara iyo na waki wa barabara iyo warugoririo ria mbere ni President William Ruto hindi iria ari munini wa president na ria keri akimiruguria ari president no nginya riu ndiri yekirwo rami mwandikito Simon Ngure ari na uhoro ucio makiria
Ona thutha wa President William Ruto kuruguria waki wa barabara ya Sharagita guthie Boiman rita ria keri mwaka muthiru, waki wa barabara iyo nduigana kwanjiriria, undu uria utumite muingi kururungana ni undu wayo guthuka. Mubunge witu ni atureheire thina muno tondu onekanaga guku orirarehe basari ya 2,000 ndewe kitondekana onage uri thimu ndoyago. Ruto ni mere guka nake guku makironji bara ino na magitura barabara ino ni gwikira rabi maragita makura akuranie namo mwecibio witu ri atwarumagira Ruto thutha hatie wira rutaga kundu guku tondu gye tutimuonaga ithu twamuhoya hari ari twende tuthondeka bara ino kato muthuria tuteithagia na ki twahoya oge guku atwara bara ino atwakira ri mena mwecibio William Ruto. Mururungano ucio ni ucungireire mihango ya ukui kuhotoma thutha wa muingi kuhinga barabara na gwakia miaki makienda makaya mao maiguo na borithi macungireirwo kuingirira niguo guthararia mururungano ucio. Mutitu kana wa biri na turi arakaru ni barabara ino ya kuma Boiman guthi Sharagita tondu barabara ino ni airiwo ni irekirwo rami tutionaga riu ni turemetwo ni kuhetuka barabara-ini iyo ona ithia tutirendia na nduthi tirona gwa kugera twakona arwaru no maumiririo na bunda riu barabara ino ni turakaritie muno bwana mucira na riu mubunge witu ria twathuthurire twokirire utuko tugithura mubunge tugithura president ona president witu ndiu niki gitumite atutharau maugite miumiririe ya irio kuma migunda-ini ni hotomete kumana na guthuka kwa barabara iyo na uguo riu makenda thirikari nene gutigirira ni yakinyaniria tabarira iyo na ihenya. Riu ni nginya ndurite nduthi ngacithinga riu nginya urareherwo nduthi iroka garaji hana matoro uramba kwira customer ambe athie kawa ucio wambe uthambirio nduthi nigetha undehere nguthondekere no riu barabara hana atia agikaigua ndagatwikira ramire ni aikare ni atuikire mahiga barabara ikiagire tutirenda maundu maingi. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Mwikuirwo uria woragire wakiri na Bala Mandela kaunti-ini ya Narok ni akinyirwo igoti-ini omothe. Musanga Olesena akinyirwo igoti-ini riu na mahitia ma kuraga wakiri ucio na njira ya kumuhura rithathi kirabu-ini kimwe makigucaniria handu ha kwegemia ngari. Iri ona kuhana uguo ndanathomerwo thitango mucirithania giathana ambe athurimo ugima wake wa meciria. Mwandiki wa Nyuike wa Bogwa ni aratariria. Thutha wa gukinywo igoti-ini mbere ya mucirithania Phyllis Sinyanda ndanathomerwo mahitia make indi mucirithania uyu auga atwarwo thibitari-ini nene ya Narok ambe arorokane na thina wa meciria na thutha ucio agacokio mweri 28 niguo athomerwo thitango ya kuragana. Kiama kia mawakiri kia Narok kuhitukira mwaria wa Operation Masikode maugite nio mekurugamirira cira uyu kuonana mbara mararutaga wira nake na nimerutĩire kunyitanira na family ino nginya kioto kionekane. The pain you have is the pain we have. Mandela was our colleague and we are also crying as the legal fraternity for having lost him. And we assure the family that LSK Narok chapter, we have made a resolution to take up this matter. Wakiri Kaitike Iroti Kiani oritie arugamiria ugitiri kaunti-ini ya Narok mathuthuria riothe mehetwo micinga ya kwigitira na ena irabu nene mikao matigagirira andu matinaingira na micinga eno. Najua tuko na security agencies katika kaunti yetu, kuwe na sensitization kwa wale private firearm holders to take responsibility kwa sababu hataki kupoteza tena maisha, na pia tuwaomba establishment zetu iwe ni hoteli iwe ni club kwamba security measures ama watu wanapoaccess hizo, kama lazima mtu aingie huko ndani awe disarmed huko nje, wawe na mini armories and all that. James Nambara uria ni mwaria wa family niacokeirie ngatho mawakiri ni kurugama nao akiuga bata wao ni kihoto kioneka kia Nambara. Kwa hivyo kwanza niko na furaha kubwa sana kwa nyinyi wakili ambao wamesimama na familia kutetea haki ya mwenzenu mmoja. Ya pili ni kuwa mtu ya familia, mimi mzazi hatuna maneno mingi. Tunataka tu kusema kuambia tu serikali atutafutie tu ukweli, haki tu itendeke ili tupate ukweli. Ngiripotera mucio gutugina na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa no Wanyuike wa Bogwa. Na macio matamo ni kwamukira mage wona ciahanda thinacara cia hwaine. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, njitagwo Jeff Moga wa Waithera. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Showa. Round 2. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Mugambo wa murimi. Matho maria magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Itua nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti Menyua Maĩ nĩ kwĩmunya mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro ni uyo Paulo atiriri ukimenya ni urathie handu ri ukira tene tiga gututhumbura barabara na haraka itari na kuria ciri aya tiwe mucerere we ndukumenyaga gugikia he handu guthiaga aya ndukumenyaga niguo na wagiuka gutwara kisha ukirumaga andu anduthi ukimeraga matiri hakiri na niwe utari na hakiri ukihuragira ngari ira thie kahora honi na acio me mathaa-inĩ mao we niwe mucerere nie ngitwara ngeigirira ngari yakwa rami-inĩ ri ni tukuranite turathi nawe kiuma kiriko naki na urangiira ki niguo gutonya ihenya-inĩ riake urandonya ihenya-inĩ riaku njike atia niguo andu mekaga atiri wa Ndaro ungimenya wira ni waku ri urokere tene. He muthuri wetagwo Reverend Dr. Jesse Kamau ari general moderator wa kanitha wa PCA oigaga ũngĩkorwo nĩ ũramenya harĩa ũrathiĩ gũkinya thaa 4 ndwĩhe nginya ithaa rĩa jamu aya ũtarĩ atĩrĩrĩ no ũkore jamu na still ũhĩtũke jamu ũkinye ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire ume gwaku thaa 2 ume ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire na agĩtwĩra atĩrĩrĩ accident ici nyingĩ wonaga ngari ĩgũthiĩ kahora ĩngĩkorwo nĩ mũtino rĩ yakorio nĩ mũndũ uma ihenya-inĩ nĩ hinya mũno tonye mũtino-inĩ ũgĩthiĩ kahora atũ mũndũ akĩmenya kũrĩa arathiĩ nĩ arathiĩ nĩguo nĩ okire tene na atiga gũtonyia andũ arĩa angĩ akora bara ihenya-inĩ rĩake na ũtige gũtũruma barabara tondũ nĩ tũrĩ arume nĩguo na kũharacwo mũno niĩ he mwanake ũranjoire kara karia kairumi kairumi yaranjoera niguo nie ndina mwarĩria ndukana make ndaiguire mũhunjia ũgwĩtwo mũrata witũ nawe ũgwĩtwo JJ akiuga atĩrĩ ũkĩigua mũndũ agwĩta ngui rĩ nĩ atiga ingĩ nyingĩ na kũu thĩinĩ nĩ kamwe gacomoka kamwe nĩko koima iria nyingĩ tondũ gĩthũngũ kiuga atĩrĩrĩ from the abundance of the heart the mouth speak reke ngwĩre ũguo nĩ kuuga atĩ na gĩkũyũ kĩhũthũ ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ kĩu waruta rĩ no kĩrĩa uma nakĩo wĩre Jeff atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwararagia nake ũyũ Jeff Kuria Jeff Kuria rĩ nĩ mũnene witũ we umwĩre atĩrĩrĩ gwĩtũragia nake na marũa umwĩre haraka ciake rĩ atige gũtũrehera ihenya ithuĩ tũrĩ athuri tũtwarwo kahora tũtwarwo pole pole nĩ ũguo wa Ndaro onawe rĩ tiga gũteng'era nĩguo thiĩ kahora tondũ mĩaka ĩrĩa ũtigĩtie rĩ nĩyo mĩnini nĩyo mĩingĩ Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Na gugikinya atiri ni ihinda ria kurikiria kiroho. Haha niho Ngai akoragwo. Ni o muthenya wa mwambiririo nginya gatano thaa 7 nginya thaa 9 cia miaraho. Nie Fuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro uka turikirie hamwe tumaniririe tuigwe uri iguru riroiga na to uguo Ngai eonanie miturire-ini itu twi hamwe nawe. Nie Fuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangiri uguo ingire gukwira irathimo ciakwa winacio iria nderireirie winakio kurikiria na muturi wa muiro wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Nikuo Ngai agocagĩrwo. maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take.
yongaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno ndimwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take ndimwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Ikirio migwe ya uru nyitaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya gatigo nie ndihoreire. Ikirio migwe ya uru nyitaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya gatigo nie ndihoreire. Ndimwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Ndimwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Ndimwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Ndimwinira umuthi wothe ndimwinire rucio noke tondu guothe iguru na thi igutiri ungi uha. Etagwo Jeff Munga arwitagwo ni ngumuinira andu akinya 11 itukitie ndagika 21 guku ceceni hakuhi nawe muthenya mwega wa Monday atu thini wa tabarira ya shwa ni njitagwo Njuguna wa Irimu na ni ngetwoka mode turacokia ngatho nyingi muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro ikana tiguo mundu hitu niguo riu ri yes by the way ri yes. ndacoka kuririkana thutha mutheri ndakuonete ria muico fiu ri we handu saitini no wale food hende mo ona tio hende yo ona riu aya kikungiriba ri we guthia gukarituha kidogo ni ukanyona ngeithira ku we mwana guko no wiga gono ri gutuike mukawa tutieruga ithuothe ati gwitũ atĩ nĩ tũgũkĩgoma kana oigia atĩrĩrĩ ona rĩu kũrĩta ngathagwo na gĩgĩthii bene niĩ ta niĩ rĩ niĩ gĩthii kĩrĩa njũĩ nĩ rĩrĩ warorire Njũgũna cinyororete ũguo ndigũkwĩra no ndakiuga ũndũ ndiagĩte ũndũ ndakwĩra thiũcarie mũrata guo mũgĩthii ũmũrie hatirĩ maũndũ maingĩ njũĩ angĩgarũra rĩ niĩ wĩra ũcio nĩ njũhĩgĩrĩire ndarĩ bundi warĩ mũndũ wa moko kana bundi niĩ ndarĩagwo ngiri na 200 rĩu ndiakĩgũragĩra mũhiki chocolate reke rĩu ngũtarĩre warĩhwo 12 rĩ 12 bundi nĩ arĩaga mana makoo me maranji nĩkĩigua mũndũ eragwo atĩrĩrĩ we wĩna appetite ta bundi mana nĩ maranji tondũ arĩaga aumaga riko rĩa saiti mũtumia thambia thaburia arĩe aya ucoke uthio twarire ndatwaragire muhiki wakwa ga chocolate ka magana maya na rimwe ni matandatu at that time ne girlfriend no menya riu hende yo nduri na kindu kingi nduri smart ati ni gukwendera u smart nduri na bia ati icio nyingi ati ni gukwendera bia ni kiria wina kio kinini ukehotha wandu akiria mana aji girlfriend ino riu ni gaceri ona ndiri ukaga ti ati uramwe ni getha ati weekend yagoka ndangiuka ikare-ku okomure yaku ni getha watonga ri agagiuka riu no waria mana ambugure ga chocolate ka 200 haya ugacoka mukuruka mugutha 200 haya ciatigara ki we urite manana meri na meri manana matigara manana haya rucio matigara mana riu rucio sai mundu aria kandathi kamwe kauma king'ori riu no gutigia igana ria sai rucio tondu kanywa sai wa 20 na tumandathi twa 80 uria rito mandathi twa 80 na sai wa 20
ne tha sayo ni na to madathi ri tondu ha gukunda ni gutobokia ndathi rige twara tondu ikinya tha inya ri kuguo kama ndathi ni macerete ri thai wi nuthu ukiria mandathi ma 40 thai ri ha nuthu ni ugatobokia gatigara kanini kamwico ni ko ri kunda gatindike he handu mandathi mathia makehaca mothe haha makwamurana gacaikare kamwico ugo gakunda uru ni ukobidi urekeria na tumai kidogo rĩu aha magitigara batigia 200 haya mbia cia budi mathina maingi muno tondu kuu nikuo kurihitukira mutumia wa matunda wa meroni ona ti meroni njega ni athakarire ukamugurira ona ni umuguragira arie weria ukana ukamugurira igana mugakiaragia wantu muthenya wa musara uko murihagwo wikiri ucio wa matunda ni agoka riu tari we baku tone amenya hari oka ni akuguthwo bae akuguthwo 500 udi ndakaga gwake utie budi mutongu utire budi mutongu au meko atongereku bia cia budi eke nguri ukohe bia cia nata cie nume meko mundu akona mathina maingi uguo Monday Tuesday Wednesday na gutarathiko no mukari huo Saturday asoka Saturday ori na waitonga ndimenya nacio iria cimihea mabundi wira ri nditasikota kwa cibangita ni igakuriha Saturday gikahoria thimu eke muhuri gikahoria thimu eke momocarie make okoro irumirie itigagwo ni mabundi ni ikinyagirira ene wira cio gitonga kingi gaka no gembu na ciragia ithu ni turi family na ni family utari ai ciria ciana irari aki na ciana cia kuria ubanite cia ciana ya ciana waitigera mwene mwako irumie ukamurumania ni Saturday riu ni Saturday Monday giukari ni muguka ringi mukauga tutikaingire tutaneto bia cia last week o wira ndukambie tutanengere to cia last week nginya guthima yani uga aya ndio na ngire hindi twahetwo wira wa kundu twakaga wabici ya DV kuria kina ngovu ngahoria kamacini twagite kurihu ndio ngiguo ndararire thero ria mbere egaka hakoruruma gakagoto ni kuigira thero ria mbere akiri kamacini ni irio ni amenya tukire gagukindira kana gagukoroga gaka guthiururuka twera ati gatihoraga karihagwo na mathaa gatihoraga karuruma rocine no kinya koroge thire aya gagikeruruma thinacara ni twaritwo mucamani-ini gaka gatihoraga ni sawa gaka karuruma thinacara rocine kamonde korogai thaa 7 akinya gatihoraga korogai ina maira jihatuke aya thaa 1 akinya korogai thaa 6 cia utuku korogai muri muraria ikakara koroga ihinda-inĩ atia ni ndonire mundu mutumia wa cai oka ngithii ngikahorania ndio niguo ndamenya guko thirikari na ndio niguo ndamenya turaka gwa thirikari tondu wakiri wabici ya DV ndahura ngirwo we kungigakia ndio niguo ndaingire ona wathie borithi ri ni akoka nyumba gakahana gathunu karaundi uguo ndio niguo ndamenyire wi kuu thiini ni kare kona ndahurireirie mwe ndahurirwo engineer ugaga aragia atiriri ninjana ni umenyaga macini yo ndihoraga ungirwo warikirie cukuru ri kamera last year ogona ndore fundi ni umenyaga macini yo irihagwo na mathaa umihoririe thaa cigana kamwira mihoririe thaa 7 na ici ni thaa cigana 11 ni ukuhanta kuniha mathaa mau kamwira hura bara ya mathaa mau ahurire bara ya mathaa mau munene ndire kindu ingioyo ni ndahoria ndie kuta ikondie murahura ndite ri ndakwira ria muico ri hau ngiuma ngithi uguo riu ngikirimenyera mijengo ngimenyera nginya ngiuka ngikunurwo ngituika fundi riu hau tikumwito tigwitotorera andu amoko ni ekwirihaniria kuria guthe ndananyarirwo no yona Ngai ni agoka rimwe erihanirie kuria nanyarirwo na muruwe kuria twamunyararire guku thi ende Ngai agoka erihanirie uguo nani niguo ndamenye ndatuikire fundi ni nginya ni ndathia handu gwaka ngauga no nguru handu ha gwaka ngathiri ngakua ni mundu wa moko bibi ndege ngakua bibi ndege kamwe hatingi akika ngathi no nguirwo ngakuo ndakuo ndi hari iguru to ndarakinyona ri ngukuite thwiti ngamumunya thwiti
Ngaikara aria ngakagua na ciande. Agikanjiga thiri. Ni ndi munogoku. Atiriri. Riu wakaga ku waka. Ona by the way ni jakite ona haha Kilimani. Aya. Ni ndari fundi munene. Ona by the way ni jakeire sister ya Uhuru. Wake muciĩ igo ni ari nyumba na haha ni wakite gwake wasiria kutwariaga wega atia ona takiririkana kurihwo weekend akere kwirwo mutire wakere kuririkanio girai bia ndio tuona atari muciĩ twaingira tukamba kuheo kiria irio cia mukebe tukaria yani raji twarehagirwo buffet aya yani na tutiaruta wira muingi to ni wathimagirwo wakiria hau nduri wira kawira kanini gathakare twarutire wira ta mieri ina aya na fundi arehagwo 2,000 kou mundu wa moko 2,000 ura fundi wendia na bia icio ni gucoka iguteithie muno 2,000 sigũgũteithia ni guguteithia tondu weri ni ukuongerera kamwiri na kwa fundi auma na kuria fundi ni kuria muno fundi ungemuhonia wega na ndangĩririkana ni gubatara kurihwo fundi atatara kurihwo aya muthenya wa kurihwo he indo wonaga Saturday ori kindu ta ngima wigue gicama ndoro ngima na kindu ta ndimerukaga wona mundu rakerithia nyeni ukarigwo kari ya mahuti ndio tukira ngiri ta 10 ya muhuko ni tuthimu kona nginya tungihura gitonga kiu riu gikurihire riu ugathaithana mande ona mundu ni aragia uru site Saturday osiria wira no guku kuruma engineer yani mande ni mugoka kwaria mande ugoka mwendia na uru ndahuthirite kindu kidogo agikwe wira wa wiki eno engi no ene ni twarutire wira mafundi ni mari mathina mao andu amoko ni mari mathina mao it is true na tumia na tools uri onacio turu uri onacio nginya ndekeno asa cia wira asigai hindaria muico he muthuri wa hingicire kidogo hakinjira ni ngukuhe wira wa kwendia migunda tukaruta wira wa fundi ringi ni kamodere tetira mafundi mucamanio ukwenda giciko no kwenda nyundo nginya ngambuti gicigania muthuri ucio cokire akindekia bara asiaga wira wa influencer edi ajerete wendi atomigunda twiriri ukire mundu ngithondeka 2,000 na mweri 2,000 ngona nyundo ni yaki nyundo ni taki ndona thimu ya mama ni ndio ngarigo riu arenda kungomba ande mama ni ndio ndirakirirwo nyume mujengo no muthuri ucio na ngoma ni atoma mundu tondu muthuri ucio ni athiaga uguo tugacamania handu kaja tahurira mamu anyu tahurira mukuru kajira akaya kende mugaithie no akiona mwana wake waku ni marariana na nene riu tukumenye mami tukirikia hau egukweteire ki kindu kinene ona we akunduta hau ni ekuhe awona reke macere na itonga no ndari ona ke ndirio na ke hau ni ho by the way ndatigire mujengo na ngiamba ngikara muciĩ muno ngikara muciĩ itarĩ wĩra gatagatĩ-inĩ ka mujengo na influencer ni uri ona mbia kũu nĩrona kĩndũ kĩũru ta rĩrĩ ta kũ-influencera mũndũ no ndũrerwo heane namba yaku ũraheana gĩtonga mũgũri wothe arothiĩ direct kwĩ mwendia na ũrĩa na commission ũkonana nayo mbia nĩ ũkwaga mũndũ onaga ka message ka client ndĩragũrire nĩ ũndũ waku no ndũĩ nginya nĩ agũrĩte atwa message ĩyo wabici ũkerwo atĩrĩ ona ndokĩte gũkũ nĩwe arakenia no ũgĩthiĩ bacon-rĩ ũkaigua athiĩ gũtangathithia andũ akauga atĩrĩrĩ gũtigarĩte mburoti 2 ũguo mwendetie no we ona kĩng'ori ndũrĩ ona kĩ ũhinjĩte ĩ andũ gũkũ commentera from grass to grace ndũrĩ ona kĩ kamonde nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda kamonde Ngaithĩria Ngai waku ĩndo ndĩrararĩra kamera no arĩ ũkona mwena wanyu nĩ ndĩrona andũ maranjĩra kamonde nĩ magũtungatĩra Ngai ti gũte mahinda kĩndũ tũtungatĩre Ngai ũyũ tũtungatĩre Ngai wa kamonde ũyũ tũratwĩraga mũthuri rĩa mũico arekirie thĩ ta kĩmira ũkũri narĩ okuo no arendia mĩgũnda ona nĩ aratũigua muthikiriria wa Inoro ndete Inoro akemena agå
ndagũithirie kamonde thĩ mu rĩu nĩho ndorĩire nĩwageithio harĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Gatonye nĩndageithĩka sana wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Gacũhĩ ndageithĩka sana Gacũhĩ between rĩ nĩarũgamaga gĩtĩ kũrĩa Mũrang'a nĩ akĩnjĩra ngũgeithie nĩ ũkũmũ influencer au seneti no influence gĩtĩ gĩa gĩũteti nĩ biũ ugage ona he mũndũ nda influence ire no nĩ agũire twathiana niĩ bata nĩ rĩrĩa tĩkire twerie ũhoro wa ma tũtigũthiĩ nawe andũ atĩ tondera ko influencer oheni andũ njĩtĩkire o tũrĩ hau nĩ ngũkwĩrĩra hau gĩkarĩ-inĩ kĩu hau ndũngĩhota gwĩka ũguo mũnene ũhoti waku ndũkinyĩte hau wamerĩra macukana wanjĩrire ndũrĩ ona kĩwe ugo ciagũire nĩ kĩu twathiana ũcio arĩ wa Nyandarũa nĩ tuorũrire Nyandarũa mũno ciendaga kĩa MP kũrĩa Nyandarũa MP wako wa Nyandarũa wa kiriko Kinangofu yendaga Kinangofu constituency yendaga MP yagicaria ma influencer ngĩgĩthiĩ hau ndari hau na kadegitagwo yufu na kadegitagwo mwarimu tukiambĩrĩria tukiheo wĩra wa influencer gĩtũrũre itũra tũrũraga ũtukũ etana kamũcamania tũgakĩheo 5,000 tukerwo ici thimũ kagũrĩra atumia kĩndũ tugacaria atumia itũ rĩu ngoka na wakwa na mũrata wake moyaga video ũrĩa makiuga mũndũ no ũrĩa tatũthĩra ũrĩa kamera ground sawa meteire gĩthurano maroria kana nĩ rũciũ maratherũkĩra gĩthurano aya gĩthurano gĩakinya Njuguna akorire onake akandethurire harĩ kura ĩmwe arĩ amũthuri wake tondũ nĩ ahũrire mbica arĩ mũtumia akorire na kura ĩmwe atĩtie mũtongoria nginya bitu iria mũrandũmagĩra kacirarĩ cia maheni kĩmaraca acio nĩ ikaria gũkũ acokire kũgua na mũtumia wakwa mbica-inĩ wanyitaga bana mũtumia wakwa nĩ wanyitaga bana mwarimũ akaugĩrĩria twagũrĩire wa Ayubu nĩ twamũgũrĩire bubusera mũtumia wa Ayubu ahuaga bubuse turenda ũcio no Jeni nginya akĩrira accident kambĩ-inĩ au ena anake ground twaranĩirwo nakĩo ũguo no gĩkĩa Mũrang'a nĩ ngũmwacua nagethaga kĩhenanie nĩ ngũruta wĩra gĩkĩ nĩ ngũruta wĩra wega ndoya video ndĩrĩa yaikaria kũu no angĩthaka nĩ egũkuona o nawe hau Njuguna ndũrĩ wa Mũrang'a kore Gordon nĩ wangeithia ageithia nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Maura Manchester ndageithĩka sana anasema kusalimie acoka ageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Sera Mathenge ndageithĩka sana wakũrĩa gwĩtagwo Jquat orani ũrageithio nĩ Shiko Vice I greet Shiko na Benson Mahina wa engineer na Anita James na mũndũ ũretwo Gabriel Kemani Macharia wakwa Beni na Lynette Harrison Winnie Solomon na Mary Michael na Samuana Ivashara njĩra ngũgeithia sana ko Dani sana na wasalimu na magaithia mũno rĩu thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 38 gũkũ nĩ ceceni yaku nawe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe.
As naendero ngogeithie muno ni muthuri murata wakwa ni ndageithika wetagwo Nelson Maina. Nelson Maina ri akoragwo kuria kwa Elgon Kenya. Ni Elgon Kenya. Ni ndĩraiguaga. Ni muthuri wako. Ni ndageithika sana. Ajira ngogeithie muno. Ni ndageithika sana. Akoragwo kuria kwa Elgon Kenya mendagia riri. Mathondekaga fertilizer. Okay. Iria cietagwo Elgon. Okay. Ni ndamenya. I know that man. Ameniambia nikusalimie. For sure. Anawageithio ni Steve Touch. Ndageithika. One uguo. Thank you. Riu ndagika 39 ikihituka thutha wa thaa 11 ya hwaini reke twambe tugucokia oringi kule kwa UNICEF. Anodo tugucokia kule kwa UNICEF ni wega tukwira ati murimu uria witagwo wa measles githuku ni githuku. Githuku ni ugukimenya. Githuku ni ndikio ithu twethambaga mundu ena githuku ri. Ithu ni twara ni kwanja ndahoya Ngai ndore githuku. Maita maingi kore uria kungihoteka. Ni githuku kwa murimu wa ndutaga thina-ini. Githuku ni ndahoera ndure naguo. Wana itu. Githuku. No menya twathambagia na Coca-Cola. Ndozi hata vagoze Ngai njungu nae. Coca-Cola soda. Mami agiasi ndo kiri ogwa gere tauro. Kwa ne tamaite kamae. Kamenywa akwago kieruka. Ukamenywa na karai. Mundu ikagia hau thiini. Yagoragwo soda nyingi tondu ni eragwo ni yahonagia githuku. Wa ukagithambio wega. Thambio wega nginya wakiguagira mundu uri ungi murwaru wiru kikire mundu ateana githuku mundu mwana na githuku nginya mwana icingi cia githia komwe kai kabatawe yani ukinywa soda yani ugukinywa soda hindi iyo itakirita riu ati ni ukatikana kararira soda ugakahe ugakanengera sati kana kariragira ice cream ugakane ndio nona tene njuguna tene kuririra kindu ona mungiathire na muciari handu aigue ta ngore yake aigue theke yaku ni eririria kindu nduka-ine aurago neke abeta mundu ng'ombe no ndugucoka kumagara tondu niona tobina hamu ya kwiririria thwiti ndungiathire na kana kariri kanini kana kanene kana bata ni gakinyia mwaka omwe ni gabathaire kumenya kubitire bia ni cia cukuru tona mwaka omwe ndungiakorire kana nginya ka mwaka omwe kararira thwiti kana uguo kana gathia gakonio kindu ni huka gakarega nakio hindi gutiari kana ni kamenya hangiuga ndenda mubira uyu barere nie mami akihurite head day tu Betu mami ahurire head. Tugithie mathiko maguka. Ngũthire head ngĩona ta thaka resori. Weka. Uri head weka atia. Tana kekire. Kwale keki cietwa mikonye muraihu yale muraihu guo riu ni ciendagio na gasa endagio gabagiti ne ko mikire 12 keki yo yari teraini hau theithi 12 tukiuma kira ta ndathani endagio ta ndathani riu re tukiuma Njabini tugithie riu twathia Rodiani mathiko maguka twakinya na ikuru ngigwa ndani ikarire horu kidogo mami ndare ingithia mami thabu geketa twiria mathiko nyira sai thagenda cio tuko na mathabu aramenya twiria kuri ajekagira mathabu ni ndona hukari kigwa ndio ni gukuraga ni gukua takira ringi ngirereirie burai akiriria na iwacha ngiona na ikuru ndakiriria muguthie gututhikana guka ndakiriria na ikuru ngimenya muguthie gututhikana guka nigukohurukite ngimenya kende yaria ngimenya mundu kinjaga ngenyumukanie ndio ria kuhanda ngimenya ni njoeraga keki mukuru
Kere ndaigire twakinya mathiko. Tondu nguthire hendi ngiringika. Aya na ena gitambaya. Nguthire hendi gitambaya yake gikiuma. Nĩ keki. Kũrĩrĩra kĩndũ ahana atarĩ kũragana woragana. Yohete gĩtambaya. Yohete gĩtambaya gĩa kanitha. Nĩ gĩa kanitha. Angũthire hendi gĩkĩrũga hau. Ava twarĩ tũrĩa mathiko. Hĩndĩ ĩyo rĩ ihĩtia rĩa kũrĩrĩra rĩ rĩahanaga ihinda ta rĩrĩ assault. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nao. Haya, reke tukuhe ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa gĩthũkũ na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo wa rubella, measles and rubella, iria ona gũtuĩka atĩ bũrũri nĩ wĩrutanĩirie mũno harĩ kũhũrana na mĩrimũ ĩno yerĩ, no ĩrĩ o kuo no ĩthiĩte na mbere na kũrehe gĩthĩna gatagatĩ-inĩ makĩria wa ciana cia mĩaka 9 gũthiĩ ũguo o nginyagia ciana cia mĩeri 9 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 14 nĩkoragwo ikiamũkĩra njanjo vaccine ya hamwe ĩrĩa ĩtagwo MR vaccine, ũguo nĩ kuga measles and rubella vaccine. Hanwega ngwĩre atĩ rĩu ũguo tũranĩria nawe gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 kĩa Akenya nĩ makoragwo magĩũkĩria immunity ciao na njĩra ĩkũranĩire mamũkĩra njanjo ĩno ĩtagwo MR vaccine ya measles and rubella. Na ningĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ nĩ wega ngũririkanie atĩ mũrimũ wa gĩthũkũ nĩ ũgwatanagio mĩtũkĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana cia mĩeri 9 gũthiĩ nginya mĩaka 14. Mwana ũcio makĩria ma gũtuĩka atĩ angĩgĩa mũrimũ wa gĩthũkũ nĩ atuĩkaga atĩ nĩ ekũgĩa na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yũkaga kumana na immunity yake gũtuĩka atĩ nĩ yathiĩ thĩ, agaitĩka kũnyitwo nĩ mĩrimũ ta pneumonia, mũrimũ wa kũharwo gatema gatagatĩ ka nginyagia gũthũka meciria, mũrimũ ũrĩa wĩtagwo brain damage, na toguo wika mwana ũcio no akinyĩrĩrwo nginyagia nĩ gũkua. Rubella nĩ maita maingĩ ndĩonekaga ĩgĩthecerera mũno thĩinĩ wa ciana, no ningĩ mwana ũrĩa ũtarĩ mũciare no akorwo akĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũcio na njĩra nene mũno kũngĩtuĩka atĩ nyina wa mwana ũcio nĩ agĩa mũrimũ wa rubella. Ũndũ ũrĩa ũngĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ mwana waku nĩamũkĩra dosi ya mbere ya MR vaccine, measles and rubella vaccine, arĩ mĩeri 9, nayo dosi ya kerĩ amũkĩre mbere ya thiĩte thukuru. Kũrĩa thukuru nĩkuo arĩtũngana na twana tũrĩa tũingĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu dosi ya kerĩ ĩheanagwo wakamũira mwana ũcio athiĩte thukuru. Gũkũ Kenya gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa aciari nĩ matwarĩte ciana ciao ikamũkĩra njanjo, no rĩngĩ no gũkĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 gĩa aciari arĩa ciana ciao itamũkĩrĩte njanjo. Ũguo nĩ kuga atĩ irĩ hatĩka-inĩ nene tu ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa gĩthũkũ ona ningĩ mũrimũ wa rubella. Ĩyo yerĩ yarĩkia kũgomana thĩinĩ wa mwĩrĩ, mwana ũcio no acoke agĩe complication ta cia pneumonia, diarrhea, brain damage, ona ningĩ mwana ũcio no akue. Reke mwana waku amũkĩre njanjo icio cierĩ, ya mbere arĩ na mĩeri 9, ya kerĩ mbere athiĩte thukuru, nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩtagwo lifetime protection. Nĩ wega ngwĩre atĩ twĩ ngwatanĩro twĩ ta bũrũri no tũhote kũhĩtana na mũrimũ wa measles, na ningĩ no tũhote kũhĩtana na mũrimũ wa rubella.
atigira ate ciana ciaku ane ciamukira njanjo icio cieri imwe na mieri 9 ingi mbere athiite thukuru awe tuike gatagati ka aciari iria mamenyete thiri ya kuhitana na measles and rubella. Ane wega uririkane ati kindu gigwitwo uturo wa ciana ciaku wi moko-ini maku na rikio turakuririkania twe ngwataniro na UNICEF ona ningi ministry ya ugima wa mwiri. Stay safe and of course stay smart. Ndumiriri ino wareherwo ni UNICEF. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu Gikoyo. Oi amukira ngeithi nyingi ndageithe kamuno muno ciumete ko rerere muthuri murata wakwa ugwitwo mutura kana ithe wa Njeria rerere Korea gugwitwo Gatundu North haria Meiri ithe wa Njeri ndageithe kai na ni ukumenya hende twari tumucereranie nawe ni itoy uria gwathire na tutigogicoka hau atukuga o wewe boino ina boyo rarireria nie ndi mwagira kamundu gwitwo kimwa kura githungurire na ni etagwo ni andu acima manitha wa Mbugua mena njambe ngitagwo Maina Soja niguo me kule azima man ni madiraga na nyama majirete na kuona nguheci yao uhoro ucio ni mwega handu haragwetwo nyamari ni haiguakaga hehega tondu inyambo icio itikuraga mugunda kwa nyama icio au savire ungiona no cio ri agwathira kiro muthenya atiri undu ungi ni njamba ndana uka we kanyoni muthemba u ni ndo irogo makungwa ngugi oria mwithaga mbari ya thu nyumba ya kivinge niguo muigwa nethaga mbari ya wariwa kanyoni muthemba undikire muthuri niguo na ndi muthuriki muthuri wa ndundu riu ri ukayo ndi uguone tari karia acha inge ndikire mutonji mwendi wa kirira giki ndi akiandika ta mwandiki wa Beatu niguo ni ndiamba ukiandika riu ri wahego cia mwarimu wa who can remind us wetagwo Mr. Mura no gwetagwo Karuku niguo no gwetagwo wa Kabetu riu ri ni bakome thayo maturutire urimu kiongo atiri undu ungi ni thoma ndeto ciegie mwana na mukurire wake mwana wa kahi bururi-ini wa Gikuyu niguo baba tondu maundu namo ni magarurukire ni magoyingi ona imera iduonie ni ciacenjirie tire twae nacio riu mwanake uyu ari gugituika mwanake ni kuga riu ndegucoka gukoma kwa nyina iyo tutirakiugirira ni mwanake riu ucio tiki acha na ti muthuri no mwana uraheo niguo na tikwa tone arakeo runigi akimenwo atangianaga ye mwenyewe ri ena itia kumenyererwo na mwanake o ndaikara muno na nyina na ithe hau acha atatwikite ngerewani ondu ngerewani nio yarangagira itura no gwa kahira gaka ni akubudithio ni ngerewani nigetha hake ngerewani makinya no nio watho na muma ngerewani maundu maria matekagwo ni mumo na matekagwo ningi ni andu akuru ni ngerewani amini ni anake akorwo agika tondu arorete gutuika mungerewani niguo ngerewani ni kuga mundu mugima na mundu wirangirite ningi ngerewani nio yaroraga security ya itura na mutaratara wa andu riu no nginya ngirangara wega nigetha itikirike kwi ngerewani niguo one uguo wona atuika ngerewani ni ethagathaga kuga ati ni ekurugama ithenya-ini ria kugitira mucii wao na bururi wa Gikuyu bururi wagitagirwo ni akamatimu kamatimu ehanaga jeshi mundu gwitwo ngerewani hanaga borithi ngerewani wira wakirita kwa athuri ria megucira we uracirithio ngira guthii kuri athuri nio matumagwo ukagirwo ni ngerewani kiriu andu mangiakorirwo makirwa ngerewani no ya mahuraga na kwenda kumacirithia mekuranagia ki aria makonie marika mao no kone athuri mathia kuri athuri undu uria ungi ngerewani ni aroraga mitugo ya nake
na mumo uyo rakiruire ndwe ukirehere ari okuira kana urehere bara gicagi kiu wira wao wari wa gutuiria mundu ungiuka mugeni kou na kana hiya enda gutuiria ng'ombe guthigana ucio wari wira wa ngerewani ngerewani no yagiraga muiretu itu angiatahirwo ni ukabi kana ruriri rungi makagira na magataha mahiũ mangi to ngerewani ndaikanitie acha kama timu niwe tangathire wira ucio to kama timu wira wao ndwari wa gutaha kana kurwa kana na guita thakame reke ni tugutonya horo wa kama timu ni undu wa itumi itiganite ri reke tone twota gukwo ni ngerewani ri turangire ngerewani akire niguo ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake mitambo-ini ngikwira ati ni njitagwo Benjamin Wangari mubui wa bari ya Bu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathii shua leta yaya Nindari maendi yabo igatho nitige kora sabe mwe muratanangano itondo ne mote ora morume yonke wana mugunda ne kumunywa munyago ini ne ndarega gususero enda nonge yedire moikambo na waigira na boso sanie ne alisa ini ne ndarega gususero enda nonge yedire moikambo na waigira na boso sanie ne alisa te maendi yabo igatho nina ndikere pomura tanie ndire o mucie ukena wego tuke matatu ya gokuaga mukuru ena thika inano ndirago ne ciaria kwa ninga ngotha yate tagithi ciathika kwa nio cigaruragirwo inano ndirago ne ciaria kwa ninga ngotha yate tagithi ciathika kwa nio cigaruragirwo Polisi mbenge mena nyamba igeko egia tere yaga madarigo taura misa ore ode te konera rume kima boine giakwa ikiura giakora nyoka iri mainere ayo ikota iguaga atena komeria munya dikemeragio ikiura giakora nyoka iri mainere ayo ikota iguaga atena komeria munya dikemeragio Nakolimo sinare matuko eo siare ruku mwera imena kigae tondo kaende ne kamera ku ene wanyonia ende ya idherure unethiru ino imekaora ithendere gagaruoro ino keareiria kimenyaga ni nongo mutura ndugira ino imekaora ithendere gagaruoro ino keareiria kimenyaga ni nongo mutura ndugira nokinya atemo ekero mbara amenyekage nigetharia yeya ni harĩ bata
wathani tondũ harĩa ũnjerekeirie nĩ ima tũgĩthĩnjanwo ciana kuwe ciaku harĩa ũharĩte icera-inĩ ndikũmenda ireke ngwore ũkahata kũrĩa maica ndigũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ na ngĩkũmunyire nja ireke ngwore ũkahata kũrĩa maica ndigũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ na ngĩkũmunyire nja Ninari maendi yawo igatho nitigekora sabe mwe mũratanangano tondũ nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũngĩona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo niĩ nĩ ndarega gũcucerwo wendo nongĩ ndirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca niĩ nĩ ndarega gũcucerwo wendo nongĩ Moikambo na waigiria na mboco canie nĩ arĩca A Living Sweet Sounds John D arũrũ ĩtagwo Gathoni arũ akinya thinacara hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua matemo ma mohoro marĩa tũgũthomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mungai kana tiguo mũndũ nĩguo ona tũcokereria na gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa Ani njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ na niĩ ngĩtwo Kamode rĩu nĩ thinacara hwainĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Rĩendekithia rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩa kwenda kũgĩa na mĩario ya kĩbũrũri no rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene nĩ mũingĩ. Na ikaria Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte mĩario ndĩrĩ na bata amu gũkoretwo na mĩario mĩingĩ no ndĩrĩ hĩndĩ ĩkoragwo na umithio. Maugĩte kamĩtĩ cia gũtabarĩra mĩario teyo no mbeca cia mũingĩ hũthagĩra tũhũ makiuga kĩrĩa kĩrabatarania ti mĩario ĩndĩ nĩ thirikari ĩthikĩrĩrie wendi wa mũingĩ. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩtana rĩa kũgĩa na mĩario ya bũrũri ya kwarĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo kuo bũrũri-inĩ nĩ thiĩte na mbere na kwagithio kĩene nĩ mũingĩ ũkiuga atĩ nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ na ndĩgĩaga na umithio ĩkĩrĩkana ti ya bata ihinda-inĩ rĩrĩ. Njĩtagwo Waciũri kuma Mang'word ũhoro wa gũtinda tũkiuganga tũgĩe na national dialogue Nandi Kwanga Cape for now it is not necessary tondũ ciana korwo na tũthiĩ tuona umithio wacio. Why don't people just follow the constitution? Ĩyo na nĩyo ĩngĩtũteithia gũkĩra na ĩyo national dialogue kana anything. Mĩario no ĩrĩkanĩte ĩkoretwo ĩgĩtũmĩra mbeca cia mũingĩ rĩrĩa kamĩtĩ cia kũmĩtwarithia na mbere cirombo no na mendekithia ma kamĩtĩ icio maticokaga gũkinyanĩrio. Njĩtagwo Mwangi wa Tũkara kuma Gĩthobokoni ũhoro wĩgiĩ koro ĩyo tũraheirwo ya national dialogue ciana ũkorwo nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na itirĩ ciakorwo cigĩteithia andũ. Rĩu ndagĩka ĩno dialogue ĩrĩa ĩrabatara ti dialogue gatagatĩ ga politicians atĩ andũ mathiĩ matũmburũke matũneane mwena ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ tũrabatara dialogue ya mwananchi athikĩrie maũndũ marĩa we arenda. Ĩrĩkanĩte ti ya bata ihinda-inĩ rĩrĩ amu ĩkoretwo ĩkĩguna o andũ anini gũkinyanĩria matanya mao ma gĩũteti. Ngona hatirĩ bata wa mĩario tondũ na mĩario ĩno ĩtũire yarĩtio ũrĩa hagĩrĩire rĩ nĩ thirikari ĩke ũrĩa andũ aya ethĩ mareka tondũ nĩyo mena hinya na gwathiĩ ũguo kũrathiĩ megũthiĩ mathũkĩtie maũndũ. Ndĩrĩ na kĩhonio na hanini rĩu no thirikari ĩcenjie na ĩtĩkĩre kwaranĩria nao. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmenya mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ ĩratetia ta ma ungumania, mathĩna ma mbeca cia gĩthomo, ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ nĩmo mabatiĩ kũrongorerio handũ ha andũ gũcoka metha-inĩ. Tondũ na twatũra twĩkaga atĩ no mbeca cia mũingĩ bado irahũthĩka ũndũ kũigua nĩ gwacetwo komiti agayarĩrĩrie maũndũ maigana ũna no mbia cirarĩka. If we can follow the constitution to the letter ũrĩa constitution ĩrauga there is no need of a national dialogue. Tondũ rĩu ũhoro wĩgiĩ gũthikĩrĩria mwananchi nĩ ũhoro wĩna bata mũno makĩria tondũ mahota gũkorwo mũgĩka maũndũ maingĩ mũno mwĩ thirikari nĩ mũraruta wĩra biũ no rĩngĩ mũkorwo mũreka maũndũ marĩa matarĩ priority kwĩ mwananchi. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
President William Ruto ni oritio thikiririe mateta ma mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana na gũtetia thirikari yake nĩguo amahingirie mabataro mao. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ aciari hĩndĩ ya gũcaka gĩkuũ kĩa Innocent Mumo ũrĩa ũrathomaga kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa Olorua kaunti-inĩ ya Kajiado na ũrĩa ũrakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Mwandĩki Twacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Hawa watoto ni watoto wachanga na wanatufanya tusikie uchungu mwingi kama wamama wazazi. Hata matumbo zetu tukikazi na tetemeka. Nituraigua kĩeha mũno tuono ũrĩa mũronaga ciana citũ, tukimenyaga ciana citũ nĩcio future, na tukaigua kĩeha tondũ tutirĩ na ũhoti wa kũrũgamia ũndũ ũcio. No ta ndĩ mũciari nĩ ngũhoya tu, gĩai na ũndũ mũngĩhota kwaranĩria, gĩai na ngoro ya mũndũ na mũgĩe tha ya andũ arĩa mũratongoria, tondũ Ngai onire mũtongoragia andũ, ndonire mũtongoragia mĩtĩ na ndonire mũtongoragia nyamũ. Nĩ mĩario ya mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Umoja Ngong'o Kajiado ya Rũgongo matũnganĩte mũciĩ-inĩ kwa Jerry, nyina wa Innocent Mumo, mwanake wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Ololua ũrĩa ũrahonagia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, ĩndĩ aratorio mũtino ũrĩa atũnganire naguo Jumatatũ ya kiumia kĩhetũku hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba. Innocent akuĩrĩire maandamano-inĩ Ngong'o harĩa Abardares, na Innocent oragirwo nĩ sniper warĩ igũrũ rĩa nyũmba, niwe wamũcutire na marĩ around ciana 3 kana 4 iria ciagwĩte hau mũthenya ũcio. Moretie thirikari gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ na kũmatangĩkĩra nĩguo kũnina mĩrũrũngano ĩno kaimana. No kĩũria ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ mwamaratha na nĩ makua tũtirarega, no rũciũ rĩ tũtagemeire ũ? Niĩ kĩũria kĩrĩa ingĩũria president, wĩ mũciari na nĩ ũciarĩte ũhana tani, tahũra mbica mwana ũcio nĩ waku, biũ rũciũ gathurwo nũ? Reke njuge ti maũndũ manene mũno ithuĩ Kenya turenda kana ciana citũ irenda. Tũmi nĩ gĩkĩ, maũndũ marĩa marenda nĩ maugĩte, nĩ mekwenda gĩthomo kĩega, nĩ marenda thibitarĩ njega, nĩ marenda corruption ĩthire, nĩ marenda maũndũ ma kũragana oro ũguo tũhũ ũthire. Those are just for things. Maũndũ manatu mega, handũ ha gũtinda mũgĩthiũrũrũkana rĩ, kaĩ mũtangĩkorwo ũguo. Oho matetetio nĩ gĩko kĩa maobithaa borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru, makiuga President Ruto nĩ abatie agwete kiugo kĩmwe gĩa kũnina maya mothe ĩndĩ ti gwakĩrĩria makĩria. Aya nini nĩ ũroraga nĩ maroragwo, ĩno arĩa maiyĩte indo cia bũrũri, kautarauga macutiwe na makiriwo, arĩa othe maiyĩte indo cia bũrũri tondũ nĩ tũigĩte andũ marĩte mbia cia ciana cia cukuru rĩ, andũ acio no aici. Koguo mũkĩũraga aya nini rĩ, ona aya nene ũragai, mũkĩmarekera rĩ, rekerai ona arĩkũ ona aya. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'o Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro mana mangĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Wabateire maini. Oikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe.
Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. No one not time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Nitamu sana nitamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthikĩrĩria nĩ ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi na ũmũthĩ twĩna diabetologist Dr. James Ndwati. Reke tũrore ũhoro wĩgĩmainie na diabetes mellitus na tũcoke tũrore hihi tarĩ ĩngĩ bũrũri-inĩ tũkinyĩtie ha na statistic ciĩkũ. Ndagĩtarĩ. Nĩ ngatho Wambui wa Muturi nĩ kũnyamũkĩra gũkũ mũciĩ wa Tukinotana Inoro FM. Nĩ ngwenda kwaria na thikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Hamarĩtwa njĩtagwo James Ndwati na ndĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma mũrimũ wa cukari. Ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa mũrimũ wa cukari nĩguo twĩtaga diabetes mellitus ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũgũmĩra gĩcigo kĩa Afrika na thĩ yothe. Kũringana na kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari ũrĩa twĩtaga type 2 megũkorwo me milioni 500 na kũngĩaga gwĩkwo ũndũ wa kuthuthuria na guthondeka mũrimũ ũcio mwaka wa 2050 twaya gukorwo twina andu makiria ma milioni 700 mena mũrimũ wa cukari. Ngĩambĩrĩria Wambui nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũritũ atĩrĩrĩ mũrimũ wa cukari nĩ kĩ? Mũrimũ wa cukari ũrĩa twĩtaga diabetes mellitus ũrehagwo nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wa mũndũ kũremwo nĩ kũhũthĩra cukari ũrĩa mwĩrĩ ũrathondeka wa irio ciaku, na mwĩrĩ uthondekaga cukari na kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa twarĩa irio mĩthemba ya starch, mĩthemba ya protein, mĩthemba makĩria mũthemba wa starch nĩ tucio twĩtaga ngima, githeri, mĩcere, cabaci, waru. Irio icio ciothe cia family ya starch ciathondekwo ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ciathĩo nĩ cioyagwo nĩ mara ma mũndũ cigatwarwo mĩkiha-inĩ ya thakame, na rĩrĩa ciathĩo ciatwarwo mĩkiha-inĩ ya thakame cioyagwo ci glucose nĩguo tũtaga cukari. Cukari ũyũ wĩra waguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gwĩka atĩa? Ũkĩhe mwĩrĩ wa mũndũ hinya, na rĩrĩa cukari ũyũ woywo nĩ ciĩga cia mwĩrĩ wathiĩ mĩkiha-inĩ ya thakame nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo insulin gĩkoragwo gĩkĩrutwo nĩ kĩga gĩtwagwo rwariũngũ. Rwariũngũ rwaruta insulin ithiaga thakame-inĩ, yathi thakame-inĩ ĩkahũthĩka ta cabi, tondũ Wambui-inĩ wĩma mũrango ũyũ wĩ haha ũtarĩ na cabi ndũngĩhingũka. Koguo rĩrĩa insulin ĩyo yahingũra ciĩga cia mwĩrĩ, cukari ũcio wĩtagwo glucose ũkaingĩra nĩguo gateithia ciĩga cia mwĩrĩ kũruta wĩra na gũcihe hinya. Mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari nĩ kĩkoragwo gĩthiĩ na mbere, nĩ warĩa cukari waku nĩ thakame no ndũingĩraga ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ tondũ insulin ĩrĩa twĩtire cabi ti njiganu kana ndĩroima rwariũngũ-inĩ. Koguo cukari waku ũkea gũkorwo wĩ igũrũ mĩkiha-inĩ ya thakame. Na cukari ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo kahinda o gothe thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ wa kĩ? Ũngĩthithima cukari waku ũtarĩte rũcinĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ gatagatĩ ga 3.9 na 5.6.
cukari waku ũgĩthimwo wa rũcinĩ ũkorwo wĩ 5.6 gũthiĩ kũrĩ 6.9, ũcio nĩguo twĩtaga impaired fasting glucose. Koguo tũroiga atĩ cukari waku ũrĩa thakame ĩrakua o mũthenya gwa kahinda gothe wĩ makĩria ma kĩwango kĩrĩa mwĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo. Ũngĩmenyekana atĩa wĩna thĩna wa cukari? Ũngĩthimwo cukari ũrĩte wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ gatagatĩ ka 3.9 harĩ 7.5, no ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ ka 7.8 na 11 nĩ kuonania wĩna mwĩgerereka mũnene kana mũtino no ũkorwo wĩna thĩna wa cukari. Ũngĩthimwo cukari waku ũkorwo 11.1 kwambata na igũrũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩanjia kũramatwo harĩ maũndũ megiĩ mũrimũ wa cukari, tondũ nĩ kuuga wĩna thĩna wa mũrimũ wa cukari. Na ũmenyekanaga tiga gũthima, tondũ tugaga maũndũ-inĩ ma ũndagĩtarĩ tugaga ndwagĩrĩirwo nĩ gũthondeka gĩthimi, wagĩrĩirwo nĩ gũthondeka dalili iria mũndũ enacio. Koguo nĩ dalili irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio wĩna thĩna wa cukari? Ĩmwe nĩ kũhũta mũno, ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũnyota, ĩrĩa ĩngĩ ũkaigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya, kũnyua maĩ mũno na makĩria indo cina cukari, kũganda mwĩrĩ, na rĩngĩ ũkagĩa na ironda citarahona, angorwo nĩ atumia gwĩthũa njĩra ya ũciari, na nĩ monaga mandagĩtarĩ ma atumia mũno na matirahona. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũnoga, maitho makaga kuona wega, na wayaga gũkorwo ũgĩkinya handũ ũkagwa wĩna thĩna wa cukari. Thengio mũno. Aha marĩtwa njĩtagwo James Duati na ndĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mũrimũ wa cukari, na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthikanĩrĩria na tũkĩaranĩria na ndereti ĩno mahinda kwa mahinda. Ngatho ndagĩtarĩ. Ĩno nĩ ndereti tũgũkorwo na kiumia kĩgima, koguo nĩ ndĩrehoka atĩ nginya mũthenya wa rũciũ no tũkanyitanĩra nĩgetha tũhote kũrora ndariri itiganĩte cia mũrimũ ũyũ wa cukari. Taririkana atĩ kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, naguo ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka, wĩ naguo ũgacokeria Ngai ngatho. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Bye bye. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rĩrĩa arĩmi a mũcere skimu-inĩ ya Mwea kaunti ya Kirinyaga mareharĩria kũhanda mũcere kĩmera kĩnene, macakaĩte gũthĩnio nĩ mbĩa mĩgũnda-inĩ yao. Magĩtongorio nĩ Pius Njogu na John Munene maugĩte thĩna ũyũ wa mbĩa ũthiĩte na mbere na gwĩcokerera na kwĩhĩrĩria makĩria. Mũndũ arathiĩ agakora kanacari ũraitire na nĩ kũgũra tũragũra mbegũ na mbeca tũtirĩ, akora nĩ ĩrĩgirwo kanatharĩ karĩirwo kothe kamũcere, na nĩ njũĩ no igutugia nginya kimera tondu mucere uma na thali utikuthi mugunda no igutuna kieba kinene muno tondu riu ni bindi turarima mini season ira tubandaga mweri wa kanana no riu tutiukana mbegu ni kuigana tondu ni tugumeirwo muno ni mbea ni cingibite muno. Makeri na metha itu ya ngorono ya wonjoria maugite thina wa mbea icio uramamberia o kuma uri nathari-ini. Ni mokirire thirikari makiuga mathina ma urimi wa mucere ta nyoni kuthuka kwa barabara, thirikari ndikoretwo ikimatangikira andu tandu mamwe ni twatikanĩirio tondu tari ni urigwa ni mbia turaburana nacio ikiria nasari kwina ciengo nyonga no iraria twabanda no iraria icio ni mbia icio ni barabara murithi na thirikari muico nginya nyoni itetuburagira ko atwikire tari rwimbo ruri nago na wathi nginya kumeria mucere ucio no kostire nundu wa mabarabara ni moru muno tuthiria koguo nitungiria thirikari maturetere ndawa njega kana matuteithie kuria tungiona ndawa njega ya kuroga mbia tondu arora ngoro ni bingo ya nyoni twameta moka makagambia tunyamu tutu tugacoka kona irokuo angoro ni mbia taguo ndinoho taguo barabara citu cia maeka ni ciathirire koguo matura kwa wira wa mabeni. Na ripoti ya mwandiki witu Johnson Mureithi. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni yugite ni guthi na mbere kurimira uigwithanio na thirikari nene niguo gutigirira hinya wa thitima ni uratambio matura matiganite ma kaunti yo. Gavana wa kaunti yo Jonathan B yugite mubango wa thirikari kutukira ministry ya hinya uria uhuthikaga gutamberia andu makiria kaunti ni hinya wa thitima ni ukuhingura mieke makiria ya mawira na wonjoria kuri aikari. Minister Opiyo Wandayi yugite thirikari iratanya kuhuthira ciringi bilioni 1 na milioni 800 gutamberia andu makiria ma 2020 hinya wa thitima kaunti-ini yo mbere ya mwisho wa mweri wa 3 mwaka ukite. The county we need a serious connectivity. The villages have never seen anything like power and they think it belongs to other people, but I know this is a government that belongs to everybody. We call it bottom up. Even the small person in the village needs to have some connectivity, and the world has gone digital and you have no power around, you might not really catch up with what is happening in the world. Na ripoti yo ya mwandiki witu Salume Murugi kuma kaunti ya Uasin Gishu ni ratutirihira ngorono ya wonjoria hwaini uyu ni njĩtagwo Jathan Kamau.
ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathi. Shua Shida tamondo, walia tamondo,
ire ngoro onaria twihinya muno eri nĩ tũhotekaga thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya nĩ kũrĩ ndekinyaga ruo rũtingĩhithĩka no Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo nĩtwanagiria maithori tũkarĩra mbere yao tũkahoteka mbere arĩa twanomĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ iritũ ndathima na ũhoere ngĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho irĩmũ rĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩmũ rĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo Ndire mwaganu nĩ ruo etagwo Bethi wa John rwĩtagwo nĩ ruo rũgĩkinya ndagĩka 25 rĩu nĩcio ihetũkĩte thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tũgĩgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inoro ĩkana tiguo mũndũ nĩguo rĩu rĩ gĩkĩ nĩ gĩthaka kĩa mũico nduona tũrarĩkia o mĩtũkĩ anga mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ marateng'ateng'era kidogo tũtiũhĩgĩrĩire ũũ rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa rĩrĩa mũciĩ rĩu gwakoragwo ũkĩharĩria kwanũrwo rĩu nĩ mahinda ma aciari gũcokereria ithaa rĩrĩ rĩu wakorwo ũgĩbanga maũndũ marĩa watinda ũgĩka na okorwo nĩ wacererwo na hau nja rĩrĩ akorwo ihinda rĩa gũcaria gate pass nĩgetha ũkinya mũciĩ ũmenye ũrĩa ũrĩingĩra kũu ũgakorwo rĩu nĩ ũgũcaria mũndũ eyaragĩrĩria nĩ ũgũthiĩ wacererwo mũndũ athiĩ agacaria tũkũ na wĩna tũkũ twaku rĩ wakinya gate-inĩ twambaga kũingĩra wambaga kũigua mĩario ya mũkũrũ nawe ũkaigua ka mũkũrũ ũkaigua nawe nĩ ekũngora akĩhĩta waigua nĩ ekũhĩta ũkamenya kũu tiwe ũgate ngũ ũgacoka gĩthaka watea ngũ ũkaigua ũyũ kũringana na ũrĩa agũthikĩrĩria rĩ kũrĩa arehĩta rĩ ngũ icio ndangĩona rĩ kĩndũ ithuĩ tũtiarĩ thĩna wa ngũ no nĩ twamenyaga mũkũrũ ithuĩ nĩ tuonganagia thumu tũtiarĩ ng'ombe no rĩu rĩ kũrĩa ng'ombe ciatinda ikĩrĩa rĩ nĩ twathiaga kũngania tũkahũrahũra ikũnia rĩ tũkendia mũkũrũ akona kĩndũ rĩ by the way ithuĩ taumaga cukuru ũrĩa ciana ciuma iria ingĩ ciuma cukuru cigathiĩ gũthambia indo homework ithuĩ taumaga wakinya mũciĩ woete ikũnia ũthiĩ ũnganie thumu ũgathiĩ kũngania thumu na rĩu mũndũ nĩ ahingĩcithanagia no ng'ombe yeka atĩrĩ nĩ ũgũkora moma haha igũrũ Ego oyaga tarĩ omo oyaga tarĩ omomu oyaga tarĩ omomu ũgĩthiĩ gũikia guoko ũkaigua ai nĩ wanyita kĩororo twara tũgatheca kũu thĩinĩ rĩu rĩrĩa ũhĩtĩtie woya ikũnia ũgathiĩ kũngania mai ma ng'ombe rĩu nĩ gathumu nĩgetha ũke rĩu wĩyarĩrĩrie namo kũrĩa watinda ũkuĩte gĩkũnia ũguo rĩ ũgayarĩa ngĩti-inĩ ũkaigua mũkũrũ auga tiga ũguo ũnganithagia thumu ndĩmuohere ĩrĩa wĩna ikũnia ũkarigwo atĩrĩ angĩkorwo ndathiĩ naguo no ngũhũrwo rĩ ndweke ndĩwendie hũrwo ndĩna thate ikunia ya thumu ikunia thate itarĩ hũrahũre nĩ wahũrahũrwo nĩ ũkũingĩha rĩu tũtiahũrahũraga kũhũrahũra nĩ atĩa ũkahũrahũra ũgatuĩka rĩu mũhũthũ biũ rĩrĩ mahũba rĩ ũkamathathaũra gakahinya nĩgetha ikonia akua maingĩ ũgatuĩka ta mũtu no rĩu harĩa ũkĩinũka tondũ nĩ gate pass rĩ ndũngĩhũrahũra kĩoneke nĩ kĩmũrigo kĩega wĩ gate-inĩ ũkaigua mũkũrũ uga ona nĩoke ona tiga ũguo yũnganithagia thumu nĩ egũka naguo no ngũmũhũra waĩ hau gate-inĩ waigua ũguo ũkamenya andũ hangĩthiĩ naguo na hũrwo rĩ na no ekũwoya rĩ ndihũrwo ndĩna thate mũhuko ũkamba ũgathiĩ ũkendia ũgoka rĩu wĩna gĩthate gĩaku
Umiririe wegega rĩu. Na nĩ bona ũgacoka ũkaigua rĩu sister cio ngĩ yaku ũkaigua nĩ njũĩ nĩ twacukanaga kugana ni story yaku kũhũthĩra ni rĩu we wĩ nja rĩ mũciĩ kũu riko kĩrĩ we waragĩrĩrio kũu riko nginya ciana cianyu na mamu Kamande nĩ aiyĩte itumbĩ ndio ndũrĩ kuo ũkaigua kĩu nakĩo rĩ ũkaigua kĩu nĩ kĩanjigĩrĩra kĩgenyo kĩngĩ ũgĩkinya kũu ithaa rĩu rĩrĩ rĩu mũkũrũ akinyaga rĩu agagĩkora nyina kũhetwo ira gũtaha maĩ ndũnataha nawe nĩ ũcereirwo kũa waru no niĩ tũtiahĩtanagĩria gũthiga waru wĩra wĩgiĩ irio tũtiahĩtanagĩria na mami angĩahũrire kwaga gũthiga waru ĩkũruta mũno waru niĩ twahĩtanagĩria gũthiga nyingĩ Gũthiga irebe agĩrĩrĩ niĩ ndathigira waru njũgũna cikerugwo maita merĩ thaburia ihũrĩte na itingĩrara igĩthi ikũrugwo maita merĩ no akĩnegena nona ndamenya makũhũna nĩ twahĩtanagĩria gũthiga nyingĩ irio-inĩ tũtingĩahĩtanirie atĩ nĩ ndegire kũruga niĩ mũtu ndekĩraga intentionally ũtondore ũgũrũ ũngĩ kaba mahoe ekĩra maĩ maingĩ ataimaga mũkũrũ auma nja ngaitĩrĩra mũtu ngamwĩra mami nĩ watondora onokorwo nĩ ngũhũrwo no nĩ megũcaria mũtu ndĩe wega piũ yo ndingĩahĩtanĩirie irio atĩ Kamande atĩ arahũrwo nĩ kwaga kũruga atĩ ndĩrahũrwo atĩ nĩ gũthiga waru ndĩrathiga kahora ndana macini mbara yaku yauma kũingĩha kũingĩha nĩ wathiga nginya cia rũciũ we ruga mũtu nginya wa rũciũ thĩna wakwa wothe ndũngĩokire atĩ nĩ waruga kanini yo tiagire nĩ atĩ ndĩna igana ogũcerirwo kana mũkorwo mũtinarehe mũtu rĩu ũcio tondũ ndiakĩrĩ na ũhoti wa kũrehe mũtu no kũhũthĩra nĩ ndohĩgĩrĩire mũno kũhũthĩra irio ngũgeithie no harĩ mũthuri wĩtagwo Mũrage nĩ ndageithĩka sana Mũrage wa Jimland Furniture nĩ Jimland Security ndageithĩka nĩ Mũrage wa Jimland Security nĩguo uga Jimland Furniture ndarigwa atĩ koko matukania kidogo ũrĩa ũngĩ wa rĩrĩ rĩu ndĩramũringithania na rĩrĩ na ũrĩa ũngĩ wa Modern ũyũ nĩ wa Jimland Security etagwo Mũrage ndageithĩka sana mũthuri mũrata wakwa twaraga andũ kũrĩa Dubai na Qatar na kũrĩa gwĩtagwo Oman wanathiĩ nja wa bũrũri by the way ndirĩ ndathiĩ ona gũtirabatara kũraihĩrĩria Uganda Tanzania Rwanda ndirĩ ndathiĩ no baba nĩ athiaga baba nĩ athiĩte Tanzania Burundi by the way baba nĩ atũhingĩcĩte kidogo rĩmwe tũrĩ anini nĩ athimĩte hakiri citũ no tongũrũ agatwĩra atĩ nĩ tũrĩ mũgũnda Tanzania tũtige kũmaka nĩ Kenya kwaga ng'ũndũ Kenya twĩrĩte tũtige kũmaka nĩ kwaga ng'ũndũ Kenya tũigua Tanzania tũigua tarĩ US tũigua tarĩ ndeteagĩra ciana cukuru nĩndĩo twĩitire nĩguo mwarimũ okire akiuga atĩrĩrĩ wa social study akiuga kũrĩa Tanzania rĩ gũtirĩ land ownership rĩu nĩho ndamenyire mũthee nĩ atũthoma tĩ kũrĩa mũndũ akaga harĩa arenda nĩ leasehold freehold one taito cia mĩgũnda nĩguo ngĩrigwo atĩ baba nĩguo atwĩra mĩtĩ ĩkũrire ya mũgũnda gwitũ ĩrĩa tũgaka nayo tũrĩkie cukuru tũinũke twĩraga tũrĩkie cukuru tũthiĩ mũgũnda witũ mwarimũ nĩ watumbũrĩire thiri baitha nĩ korwo ndamenyete yo tene nĩ ingĩrutanĩirie mũno cukuru no kũringana na ũrĩa baba atwĩraga mũgũnda ũrĩa wĩigana no tũthiĩ twendio mwe agũre ngari indo cianyu cia tũtiathomaga mũno na kĩo tuonaga twĩna ũtonga wa mzee arĩa tekũranĩire rĩ kĩo kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩarĩ kĩa mwaka ũmwe ũguo ndigire ũndũ mũnene ingĩekire cukuru ndũngĩacenjirie mũno ngĩkinyĩnywo ngĩkĩnyita magana makwa merĩ tobu magana matano aya yũ gĩkonjore ndĩakinya uma kũ watinda kũ mũnene ngũgweterera haja ndũrauma
Thedo ti Ujigeta ogwo kuja urenda kurora washroom na droka. Thedo njirire tuhitanirie ko tararirikana. Tuwe ndoka kurora. Kurora my brother. Tukimurore. Kwara ata. Utire urugana ati. Nikio liskire gukana mundu tari monoku. Karwimbo. Karwimbo ndari kuga. Karwimbo ri enyiri. Erira ku nyiri. Nyiri. Wa gukolewa media kana maundu make. Wa guku. Riu ri twarana atiri na Kamonde tuthie nawe. Turute wira. Ajira atiri. Arorire mundu uria mangihota kuruta nawe ndangikuoire. Ndagijire ni kirora ni ndi. Arorire mangihota kuruta nake. We nduma story igitiga cia thina tuone. Ma story yothe tari ya thina. Ndemonoku. No ndemahe cio honokio. Cia mucio wa matuini. Aca. Ureciria we ni urite thina Kamonde kungira. Tucidane thina tuone no ina thina. We urite thina uriku? Turia nini ri. Ni mu abotige. Nyambe nigetha umenye ni urite korira ndera njugu na atiriri. Ithuĩ kindu kia mbere twakenagirira murimo wa kiria. Wa githuku. Kitagwo chicken pox. Chicken ndu nona nduraumenya koguo ndwaukenagirira chicken muthuku niguo githuku ino measles ni tondu twathambagio na soda riu warwara kaigua gucokeria ngai ngatho muno tondu riu nona soda ni uri kunde mukorwo akigira ta iro akora na turonda thini riu cio thina ni wani ureta tocio riu we witikia we ndurite thina we ni thina ukurite agikorwo Ako mwanyu nginya ndawa ri ya gwithwa ri we basi thina ni ukurite Kamonde ithuĩ ri kindu kiria twakumetie muno ni cabaci no menye hinde ithu cabaci ndiarugaga o uria cirarugwo thaa ici ni twamihete gitio tondu cabaci yamba kuruga ukamba ukaruga stew na stew yari kabici waru maĩ maingĩ mboga na karati yetagwo thubu yetagwo maĩ maingĩ no menye gutire cabaci yahetwo gitio kugura rugio na gutire muci njuguna wari na rugio wathiaga ukahoya ugacokia na kamugate kamwe riu tutikire wari kurakaragia na gwitu wakira karati ya kwene Leure tutikire tu na my sister mami toni aruga gitowero wega gitowero ni kia gacabaci ka mbere gakihia by the grace of God nitwari na mwiritu wa wira haya hanya mwarigire to twandikite my cousin warikitie form 4 akaikara gwitu ona kio gite okundoya ona kio gite okundoya cabaci gitoro gitikiheire o hende gacabaci ka mbere kahia ri my sister agicunga my sister acunga ri kakiri gakihia mami twagita mwiritu wa wira wa boy agite kai tokarekerere mwana gatoero na muregere tucabaci tutu mwana ndagakome atarite ngiona mundu aracunga akaheo cabaci na ndiye kemenya bas ni gucunga riu ndeigirire ngehinga maitho ngigua wambui ngemenya ni hindi akiuga tanagera murengeti ni munene akaria rucio ndakomire giti-ini ndiumire na murengeti uria wakuruta ndurui wakuruta ndurui ni uriku karagakwa mundu ukira gakihura mutu umbira mundu ahuruka niguo humbe mundu ahuruka ndahumbiragwo na ndubu kamurengeti kauri ukoragwo utagurite gikunike mutwe kana maguru no ndungikunika guothe no gikunjire tabanga aya by the way njuguna mundu akwite ndangihumbirwo na ndubu niguo itanga indo mundu akunekagwo na kahotho pio tondu riri utakeigua yo
ona nathie cia mosari ya Mlang'a General Nĩrwathi ya mosari kwanza iyo makorago iko kinyana kamusumari gathini aya matiga mero mahinge aya maurukite igai mudaroke Hey, pero mozare ne batigo kona kamusumari gathini aya mera ko mehingire igai kidogo gwe hingire na murora uri oroka uri aragioka kwa nyine kwari na thina kidogo munene na ndakigwa ni ukugaga uhoro wa riri uhoro wa betheka modonani I've eaten club you have eaten muno ni withwere u kiria twekaga ni riri wakoraga mami witu ndare no hoti riu wakora kamutu karia kehori gatingĩigana no kwina thũkũma cia hwaĩ riu niĩ ngathie na njuku kwĩ neighbor kamũra riu ri nĩ kũruga tũkũrugaga ngima ya tondorai ki mũtu no riu gathi na njuku nene agekĩra wa kũmia mũingĩ rĩu wa kũmia kadungo kĩnuthu mũkarĩa sapa but I thank God for this far atĩ nĩ nĩ thaici ndĩrarĩa ndana nene arĩkũ agĩthingithia andũ anene ĩno ndigũndirikĩrĩra nĩ mũkũngũraja rĩu rĩ titũgũkora nĩ mũkwaria nĩ ũkorwo nĩ njuguna we njuguna nĩ ũrĩte thĩna ti gĩthemba kĩu mwana wa karĩndĩ nĩ royal family no nyonete no ti mathĩna rĩrĩ manene gĩthemba kwanyu nĩ mwathĩnjaga ngũkũ ngũkũ itarĩ thĩna itarĩ ndwaru itarĩ ndwaru mũkorwo kanitha no amenya ngũkũ citu mũthee kanitha indi mũrĩ ngũkũ tarĩ mũrĩ ngũkũ ndĩraheaga kamonde ndeto iraĩ ngera kamonde iratĩrĩrĩ njũgũna ithuĩ gwitũ na ngũkũ ĩngĩaunĩkire kũgũrũ yohagwo plaster rĩngĩ kuo tarĩ irakomereria yakomagĩrĩria na wonje wayo yakomagĩrĩria na wonje wayo kagũrũ kũyako igũrũ matumbĩ magaikio kamunene kĩwanjĩraga ũhoro wa ũyũ ndamwĩra ũyũ njogona ndangĩnyita na ngũkũ gũkomereria ti kwenda ti atĩ nĩwe warĩ wendi wayo ndĩgũikara kũu ĩtarĩ rugarĩ atĩ ĩtuĩke ndĩgũkomera yakunĩkagĩrwo na kĩraĩ okinya komere thĩinĩ okinya komere ndĩarĩ atĩ nĩ option yayo atĩ etererwo ĩgĩe rugarĩ nĩ aheagwo time yoneke ona nginya ũngĩonire ngũkũ ĩkuĩte ĩkomete thĩ rĩ ndambaga kũheo thikũ igĩrĩ muona kana nĩ ĩgũkĩra ũguo ngũkũ yarekagwo ĩkomererie ĩkaheo ihinda nĩ yarekia ndĩragĩa rugarĩ no kũrĩa mũkorauga tũkerwo tũcarie matumbĩ ma njogoo ĩkagũrĩrwo ĩkaigĩrwo kũu nona hau kĩraĩ thĩinĩ ĩgakomererio kĩraĩ na gĩkaigĩrĩrwo ihiga aremwo kuma hau na tũcui okinya ume hau na tũcui rĩu hau no ĩkorwo ĩna rũtha rwa kũrĩo okinya tige mbegũ ĩrakua atĩa atĩ kaunĩka ngũgũrũ agwo mara moja panado ĩrwarithĩtie ndĩrenda gwĩkuithia agwo panado mara moja mũrarĩ kĩruma ona mami manyitanĩire ngũkũ tarĩ mwana ĩgĩkundio tũmaĩ ona mũthĩa mĩnyitaga kamũkanyeo ĩitagĩrĩrwo panado yarekio ĩgathimũraga ũkona ta yarũrĩrwo mũno ta ĩngĩhurũka no harĩa ĩrĩthiĩ ũguo ĩikaragwo hakuhĩ harĩa ĩrĩthiĩ ho yoneke rĩu ndĩngĩhona rĩu nĩambia gũikia thari ndwamenya harĩa kahiũ kau ĩndĩ ona kiro nĩrĩ ĩkĩrĩ thĩnĩtio nĩ mwĩrĩ thĩnĩtio nĩ mwĩrĩ mweri mũgima ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM.
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe Netuva wa mathako Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini nie njĩtagwo Moses Ngige Faida Topu. Ligi ya mubira wa maguru kaunti-ini ya Naikuru no ithiĩte na mbere na gũthakĩrwo iharo-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ĩno, harĩa mũthenya wa ira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo imwana cirakorirwo cigĩtukũrana na mbica ĩno tũgũcorerwo nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium, Blackpool FC maraumire ndiro ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na Harvest Youth FC ya kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai. Nakĩo kĩharo-inĩ kĩa Mario Shoni United FC marauma ndiro ya 1-1 na Keringet Senior FC ya kuma Kureso ya Rugongo. Nakĩo kĩharo-inĩ gĩa St Andrews mwena wa Turi Youth FC maranũrire Wakanda FC kuma Njoro na bao 4-1. O kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium, Wazito FC iranũrirwo na bao 2 gwa gĩbũgũ nĩ Buzeki FC ya kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kureso ya mũhuro. Handũ-inĩ ha tubo wa mathako ma Inooro FM kuma Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Naguo thukuru wa secondary wa Moi Biruri kuma kaunti-inĩ ya Embu niguo ũrahotanire thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mathukuru ma gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri. Athaki a Moi Biruri maragũthire thukuru wa Matiliku wa kaunti ya Makueni na bao 1 gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa final ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kangaru. Mwandĩki wa kĩama kĩa mathukuru ma secondary gĩtarũ-inĩ kĩa Eastern Elijah Kĩarie akiuga ũyũ ni ũhotani mũnene kũrĩ kaunti ya Embu. Mchezo ulikuwa hali ya juu. Tunawashukuru St Mary's Goji mara yao ya kwanza, Basketball 3-3, Chuka Boys mara yao ya kwanza 3-on-3, Kajiampao from Tharaka-Nithi mara yao ya kwanza wanaenda national. Kwa hivyo timu za hapa Eastern zilifanya vizuri sana. Tunashukuru sana. Moi Birore ya Embu, timu ya Embu mara ya mwisho kushinda ilikuwa St Paul's Kevote mwaka wa 1994. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa maandalizi ya ile timu, na tukienda national ninajua kwamba wataweza kufanya vizuri sana. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige Faida Topu. Netuva wa mathako na Inooro FM. Rĩu thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 13 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Tũraigua wega mũno nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Rĩu reke tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa UNICEF, nĩ tondũ mũrimũ wa typhoid no ũthiĩte na mbere na kũrehe gĩthĩna gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria matũra marĩa monekaga mategũbacĩrĩra ikĩro iria ciagĩrĩire cia ũtheru. Matũra macio nĩ ta Kĩbĩra na matũra mangĩ maingĩ mahana ta itũra rĩu gũkũ Kenya. O mwaka andũ matanyihĩire 100,000 nĩ monekanaga na mũrimũ wa typhoid gũkũ Kenya. Menya atĩ harĩ andũ acio andũ 1,600 nĩ mahotagĩrĩrio na magakinya nginyagia gũkua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa typhoid. Harĩ andũ acio 1,900 nuthu yao nĩ andũ ta 54,000 hau ũguo. 54,000 54,000 harĩ andũ acio makoragwo me ciana cia thĩ wa mĩaka 15. Nĩ gũkĩrĩ virus ĩrĩa ĩtambagia mũrimũ ũyũ ĩtagwo Salmonella typhi. Arĩu kĩreke ngwĩre atĩ ĩno ĩtuĩkanagia ta mwaki wa nyeki hĩndĩ ya thĩgĩrĩria kũhutia kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ, hĩndĩ ya hutia irio ĩgatuĩkania na njĩra nene ĩgĩtambagia mũrimũ wa typhoid.
gatagata-inĩ ka mũingĩ. Nĩ tũrĩ na ũndũ mwega tũngĩka tũtigĩre atĩ Salmonella typhi nĩ aga gũkinyĩra irio, nĩ aga gũkinyĩra maĩ, na ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ atĩ maĩ marĩa mangĩkorwo mahutĩtio tũtingĩmamenya na maitho nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu magatherũkio matanakinya kũnyuo. Gwakinya atĩ nĩ gwĩthamba moko, andũ othe magethamba moko wona marĩkia kũhũthĩra kĩoro, na toguo wika magethamba moko na thabuni. Toguo wĩrutanĩrie tu wage kũrĩa indo kana irio iria cirendio mĩkĩra-inĩ ya barabara, na makĩria iria cirendio ũkona atĩ itirakinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire cia ũtheru. Igũrũ rĩa maũndũ macio mangĩ mothe nĩ gũkĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo vaccine ĩrĩa heanagwo ya mũrimũ wa typhoid, ĩtagwo TCV. TCV nĩ kuga typhoid conjugated vaccine. Typhoid conjugated vaccine. Ino iheanagwo a single dose, ũguo nĩ kuga atĩ iheanagwo o rita rĩmwe tu, ana no iheanĩrio hamwe na vaccine ya measles, gĩthũkũ kana yellow fever. Nĩ wega ngwĩre atĩ kana gaku ũngĩona karĩ na rugarĩ, wone nĩ karaturwo nĩ nda, wone nĩ karaharũra, nĩ karaturwo nĩ mũtwe, nĩ wega wĩke mĩtũkĩ ũgatware thibitarĩ gakorwo gakĩamũkĩra ithimi, na to ũguo wika kamũkĩre TCV, typhoid conjugated vaccine. Twana twaku reke ngwĩre ũgima mwega watu wa mwĩrĩ ũrambĩrĩria na maĩ matheru, gwĩthamba na thabuni, na toguo wika vaccine hau tũkoiga atĩ stay safe and of course stay smart. Ningĩ toguo reke ngũhutĩrie hani ũhoro wĩgiĩ measles and rubella. Ĩno nayo nĩ vaccine ĩtagwo MR vaccine ya mũrimũ wa gĩthũkũ hamwe na rubella, ĩtagwo MR vaccine. Akenya gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya arĩa maikaraga gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 arĩa merutanĩirie mũno gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao nĩ iramũkĩra vaccine na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mahinda marĩa magĩrĩire. Rĩu takĩmenya atĩ mwana waku arĩ na mĩeri 9 nĩ abataire kũheo vaccine ya MR vaccine, measles and rubella, na ningĩ mbere ya athiĩte thukuru agatukana na twana tũngĩ tũingĩ, nĩ wega ambe aheo vaccine ya kerĩ, nĩ tondũ MR vaccine, measles and rubella vaccine iheanagwo maita merĩ o harĩ mwana. Ya mbere arĩ na mĩeri 9, ya kerĩ arorete gũthiĩ thukuru. Dosi icio igĩrĩ nĩ igũteithĩrĩria mwana waku tene na tene akorwo ndagatũngana na mũrimũ wa measles ona kana wa rubella, akorwo kĩamũkĩra vaccine ĩrĩa ĩtagwo measles and rubella. Toguo ĩrĩa ngũkũhutĩirie na hau kabere ĩtagwo typhoid conjugated vaccine, TCV vaccine. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngũhutĩrie ngũririkanio rĩngĩ ngwĩre atĩ wamũkĩre mwana waku amũkĩre njanjo, etũrĩre na gĩkeno, pokea chanjo, stay safe. Ĩno ndũmĩrĩri ũramũkĩra kuma kũrĩa kwa UNICEF marĩ ngwatanĩro na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Rĩu thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 10 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. IPOA nĩ agithĩtie kĩene ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi mũrũgamia wĩra Lagat nĩ ehereirio thitango ciake. Kamĩtĩ ya IEBC ĩhinyĩrĩirio ĩrute wĩra wayo na waragania mũnene ma tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka wĩra ũrĩa ũrĩ mbere ya kamĩtĩ ya IEBC. Amacio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya Inoro hwainĩ thaa ĩmwe. Mothe nĩ Jeff Mungo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
Aya, riu tuna ndagika ithatu itigarite ndagika mugwanja itigarite mbere ya thaa imwe hwaini guku ceceni hakuhi nawe nderwo ndimugeithie muno no ni muthuri wetagwo riri Kamau ndagitari akuria gwetagwo Lanet arauga geithĩrio gikonyore muno namenya thomeire Lanet. Oh, is it? Naikuru dare cukuru yetagwo Mililoni Primary. Mililoni Primary. Oh, is it? Yes. I'm a class 8 graduate. Ne graduate. Neto graduate. Ne graduate. Yo ni drop out. Ne graduate. Utarikitie violi. Torde alumni. Egeto guru ya alumni. Athukuru ucio. Aya bae no na thaisi ire. Thaisi mwana munini ni ara mundu ni arerwo mwana akerwa rore ore kiria gituika githomo gya thaisi. Iyo na ringi no ukore kwana gaku kirwo thi kiria gacagura niko karecagurira na KPP1 comment towards jire. Ona thaisi turagurirwo nginya uniform. Yo igwete ogwa we. Ne gutumira tukuriro. Okone ka pilot gagatumiro tukutwa pilot okonde kadagitari kakagurirwo nginya kanyamo gaka haga guthima etagwo step concop etagwo ndo stem concop acha etagwo stethoscope stamacho iyo etagwo ate munene stethoscope iyo arauga etagwo arauga rĩu ithuĩ nginya wĩ 80 wait ndwari na rutha rwa kumenya kiria ugatuika ndwamenyaga waugaga kiria mwarimu arenda neguo na tweragirwo mwarimu atoritie weragwo na ndikaigwa mundu acokera yene asagurire kothi yothe matigo murogi kaigwa mwambi aria kirathi kina ciana 70 aria mbere magakio iria njega doctor pilot surgeon ugikinyirira he kindu ngiuga ona hena riri magikoco cia kirathi cia gucagura ri twethiri ni tworirio na ciana ingi ugiakauga ngavana ugiakauga senator kimona kimwe gikiuga chief no kiari good looking no he kaire tugatigarite hau ugo gatari na kothi kaugire akiuga bibi ya chief you guys want I don't see what dale mutu kaugira bibi ya chief tumiwasibo he wotire kindu kingi cagurwo matikio ire kothi ciothe ni maeta ciothe ngiuga chakobana ona ndoya basa ni marenda kurugiro moira pilot moya daktari moya mwarimu moya ciothe njega ngikinyirwo no mekothi icio ciothe macagura ni marirugaga no marugagira gutire kothi uchakubana ni magagubatara yundu wa makara ni ndiamenya ona ni waguthina makara ni ritwa riu ni guchakubana niguona ni ona hanaga Bunsen burner ni wagithoma chemistry ukakora mundu ngiuga ndirenda gwatuika terrorist na riu kugomerero ndathomagire ri ni twakoragwo twina maundu maingi twageragira na gwituthiria kwirire ni twarite thina muingi biu riu tugithoma uguo ri ndahingurite grupu ya andu atano kiari gitati riu andu aya atano riu mugakua kurura mwakuaga irio wagakua ngima ya nyama ungiagakua mukurugucu unginake agakua githeri no ungiagakua kiria arenda riu gitati giakwa ni kiari na watho hari ndo tugite angikorwo wakua kindu kiega tukarigia nakio kindu kiria kiuru tukambia nakio riu muthenya ucio nie ndiakuite by the grace of God ndowe gwitu mami witu ni sapa waheago kia urute ciara njihai wekagirwo ciothe amedu ngiarĩire mwena ũcio tome gĩciko nĩ gĩkũgata
Wabako kaya. Wathokithagia imwega kona-inĩ. Wagucagia kahora tarĩ koroga kahora. Wagucia kahora ũkarĩa ona ndũhũnĩte kagucia mbere ĩngĩ. Ũkona tũtũ no ngue. Rĩu ũcio ngĩgucia mbere yothe ngĩkora rĩu rĩ nĩ ndanina kĩrĩa ũtigĩtie gĩtingĩkuĩka ona gĩtingĩkinyia bureki tondũ mĩro ngĩtwarĩra nginya break time ũguo. Rĩu rĩ ngĩkua kandisi tondũ menya kandisi karĩa twakoragwo nako karĩ tarĩ gakoroba gakoragwo kena first floor ũrĩa wekĩra first floor nĩho twekĩraga tũ greens thĩ ũgekĩra ngima na ũgakunĩka wega biũ na cuba ya iria yakoragwo yenyitĩte ũguo 6. Ngĩmera niĩ ndakua cabaci na stew ya nyama na tũ greens makiuga tũkũrĩkia na ciaku. So wambere akĩhingũra gĩtheri mũkurugucu nĩ gĩtheri na thũkũma tũkĩrĩa wega tũkĩhingũra cia mũndũ ũngĩ wa ngima na cabbage tũkĩrĩa wega tũgĩthiĩ he wa mũcere wa mboga tũkĩrĩa wega tũgĩthiĩ kũrĩa mũcere wa mboco rĩ nĩgetha tũkinyĩrĩre ciakwa ngĩmera kĩangĩra gĩciko ciakwa cina thubu. Ũguo nĩguo mwerekanire. Kanditi gako kahũrirwo mateke tondũ ndekĩrĩte ihiga na kehuti igũrũ rĩu ona tarĩ greens kahũrangirwo matekere kengĩkuire nũgũ ya mũico ndetanĩire ta keno. Atiriri mwana mathaa maitũ nĩ mathira rĩu mũgĩtĩkĩre tumanie ka tũthome mohoro nĩ ngũmathoma mohoro tokugũra gwagĩthi na mbere ũrĩa gwatinda na nĩ ũrakĩmenya ũrĩa gwatinda ndamenya ũrĩa gwatinda gwatinda rĩu kũrĩa Murang'a County mũndũ mũkũrũ wa mĩaka 80 maragĩa kana na mũirĩtu wa mĩaka 24 kana kau kaciaro handũ ha kũrĩra karauga mwana mũthuri thai tinduke tutamania rũciũ njũgũna itwĩrane rũciũ mathato mau mathaa no macio na mũthuri ũyũ rĩ ũgwĩtwo Gĩkonyore rĩ nĩ tũragĩa ũrata nĩ ngamwĩra oke agĩkũgĩraga mumani ndĩona ta mũgũkorwo mũiguithania before aca tigana nĩ kũngomba rĩu ũguo twathiĩ ũguo nĩ ngũmũrĩra bĩa kĩa kainũka tũrainũka tũtiraraga gũkũ sawa eteire capa gũkũ ithuĩ tũgakorwo twĩ mohoro ma rũciũ nĩ ũguo nĩ ũndũ wa ngero ngũmũgera gũthiĩ wega Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ aipoa kwagithia kiene ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat nĩ ehereirio thitango ciake. Kamĩtĩ ya ABC nĩ hinyĩrĩirio ĩrute wĩra wayo na waragania mũnene na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka wĩra ũrĩa ũrĩ mbere ya kamĩtĩ njerũ ya ABC.
acio maracagũrirwo matuĩke ehokeku na marũgame na ũira wa ma matekũrũgama na mũndũ. Igakorwo marathurirwo megemere mwena ũmwe wa thirikari, no mangĩthurwo marutĩre raia wĩra no makorwo marĩ na Innocent oragirwo nĩ sniper warĩ igũrũ rĩa nyũmba niwe wamũcutire na marĩ around ciana 3 kana 4 iria ciagwĩte hau mũthenya ũcio. Natagania biyo Julia aliuliwa na nani? Anehodi ni chitu. Justice for Julie. Justice for Julie. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyiti ogeni metha-inĩ itu ya mohoro. Ino ni session hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabitha borithi bũrũri-inĩ IPOA nĩ rwagithĩtie kĩene ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat nĩehereirio thitango ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang. Kũgerera mũikarĩri gĩtĩ Ahmed Isaac Hassan, IPOA yugĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na ekwĩrwo amwe nĩ marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ. IPOA yugĩte ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ Lagat nĩehereirio thitango ndũrĩ na mũthingi, ikiuga wona ũthuthuria warĩka na Lagat onekane na mahĩtia nĩ ĩkwendekithia ahingũrĩrwo thitango. Na Ojwang akuire arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi mweri-inĩ mũthiru wa 6 kũrĩa Lagat agwetirwo na njĩra nene kuona nĩwe wathanĩte aikio ngono. Na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen akĩaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩaregire gũcokeria andĩki a mohoro kĩũria kĩgiĩ Lagat gũcoka wĩra, kũrĩa augire nĩakarĩrĩria ndeto ĩyo mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro. Kesho saa 6 mchana nitatoa habari kamili kuhusu mambo ya usalama na nitafanya katika ofisi kuu ya wizara na ninawakaribisha nyote. Asante sana. Kwa sasa kama uko na maswali yote ya mambo ya usalama tuko tayari kesho saa 6 mchana. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũhe ciana njanjo cia gĩthũkũ, rubella na typhoid nĩ ĩtirihirwo mũthĩ. Na ministry ĩyo nĩ ĩtĩtĩrithĩtie wagĩrĩru wa njanjo icio ona thengia ya aciari amwe kũng'athia gũthecithia ciana ciao. Na torĩa Thauri Wambogo aratarĩria, ndagĩtarĩ wa ciana Professor Ruth Duati augĩte njanjo ciheanagwo nĩguo kũgitĩra ciana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ũgwati. The effort in vaccination is to try and contain the most common serious health problems that we face. And the most common causes, for example, of mortality, death and disability in children is pneumonia and diarrheal diseases. Ni ndagĩtarĩ wa ciana Professor Ruth Duati agĩtarĩria ũguni wa njanjo iria irathecwo ciana, akiuga nĩ iteithagia hanene kũrigĩrĩria ciana kũnyitwo nĩ mĩrimũ o hamwe na kũrigĩrĩria ikuũ. So we had rotavirus vaccine. Many children used to get that diarrhea, and they get sick and die. Now, the rotavirus vaccine prevents 70% of all rotavirus infections and reduces severe disease, 70% reduction in severe disease. Kwambĩrĩria tarĩki 5 mweri-inĩ ũyũ, thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere kambĩini ya gũtheca ciana njanjo ya measles, rubella na typhoid. Ona gũkĩrĩ ũguo, ona thengia wa ministry gũtwarithia na mbere kambĩini ĩno, aciari amwe matinetĩkĩria ciana ciao ithecwo njanjo icio, gũkũ amwe makiuga matirĩ na mwĩhoko na thirikari. Mimi kwanza nilipeleka mtoto wangu akapata chanjo, lakini nimesikia wamama wakisema ya kwamba wanaogopa watoto wao wachanjwe kwa sababu hawajui kama hiyo vaccine ni safe, na wanaogopa watoto wao wapatwe na side effects after kuchanjwa. So tunaogopa tungepewa habari ama information kwamba hii chanzo iko na hivi na hivi na hivi. Kuna ile misconceptions ambazo wanaweza kuwa wamezisikia kwa social media. Kwa sababu sasa unasikia kuna kamsukosuko kama mgomo wa Gen Z, ndio unasikia mara tushindano tumetokea, mara angashindano ya kutibu wanyama, mara ya binadamu. Ona gũtuĩka amwe matinanegana na njanjo icio, no makauga ihinda rĩrĩa thirikari ĩraheanĩte rĩrarĩ inini. Mimi naweza sema ni watu waende wapeleke watoto wachanjwe, sababu hiyo si ya uongo. Imewekwa kwa muda kidogo sana, for 1 week. Sijui kama Kenya mzima watakuwa wamemeki kuduga watoto hiyo chanjo. Kaunti ya Nairobi nĩ ĩmwe ya kaunti iria aciari aingĩ matanetĩkĩria ciana ciao ithecwo njanjo ĩyo. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Thauri Wambogo.
Ruto mulika riboti ria gutathondekera ndereti muthingi wa ndereti tuhwaine wa mothe tabarira-ini ya utauku. Thutha wa maabitha kamiti njeru ya mihaka na ithurano IEBC kwihitithio riu mena kibarua kiingi kana mawira maingi mametereire maria ni hamwe na gutabania ithurano nini, guthurima mihaka icigo cia wathani hamwe na kuberegenya register ikia kura gatagati ka mangi. No toria Joseph Wachira ratariria kamiti yo iria iratongorio ni Erastus Thekon no igutungana na mihinga miingi na utiganu wayo na aria manakorwo hau kabere ni uria ikuhota kungathanira na mihinga iyo. I, Erastus Edung Ethekon, having been appointed the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do solemnly swear that hamwe na wigirĩrĩki ũrĩa ũrorete igũrũ kamĩtĩ njerũ ya mĩhaka na ithurano ya IEBC nĩ ũthũrimi werũ wa mĩhaka ya icigo mbunge na wodi, ũndũ ũrĩa yagĩrĩirwo gũtabania gũgĩkinyĩria mweri tũthiĩte wa kanana. I will at all times obey, respect, uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. Toguo kwina ithurano nini 15 cietereire kamĩtĩ ĩno, 4 ciacio arĩ cia icigo mbunge cia Banisa kaunti-inĩ ya Mandera, Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi, Ugunja kaunti-inĩ ya Siaya, Malava kaunti-inĩ ya Kakamega na Kasipul thĩinĩ wa kaunti ya Homa Bay. Icio ingĩ nacio nĩ ciarũgamĩrĩria wodi mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Irute wĩra na ĩkire ithurano cia free and fair tondu tuko ihinda iria tutari na MCA na Rock Town twariho ni herire. Kuma hau kamĩtĩ ĩno nĩ yagĩrĩirwo gwĩka mĩtũkĩ kũnyorotha na kũberegenya register ya aikia kura, ũndũ ũrĩa nĩ wa bata makĩria amu wanacũngĩrĩria ngucanio cia ithurano gũkũ bũrũri-inĩ na hau kabere. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ yagĩrĩirwo kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 arĩ nĩ hamwe na kwendekithia mogarũrũku marĩa ngĩenda mũtaratara-inĩ wa gĩthurano na matikaegemee itha kabira kana agenda kĩrĩa tũngĩhoa free and fair election. Na hamwe na moritũ marĩa kamĩtĩ ĩno yaya gũtũngana namo njĩra-inĩ nĩ gũcokia mwĩhoko wa umĩranu kũrĩ mũingĩ, kwarĩra njĩra njega cia gũtuithania macira ma ithurano na oho kunderu wa kĩgĩna gĩa gũtabania macio mothe. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokĩte mbere yo kũrĩa marĩa tũhĩtũkĩire tũkĩmonaga, acio maracagũrirwo matuĩke ehokeku na marũgame na ũira wa ma matekũrũgama na mũndũ, mamenye Kenya nĩ nene gũkĩra kũrũgama na ciama kana kũrũgama na mũndũ mũna. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Ndeto nĩ tũkũmũrĩka wega thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũrĩ mbere ya kamĩtĩ ya IEBC na no tũkũmũrĩka riboti ĩngĩ thutha ũyũ ĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ ya mbunge ũhoro wĩgiĩ angĩ arĩa maregemera mwena wa thirikari makiuga nĩ makaiya kura. Nĩ tũkwenda kwamũkĩra mawoni maku atwĩre hihi kana nĩ ũrona kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkahota kũruta wĩra wayo na ũma na waragania na ĩtekũingĩrĩrwo nĩ ateti kũringana na mĩkana ĩrĩa ateti amwe makoretwo makiuga nĩ magatigĩra President William Ruto nĩ acoka itĩna rĩa kerĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mamũiyĩra kura. Nĩ tũkũmũrĩka ndeto ĩno ũriku, no riboti ĩno ĩrabuata haha onayo no ĩgũkindĩra kana ĩkĩre ũritũ tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, amu kĩgeranio kĩnene kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ ũrĩa kũruta wĩra wayo na ũma na waragania thutha wa atongoria amwe mwahũ-inĩ wa thirikari kuga nĩ makaiyĩra President William Ruto kura hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na mĩario nĩ ĩtumũrĩte ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkiuga mĩario ta ĩyo nĩ ĩratũma mage mwĩhoko na kamĩtĩ ya IEBC. Ĩrĩ ona kũhana ũguo, kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩmenereirie mĩario ya ateti ĩkiuga ithurano ciothe nini na nene igũkorwo igĩtabanio na njĩra ya ũma na waragania. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratũhinyĩria icio. Juu sasa kama mtu anasema hata ikikura kama itatosha wataiba, sasa hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha hata ABC bado itakuwa bias. Imani nayo, hana imani na hiyo. Juu sasa haijeleki kama itakuwa sawa ama nini. Juu sasa hakuna vile ABC itakuwa imechaguliwa na mtu aseme ati wataiba kura. Mucini munene wa Nairobi aigia Kenya mariona nganja na commission ya githurano ya IEBC kurumirira mĩario ya amwe a ateti. Uyu ari mũbunge mũtumia wa kaunti ya Wajir Fatuma Abdi Jehu. Je tunebe iletwe
hata kama hatutakuwa na vote tutamuibia, hiyo si siri. Asanteni. Muingi ugite ati mĩario ta ĩno nĩ ĩmwe ya iria iracũngĩrĩra kwaga gwĩtĩkio gwa komishoni ya IEBC. Rĩu makiuga harĩ na bata ateti acio gũtacũkĩrio ikinya igakorwo marathurirwo megemere mwena ũmwe wa thirikari, no mangĩthurwo marutĩre raia wĩra no makorwo marĩ no IEBC ĩngĩkorwo andũ arĩa mathurirwo nĩ maramenya ũrĩa mareka, makorwo me mwena wa mũingĩ, gũtirĩ mwena marĩ no mateithie. Kwa majina naitwa Dennis James. Tume ya IEBC iko independent na ndio maana tunataka ifanye kazi independent. Kama nimeshinda uchaguzi kihalali, kama sijashinda. Unajua hii uchaguzi uliopita tuliona wengine waina wako kando, wengine watatu wako kando. Hatutaki hii IEBC yenye imechaguliwa saa hii iende hivyo. Inataka IEBC irudi kwa wananchi, ianze mafundisho kwa wananchi ili wananchi kwanza wawe na imani na hii IEBC. Ona gũtuĩka komishoni ya IEBC nĩ menereirie mĩario ya amwe a ateti, yugĩte muoroto wayo nĩ gũtigĩrĩra atĩ ithurano ciothe nĩ ciama na waragania, gũkũ rĩu mũingĩ kĩenda komishoni hiyo kwaga kwenyenyio. Ni pale vile kutoka nyuma hatuna imani na hizi tume. Tunataka hao makomishona ambao wapya wamechaguliwa wawe waaminifu kwa wananchi kwanza, na uchaguzi yenye nakuja uwe huru na haki. Kuna eneo kunanga wabunge, wengine wabunge walikufa, wengine ma MCA wako, so challenge yao itakuwa kwanza watafanyia hiyo mtihani kwanza, waonekane kama watakuwa ready. Hiyo ndio itakuwa ya kwanza, kuonekana kama watakuwa ready kwa hiyo uchaguzi inakuja. Andũ nĩ hamucio wotuginotana Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aiyũkirie ũtongoria wa bũrũri ũyũ hakuhĩ mĩaka 3 mĩthiru, ũtongoria wake ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ya mbeũ njĩthĩ, na hingo ciothe mĩrũrũngano ya tabanio President marĩ na thiriti yake makoretwo magĩũkĩrĩra atongoria arĩa marang'ethera thirikari yake. No kũringana na hũranĩri a ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, maugĩte mũtongoria kana njĩra ĩrĩa President akoretwo agĩtongoria nayo bũrũri ũyũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ. Jathan Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. William Samoei Ruto. Othengi gũkorwo na ciranĩro njega iria ciacũngĩrĩirie Akenya gĩkĩro kĩa thĩ kũmũcagũra na kũmũhota Raila Odinga thurano-inĩ kĩhĩtũku, Ruto ndarĩ agĩa na ũhoreru thirikari-inĩ yake. Mĩeri mĩnini thutha wa kuoya thirikari, Odinga hamwe na mwahũ wa Azimio nĩ matabanirie mĩrũrũngano makĩenda server cia kura cia gĩtĩ kĩa president cihingũrwo hamwe na thogora wa indo cia mũthingi ũikũrũkio. Tulipeana notisi kwa polisi. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Mwaka mũhĩtũku naguo mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z nĩ mokereire na kũrũrũngana makĩregana kuongererwo kwa mũrigo makĩria wa igoti. Nĩ ndeto yaturĩire mwanya Odinga na akĩingĩra thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra thirikari ya broad base. Ngwatanĩro ya Odinga na Ruto ndĩarehire kĩhonia thirikari-inĩ kũrĩa makũmbĩ mehĩrĩirie na gũcũngĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa Ruto nĩwe Rigathi Gachagua kũhagũrwo. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Naguo mwaka ũyũ President Ruto athiĩte na mbere kũmirwo nĩ ũragani kũrĩa erekeirie marakara make kwĩ atongoria na mũingĩ wa kĩrĩma kumana na ũragani ũrĩa thirikari yake ĩratongio. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. Hii kisirani ni ya nini? Hapana. Hiyo ni upuzi. Kũringana na Frank Awino, mũtongoria wa bunge la mwananchi gũkũ bũrũri-inĩ, na Frederick Odhiambo, mũhũrani wa ihoto cia mũingĩ, thirikari ya Ruto ĩthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo kumana na kũhũthĩra hinya makĩria kũrĩ andũ arĩa marenda ũigĩrĩrĩki na ciũria cia ũtongoria mwega. Akafukuza wale watu wenye walikuwa na run serikali. So una expect hao watu wenye walikuwa na run serikali walitariate. Nao pia wakuje wa take advantage ile uppricing ya kutokuwa na kazi na pricing ya failed promises. Na wakati uongozi imeshindwa kukaa na washikadau na utawala ambao haizingatii matakwa ya umma, basi utawala huu sasa umeamua kunyamazisha. Marauga na gũtuĩka kwĩna mũthako wa njorotano cia ũteti no kwa kũhingia ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini nĩ gũcũngĩrĩire marakara ma mũingĩ. Hajatimiza ahadi zake, hajabadilisha maisha ya mtu wa kawaida. Sema President William Ruto ako na long way to go na saa hii watu hawezi muamini kamwe. Gerifa Watara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. President William Ruto nĩ ũrĩtio athikĩrĩrie mateta ma mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana na gũtetia thirikari yake nĩguo amahingĩrie mabataro mao. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ aciari hĩndĩ ya gũcakaya gĩkuũ kĩa Innocent Mumo,
uria urathomaga kirathi gia form 4 thukuru-ini wa Ololua kaunti-ini ya Kajiado ni uria rakwire agitangikirwo thibitari-ini ya kibururi ya Kenyatta thutha wa kuhurwo rithathi ni maabitha borithi hindi ya mirurungano ya Sabasaba. Mwandĩkĩtwo wa Shuka wa Kiarie ni aratarĩria. Hawa watoto ni watoto wachanga na wanatufanya tusikie uchungu mwingi kama wamama wazazi. Hata matumbo zetu tukikazi na tetemeka. Nituraigua kieha muno tuono ria muronaga ciana citu, tukimenyaga ciana citu nicio future, na tukaigua kieha tondu tutire no hoti wa kurugamia undu ucio. No tandi muciari ni guhoya tu giai no ndu mungihota kwaraniria, giai na ngoro ya umundu na mugietha ya andu aria muratongoria, tondu Ngai onire mutongoragia andu, ndonire mutongoragia mite na ndonire mutongoragia nyamu. Nĩ mĩario ya mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Umoja Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo matũnganĩte mũciĩ-inĩ kwa Njeri, nyina wa Innocent Mumo, mwanake wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Ololua, ũrĩa ũrahonagia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, ĩndĩ aratorio mũtino ũrĩa atũnganire naguo Jumatatũ ya kiumia kĩhetũku hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba. Innocent akuĩrĩire maandamano-inĩ Ngong'o harĩa Abardares, na Innocent oragirwo ni sniper wale iguru ria nyumba niwe wamucutire na mari around ciana 3 kana 4 iria ciagwete hau muthenya ucio. Moretie thirikari guthikiriria mateta ma mbeũ njithi na kumatangikira niguo kunina mirurungano ino kaimana. No kiuria ndiroria ni atiriri ni ma ni mwamaratha na ni makua tutirarega, no rucio ri tutagemeire u ni kiuria kiria ingiuria president we muciari na ni uciarite hana tani tahura mbica mwana ucio ni waku biu rucio gathurwo no. Reke njuge ti maundu manene muno ithuĩ Kenya turenda kana ciana citu irenda. Tumi nĩ gĩkĩ maundu maria marenda ni maugite ni mekwenda githomo kiega, ni marenda thibitari njega, ni marenda corruption ithire, ni marenda maundu ma kuragana oro uguo tuhu uthire. Those are just for things maundu manatumega handu ha gutinda mugithiururukana ri kai mutangikoro uguo. Oho matetetio ni giko kia maobitha borithi kuhuthira hinya mukiru, makiuga President Ruto ni abatie agwete kiugo kimwe gia kunina maya mothe indi gwakiriria makiria. Aya nini ni uroraga ni maroragwo ina wale mayite indo cia bururi kautarauga macutiwe na makiriwo ari othe mayite indo cia bururi tondu ni tugite andu marite bia cia ciana cia cukuru ri andu acio no ici koguo mukiuraga aya nini ri ona aya nene uragai mukimarekera ri rekerai ona riku ona aya. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Gwatinda nditimurano gatagati ka maabitha a borithi na aikari a gĩcagi kĩa Rikie taũni-inĩ ya Nanyuki arĩa matabanirie mũrũrũngano makihinyĩrĩria kĩhoto kĩa Julia Wangui ũrĩa kũrerĩkana arakuire thutha wa kũgurario nĩ maabitha a borithi ahingĩrĩtwo thero. Na aikari acio marokire kũhinga barabara nene ya kũingĩra taũni ya Nanyuki kuma Rikie kũrĩa makirie mĩaki barabara na mathararia mĩhang'o ya wonjoria na ũkui. Gĩthui hwairĩ mauma mĩrũrũngano-inĩ ĩyo na tũharĩria riboti ĩno. Niguo gwatinda gĩcagi-inĩ kĩa Rikie mĩhang'o yothe ya ũkui na wonjoria ĩrũgamĩte thutha wa ayuthi kumũrũrũka. Maugite nĩ kĩeha kuona Julie na James Gachara ũrĩa ũrerĩkana kũhũrwo rithathi mũthĩ wa Sabasaba matete mĩoyo yao magĩtetia ũtongoria mũru. We are here to mourn with these families. Nĩ matete ciana ciao, mwana ũmwe nĩ wa cukuru, ũrĩa ũngĩ nĩ mũirĩtu ũcio ũrakwĩrĩire cell. It's much more painful na nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno tondũ tũrarigwo thirikari iria ibatiĩ gũkorwo igĩtũgitĩra gũkũ nĩo maratũraga. Hiyo ni maandamano ya watoto wetu walikie na ule kijana wa form 3, hata mtoto wa form 3 bado amekufa. Cucuwe wa Julie augite thengia ya ruo rũrĩa maragerera meta family gutiri andu a thirikari mokite gucakaya nao. The only person who came in the police station is bwana DCC na mapolisi wale wakubwa kwa na mawe makubwa wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. What about tomorrow? Julie Njoki arerikana gukwira thibitari-inĩ wa Cottage thutha wake kuguthukio aumite thibitari-inĩ ya thirikari ya Nanyuki kuria atwaritwo ni maobitha a njera aria mamurigĩrĩirie rumande-inĩ thutha wa we kuma igoti-inĩ na kuheo bodi ya ciringi 50,000 iria family yake itahotire kuona. Nake James Gachara mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa secondary wa Bigwa arerikana kuhũrwo rithathi mũthĩ wa Sabasaba. Nataka niambiwe Julia aliuliwa na nani? And what did she do? Ameua na kali ukinichifu hapa anamulia mtoto. Even what is he doing as a chief? He should quit from that stupid chief. Yeah, for that 30,000. Atoke. Tunataka kujua mwenye amefanya hii ni nani. Na DCI hakuna kwenda kutafuta ati huko ama huko ama huko.
ule usesi alikuwa tusumbua alienda. Kwa hivyo mwenye yako saa hizi DCI mshirikiane, mujue ni nani amefanya hii maneno. Uthuthuria wa mwiri utanyitwo gugatabanio muthenya wa rucio riri family ici irakinyira kihoto na ruo ruhonge rwa borithi rugite rutiamukirite thitango egie gikuo giki. Inoro FMD kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Atungatĩri a makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makomithitie ngero cia kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria kanitha-inĩ wa ACK Kutus, ahunjia acio maugĩte nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe gũkorwo arĩ muoyo, makiuga nĩ meheanĩte kũhoera bũrũri ũyũ nĩguo ngero icio ihuke kaimana. Muoyo ni wa Ngai na nĩ Ngai ũheanaga muoyo ũcio, na kũbitukira kinya ona watho ũrĩa twĩ naguo nĩ moete wĩigĩrĩki atĩ muoyo nĩ kĩndũ kĩbata na kĩabinya na kĩndũ gĩtangĩoneka na gĩtangĩheanĩka na gĩtarĩ thogora, na kwoguo nĩ tũrokĩrĩra ũragani ũrĩa ũkoretwo kuo na makĩria igũrũ rĩa ciana citũ nyinyi. Bũrũri ũyũ wa Kenya wonekire nĩ tondũ wa andũ aingĩ kũnyarirĩka hĩndĩ ĩrĩa marũagĩra wĩyathi, aingĩ magĩitwo thakame, angĩ magĩkua. Mohoro Kimurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩ tũingĩre kaunti ya Nakuru. Aikari a itura ria Kiambaa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rugongo mathiĩte na mbere na gũteta kumana na gũthũka gwa barabara cia gũtonya itura-inĩ rĩu. Tũngĩteithio nũ angĩũka tũteithie barabara ici citũ ciagĩrĩre nĩgetha tũhotage kumĩra wega. Arwaru aitũ rĩrĩa twagĩa na mũrwaru tũkonaga gwa kumĩrĩria mũrwaru handũ ha kũmũkuaga gũkũ na ngũnia tũkĩmũtwaraga ona kũrĩa barabara ya rami. Aikari aya maugĩte ona thengia wao gũkorwo morĩtie atongoria ao mamathondekere barabara kwa ihinda iraya mationete ona ũmwe wa kũmathondekera, makĩũria thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmaririkana. Mũtũiguĩre tha nĩgetha mũtũninĩre thĩna ũyũ tondũ ithuĩ tũtingĩhota kwĩninĩra. Tũrĩ ao gũkũ tafadhalini ũkai mũtũteithie tũtigete tũtwe ciana cia ndigwa. Ndeto Kimurutio kuma Kiambaa gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya Rugongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Reke twĩrore Nyeri County kũhana. Gũkũ nĩkuo mũingĩ ũrĩa ũtangĩhota gwĩkinya taũni-inĩ ya Othaya kũrĩa kũrĩ na ceceni cia thirikari cia njĩra digital wĩkinyagia o mũthenya nĩguo kwamũkĩra mathomo marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ ngwatanĩro ya mũingĩ ya Generation Youth nĩguo kwamũkĩra ũgĩ wa ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Gũkũrania na bũrũri rĩu harĩa tũkinyĩte ũtarĩ na skill mũndũ 200 matingĩgũteithia, no skill yo rĩu tuge ta computer wona kawĩra ka online nĩ ũkũhota gũtwarithia gwa kahinda karaihu ũkĩrĩagĩra kahinda karaihu, no mũndũ akũhe ciringi 200 rĩ gũtirĩ hĩndĩ thĩna ũgatu. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno akiuga itanya rĩao inene nĩ gũkinyĩria mũingĩ ũtaaramu wa kĩrĩu wa kũmakũra mathĩna-inĩ marĩa mangĩhota kweheranĩra namo. Objective ya program ĩno nĩ kũhota gũthiĩ matũũra-inĩ tũgathomithia ciana computer iria itangĩhota gũka Othaya nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ta ma mbeca na kĩ. Koguo tũgathiĩ matũũra-inĩ tũgacaria ciana iria irenda gũthoma computer itangĩhota gũthiĩ Othaya tũgathomithia computer. Digital literate nĩgetha tũkũhingũra mabiacara ta cyber magathiĩ online in social media kũhota gũthondeka mbeca tũgweterera na kwandĩkwo. Ningĩ rĩu makauma rĩu matũũra-inĩ marĩa indo matige njohi na ũmaramari mabangi na maũndũ macio ma. Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Nyeri njĩta Theuri wa Mbogo. Reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie thĩinĩ wa Laikipia County. Atongoria na muno ateti nĩ morĩtio gwĩthema mũtugo wa kũgũragĩra mbeũ njĩthĩ njohi cia ibango na madawa ma kũrebia rĩrĩa maremathĩra ngumo kana rĩtwa. Kĩrĩa thũkĩtie mũno nĩ mũtũrĩre wakwa, ndiahota gwĩka maũndũ marĩa bataire gũkorwo ngĩka. Mbe mũmenye addiction nĩ mũrimũ na nĩ mũrimũ ũhonagwo. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthara mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri-inĩ wa madawa ma kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ kĩa gĩthirikari kwa rĩtwa Jome
na gĩtangĩkagĩra arĩa mena thĩna ũyũ wonyi na ũhũthĩri wa madawa ma kũrebia nĩgĩtabanĩtie kĩkomano kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa thikũ ĩmwe. Ũyũ nĩ ũrĩa warĩ ihinda-inĩ rĩmwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũrũa na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ rũhonge-inĩ rwa NACADA John Mũtutho kĩkomano-inĩ gĩkĩ. Nini nĩ director wa John Mũtutho Empowerment Center kana JOMEC kũrĩa na nyanake icio iroka na njĩra ya siasa marakorwo mahetwo mbia icio nyinyi getha makahota kũgũra bangi andũ ona barekĩrwo agũre nĩ rwo na formula mũtigacakithie andũ mũruti andũ nomo. Ngĩribota ndeto kĩmũrutio kuma Nyahururu njĩtagwo Patrice Simbili. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Uria biacara kaunti ya Kirinyaga no mathiĩte na mbere na gũtarĩria athara ĩrĩa makorirwo magĩthiĩ gũkũ makiuga biathara ciao itarĩ iracokereria kuma vĩndĩ ya mũrũrũngano mũthenya wa Jumatatũ kiumia-inĩ kĩu kĩrathirire. Mũrũrũngano biacara yambĩte gũkira ũguo tondũ andũ nĩ maretigĩra kwĩyumĩria mũno maroiga rĩrĩa rĩkuo rĩ kuoneka ta gũtarĩ kũrahorera piũ. Ikiũte gũkua ta rĩu niĩ ndirĩ ndĩrendia ona 10 ona ndirĩ kĩrĩa ndĩrĩrĩa. Mbica gũkũ gũtiroyagwo na ũrĩa ũrageretie kũhũra mbica aroirwo igũrũ na arero atharie na ume hau piũ. Arĩa makorirwo makĩona mĩrũrũngano ya mbere bũrũri-inĩ mĩaka 35 mĩthiru nĩ maugĩte matikubagĩrĩria mĩrũrũngano. Wa mbere wa bara ta ici yarĩ ya 1990 matigagĩtia ciama igĩrĩ na niĩ ndarutaga wĩra mũkawa wĩtagwo Mũtigwo Iganjo wakĩra harĩa roundabout ya Karioko ũhĩtũke Riverside he mũkawa warĩ hau thĩinĩ wĩtagwo Mũtigwo Iganjo na rĩu wĩho hau niho ndagũthĩirwo Thimbo ha Ng'ong'o nĩ ingĩmĩeterera ona ngorwo andũ acio matirarĩa gũkũ. Iribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtogo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na rĩu bũrũri wa Kenya twĩna kamĩtĩ njerũ ya IEBC ĩrĩa yatũra ihinda iraya mũno nĩ ũndũ wa ngucanio cia kĩũteti ĩtarĩ yombo no macũngĩrĩra nĩ ĩrombirwo na atongoria ayo arĩa nĩ moikarĩri gĩtĩ na makamishina 6 marehĩtithio na rĩu marĩ wabici-inĩ mambĩke wĩra kũringana na watho wa Kĩrĩngira ũrĩa warutĩtwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. Watho ũcio ugĩte kamĩtĩ ya ithurano ĩbatiĩ gwĩkwo reconstitution kana kũmbwo itha werũ kana kũmbwo mĩaka 3 mbere. Ĩyo nĩyo yarĩ maximum no ĩthondekwo mĩaka 3 mbere. Nĩ ngĩthiĩ mũno kũngĩcererwo mũno ndĩkae gũthondekwo mbere ya mĩaka 2 na nuthu mbere ya ithurano, na tũkĩrĩ hau ũguo tondũ tigarĩtie mĩaka 2 na mĩeri igana ũna nĩgetha tũkĩrike kana tũgĩkinye ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Na kuma kamĩtĩ ĩyo yombwo nĩ tũkoretwo tũkĩigua yona mbere ĩyo ya kamĩtĩ yombwo na thutha wa kamĩtĩ ĩyo kũmbwo na makamishina ayo marehĩtithio nĩ tũkoretwo tũkĩigua mĩario ya ambunge kana atongoria arĩa megamagĩra mwena wa thirikari makiuga ona kura cingĩkaga kũigana nĩ makamenya ũrĩa mageka nĩgetha maiye kura nĩgetha President William Ruto ũrĩa ũkoretwo agĩtũngana na mĩrũrũngano mĩingĩ ya mbeũ njĩthĩ gũkũ makiuga agwathana tamu ĩmwe atĩ nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra nĩ acoka tamu ya kerĩ, na ĩyo ti njĩra ya kĩhoto tondũ njĩra ya kĩhoto ya gũcoka ũtongoria-inĩ no kũgera ballot na ithurano itabanio na njĩra ya ũma na kĩhoto. Gũkĩra ũguo kamĩtĩ ĩno nĩ ihinyĩrĩirio na njĩra nene nĩ andũ atongoria a ikĩro itiganĩte ĩkĩũrio ĩtigĩrĩre ithurano iria cigwĩkwo ithurano nini tondũ kwĩna by election irabatara gwĩkwo iturwa-inĩ cia obunge gĩturwa hena gĩturwa gĩa seneta kũrĩa Baringo na kwĩna wodi nyingĩ mũno itangĩhota gũtarĩka irabatara gũkorwo igĩkwo ithurano nini, na hamwe na icigo cia mbunge iria cirekĩrwo ithurano nini nĩ gĩcigo kĩa Banisa kũrĩa Mandera, Magarini kũrĩa Kilifi, Ugunja, kũrĩa Siaya gũkũ nĩ kũrĩa kwarĩ kwa Opiyo Wandayi, Marava kũrĩa Kakamega gũkũ kwarĩ kwa Malulu Ijendi ũrĩa wĩrĩga kũhurũka, na Kasipul
kuria kaunti ya Homa Bay kwa mubunge ura wirega kuhurwo rithathi muthuri ugwitwo Were, na kuri na county assemblies nyingi muno Angata na Nyokie ward Kajiado County, Chawani kuria Tana River, Fafi kuria Garissa, Kisa East kuria Kakamega, Lake Zone Homa Bay, Mumbuni ne nyingi. So hamwe na gwikithia ithurano icio nini, kamiteno ya IBC ningĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na ndeci nĩ mbere ya mweri wa 8 mwaka ũyũ kana gũkinya mweri wa 8 nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthũrima icigo, gũthũrima werũ icigo cia wathani, either cikorwo na icigo cia ũmbunge kana na ikorwo na icigo cia ward, nigetha tondũ tũiguaga kũrĩ na icigo imwe cia ũmbunge itakinyanĩirie namba ya andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtongorio ndiũka nĩ andũ 100,000, noguo either ibatiĩ cininwo ituranĩrwo na ingĩ kana ingĩ cikĩgayanio nigetha tondu ciri na andu aingi muno gukira uria kwagiriire. Na to uguo tu ningi ni batie ningi ithurime kana inyorothe register ya ikia kura nigetha andu aria mahurukite makihario register ine nigetha gutikana kigena ghost voters. Maundu macio mothe wigiriki ucio wothe no wa kamiti ya IEBC eno njeru igitongorio ni muthuruti Erastus Ethekon. Na gukira guhaina wa mothe ntuko tukiaranirie na aikaria kuria mwena wa Moro County ya Naikuru, marina mwandikito Joel Kimani wa Njuguna Kimjo, no hono tukwaraniria ni tukuma tu matwari na wakiri utaukiro ni uhoro wigi gatiba nigetha tuteithie kumenya hihi maundu maya megi na mikane no atetia mararuta marahingisha atia na watho wa kuramata kamiti ta ithurano, no tutinahota kugia na wakiri wa uhigiririe uhoro wigi maundu megi watho uma busy no tukwari na mutaramu wa maundu kana mundu wa guthathaura maundu megi utetini tondu ona process ya ithurano percentage fulani ko political tondu ni ateti maragithurwo, na nikio nitukorwo tukiarana nake tuteithie gutaukirwo ni uhoro wigi miario no ateti ya mararia ri hihi ironania atia ati kamiti no ya IBC ni kuga ndire na magego, ndire na independence iria iretwo electoral Independent Electoral and Boundaries Commission, ndire na ayo ndiriho kana ikwegemera mwena wa thirikari uria atongoria acio marauga. Reke muri kendo mereri cigana ona igire ithatu uguo peke yake nigetha kuma hau tuthie kuria Moro tuigue muingi urauga atia, na nigetha turikiririe na muthathauri wa maundu megie uteti. IBC ni tungihoya igathurithania githurano kina uma na waragania ni Kamau kuma iria ndonyo ya Chege. Hello Jeff, ndire na uma na IBC tondu miario ya abunge iria abunge mararia no makaya kura ni Kariuki Ndubai kuma Kinyaga Kagio County ya Kirinyaga. Kenya bethome icio ndu wa mahinda na ndiahoka Kim John we hariirie turehere aikaria cia Moro nigetha tuigue hihi maoni mao marona atia na miario to iragitamani guku ni ateti hihi o mari ta andu aria magaikia kura maramikua no ritu hana atia. Karibu sana. Ni ngatho Jeff Muga wa Waithirana ni ma uranyamukira kuma gicigo bunge kia Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru, na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya utauku tugikiaririria uhoro wigie ithurano na muno makiria kamiti kana commission ya kuramata ithurano rundumwe na mihaka ya IBC ni arikirie kumbo na makomishona marakirikia kwihitithio. Reke twaranirie na aikari koro mukigeithia muthikiriria wa Inoro FM ireritwa na kuria umite. Ni njitagwo Waithira nyumite mwena wa Rodiani. Njitagwo Kariuki wa Nyambura. Ni ngatho na tugikirika ndereti-ini itu commission ya IBC ni rarikirie kumbo na marakorwo magikihitithio na mahitithitio itigarite miaka 2 na mweri umwe nigetha tukorwo tugikirika ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Hihi ni urona ta mari na ihinda riganu ria kuhaririria ithurano? Kahinda kau no kanini no ni kanene bado no gwakwa no kanini handu ha gwibanga tondu tha ici umenye kwina kuria mabatie guthie kurugamirira mihango iyo bado matire settled wega, koguo tha ici ndirona kahinda kau kana no kaigane wega no gwikirwo kaundu. Ona ni mwena wakwa nguga kahinda ka miaka 2 ni kumateithia maruta wira na waragani ari bata matikarore mwena umwe ihinda riu ni riganu, koguo ni riganu gwibanga nginya gwika by election cia kuria gutari na mbu. Ni riganu ni nguga maruta wira na waragania utikae kwenderera maithikiririo muingi uri urauga. Tuonete abunge kana aruna aria mari hakuhi na President William Ruto makirekereria miario ya kuga ona kura ciaga kuigana 2027 ni tukaruta hana ni tukai
Muthaiya, hiwe uri ta Mukenya urona mĩario ĩyo ĩrĩ na ũgwati ũrĩkũ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027? Niĩ mwena wakwa no njuge atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ndĩnoka harĩa gabere, yoka thutha wa twathura IBC. Ningĩ nĩ tũigua aya me mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo niĩ hakwa ithurano gĩkĩ kĩroka tondũ ambunge aya mena confidence, tondũ mũndũ ndangĩũka ũguo tu auge atĩ nĩ tũkaiya na thaa icio nĩguo twarĩkia gũcagũra commission. Koguo niĩ no njuge ona commission ĩyo onayo ĩteanĩrio tondũ twĩna ũma ũrĩkũ, tondũ nĩ maiga atĩ nĩ makaiya makaiyĩra kũ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ matigatũmĩra kura cia Kenya, magatũmĩra ũtongoria wa ũnene wao gwathana. Nĩ ngatho. Na kamĩtĩ ya IBC nĩ mũrona ta ibatiĩ gũka na mawatho ma kũgirĩrĩria atongoria kuona kambĩini cia tene nĩ ciambĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ. No mũrona ta gũbatiĩ gũkorwo na watho wa kũrũgamia kambĩini icio? No moke na mawatho tondũ kahinda gaka bado no karaihu kamũiria tũkinyĩte gĩthurano-inĩ. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, moke na mawatho tondũ kahinda gaka marateanga gũka kwarĩria mũingĩ, maikare ofici-inĩ marute mawĩra mao tondũ bado nĩ tũrenda development. Thaa ici power ciothe marerekeria mwena wa kambĩini, na ũguo nĩ ũru tondũ maronka magatinda mũthenya mũgima matinda makĩbicana harĩa mũingĩ-inĩ, na thaa icio na gũkũ thĩ gũtirĩ barabara gũtirĩ kĩndũ. Koguo marute wĩra IBC oke na mawatho merũ nĩguo Kenya ithie na mbere wega. Ona niĩ nguga thaa ici nĩ tene kũmambĩtie campaign, mbia icio maratũmĩra nĩcio tũrĩhaga magoti ta ithuĩ arĩmi anini, nĩ tũromĩra mũno. Handũ mbia icio matũmĩre gũthiĩ campaign gwĩkĩra ngari magutarĩ, matitwarĩre mũingĩ magũithia magoti na arĩmi tũthiĩ thĩ. Bataraitha ta ithuĩ ta rĩu twenda kũhanda irio ona ndĩragũrĩka. Niĩ nguga atĩrĩrĩ thaa ici campaign nĩ tene, metere nginya ihinda rĩa gwĩka campaign rĩkinye. Na tũgĩtiriha nĩ mũrona kana mũngĩũria atĩa commissioner IBC makorwo magĩka nĩgetha gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027? Kamĩtĩ ĩno nĩ njerũ rĩu, koguo ti thura iria tũmenyerete. Koguo moka harĩa mamenye is an independent electoral body, tondũ manyita independent nĩ kuga atĩ matigũkorwo under pressure ya mũndũ wothe. Koguo nĩ kuga tũgakorwo na gĩthurano kĩna waragania. We ũngĩenda kwĩra atĩa makomishona aya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ gũkagĩa na gĩthurano kĩna waragania? Niĩ hakwa ngĩrĩkĩria ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, magabuata kura iria ciĩkio nĩ mũingĩ magacitara arĩ cio, no ti gũbuata atĩ mũtongoria wa bũrũri tondũ wena watho rĩ akuga atĩ nĩgetha maiye mahinyĩrĩrie Mũkenya magathikĩrĩria Mũkenya mũnini. Nĩ ngatho. Jeff Mũnga wa Waithĩra, acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩkĩheana maũndũ marĩa magĩtanyĩte, na oho ona maũndũ marĩa mangĩendekithia makorwo magĩgĩkwo mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ũtangĩkorwo ũrĩ na kĩũria ngũhũndũra mwaro na kũrĩ we studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kemani wa Njũgũna na aikari acio a Moro, na ndaigua rĩtana rĩa aria acio maria hau, no kamĩtĩ ya IBC ĩrute wĩra wayo na njĩra ya ũma na waragania. Thome ndũmĩrĩri cigana ũna mbere ya tũnyitanĩire na Sam Njũgũna. Kamĩtĩ ya IBC nĩ yambe ĩihũrie mathenya marĩa matigĩtwo nĩ atongoria arĩa mahurũkĩte tondũ kũu wĩra nĩ warũgamire nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Arauga mangĩkaiya kura mathitangwo na mohwo. Ndikana retwo Magĩrĩ. Haya, kamĩtĩ ya IBC no Jeff Mũkungi akoraga Mũcemi nĩ mbũrũ matigari kuma Nyĩrĩ. Haya, icio ingĩ abotigane nacio. Ndĩrenda tũthiĩ nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mateng'erete, tũthiĩ kũrĩ Sam Njũgũna nĩgetha Sam atũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti nĩgetha tũigue nake hihi mũingĩ ũguo nĩguo ũrenda kamĩtĩ ya IBC ĩrute wĩra wayo na njĩra ya ũigĩrĩrĩki na njĩra ya ũma na waragania nĩgetha gũtigĩrĩra ona nĩ yacokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ. Hihi nake mũndũ ũkũrora ndeto ĩyo na njĩra ya kĩũteti-rĩ ekuga atĩa? Atetia mararia makahingũra tũnua ũguo tita maramenya kwana korona ngahĩha ciĩgemaine na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ-rĩ, marauga ũpenere atĩ nĩ makaiya kura tarĩ o nginya mũtongoria athane kĩa hinya. Gĩto nginya githĩ gũtiĩrĩtwo gatiba-inĩ ũthurwo no hote gũcokanĩria kura 50+1 nĩgetha ũhote gwathana. Ũngĩkiuga nĩ mũkũiya kura rĩ, andũ nĩ makaumĩra gũthurana, magakiumĩra nĩkĩ gũthurana angĩkorwo nĩ mũkaiya. Aya, Sam tũrehere mũthathaũri ũcio wa maũndũ megiĩ ũteti.
Hwaĩ-inĩ mwega Jeff Mũngawa wa Ithera nĩ mũtoguo watarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa kerĩ tabarĩra ya ũtaũku. Hwaĩ-inĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka maingĩ megiĩ mwerekera wa kamĩtĩ njerũ ya mĩhaka na ithurano IEBC, na nĩ thutha wa makamishna kamĩtĩ ĩno gwĩkorwo magĩkĩnyuithirio muma mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru, na rĩu magĩkĩrĩkĩtie gwĩkorwo magĩkĩingĩra wabici, na nĩgetha gũgĩkorwo tũgĩkĩrunga maingĩ megiĩ ndereti ĩno ngũkorwo ngĩkĩnyitana na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũrĩa ningĩ no mũteti egwĩtwo James Mugambi wa Ndirango kuma gĩcigo-inĩ bunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Karibu sana bwana Ndirango gũkũ gwa ceceni Noro FM, geithia mũthikĩrĩria. Gũkĩrora mahinda kwa mahinda kamĩtĩ iria cianagĩkorwo ireho cia IEBC, makamishna managĩkorwo matekwaria na rwario rũmwe. Hihi gũthiĩ na mbere rĩ, kamĩtĩ njerũ nĩ hĩndĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩũmbwo kana ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩingĩra wabici mũthenya wa Friday. Megũkorwo magĩgĩka atĩa nĩgetha gũkorwo atĩ nĩ makinyanĩria ithurano cirĩ na ũma na waragania mwaka wa 2027? Wa mbere, IEBC no nginya maintain transparency mĩkĩrĩre yao ya maũndũ, no nginya build wĩiguano wao internally nĩgetha gũtige kũgĩa public splits ta iria tuonete 2022, nĩgetha gũtikagĩa amwe megũthiĩ mwena ũyũ na arĩa angĩ mwena ũyũ. Wa gatatũ, no nginya matũmĩre gatiba na watho, matige gũbuata wanasiasa gũkorwo atĩ kwĩna mũrengo wa ng'ania mũrengo wa ũrĩa ũngĩ, mabuate watho ũrĩa wagĩrĩire. No nginya man trust kuma kũrĩ andũ, na nĩgetha promises icio cikoneka atĩ ciraruta wĩra, gũtikoneke ta magemeire mwena ũyũ wothe. Tukĩrora kwa ihinda rĩrĩ nĩ mĩaka ĩtanyihĩire ĩrĩ tu, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkirika ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ũkĩrora rĩ, kamĩtĩ ĩno njerũ ya IEBC ĩrĩ na mahinda maiganu ma gũgĩkorwo ĩgĩkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wayo, woka nĩ gũthũrima icigo cia ũmbunge, woka nĩ gũthũrima kana nĩyo mĩhaka ĩyo, oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria meharĩria ma ithurano icio. Time nĩ tight mũno, no wĩra wa kwambĩrĩria gwĩka background na ground work no wambĩrĩrie, na no nginya prioritize matũra marĩa marakũra population mũno na matũra marĩa makorwo protected constituencies, nĩgetha make boundaries review. No nginya magĩe na review onokorwo no partial, nĩgetha gũkorwo monekete mena commitment ya gwĩka reviews cia boundaries. No nginya gũkorwo na ihenya mũno. Tukĩrora kwa ihinda rĩrĩ nĩ mĩaka ĩtanyihĩire ĩrĩ tu, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkirika ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ũkĩrora rĩ, kamĩtĩ ĩno njerũ ya IEBC ĩrĩ na mahinda maiganu ma gũgĩkorwo ĩgĩkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wayo, woka nĩ gũthũrima icigo cia ũmbunge, woka nĩ gũthũrima kana nĩyo mĩhaka ĩyo, oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria meharĩria ma ithurano icio. Tũgĩthiĩ na mbere bwana Ndirango rĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa matanyĩtwo gũgaikia kura mwaka wa 2027 nĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa makoretwo ica ikuhĩ magĩgĩthonjera thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ ũrona ta magakorwo marĩ na uge oro wothe ithurano-inĩ icio? Mbeũ njĩthĩ na youths aitũ na makĩria Gen Z nĩo aingĩ mũno na nĩo makome majority thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte, no gũkorwo mena numbers ti enough. Nĩ marabatara onao gũkaumĩra na moe kura na moe ibandĩ, nĩgetha onao kura yao na uge wao ũgatuĩka wa kũiguĩka. No nginya onao matuĩke empowered na maheo mawĩra na mahota gũthikĩrĩrio, nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo yakinya ya gũgaikia kura makaigwa me part and parcel ya bũrũri na aikia kura, nĩgetha magetĩkĩra kuumĩra kwa wĩingĩ, nĩgetha maka make change thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ gũkoretwo na icigo itakĩrĩ ciagĩa arũgamĩrĩri acio a bunge, ma MCA, na nĩ thutha wa ikuũ orona kana macira ma magoti. Hihi rĩ gũkĩrĩ na ithurano nini citanyihĩire 20 rĩ, nĩ ũrona ta kamĩtĩ ĩno njerũ ya mĩhaka na ithurano IEBC terĩ na kĩgeri kĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩgerekwo nakĩo nĩ Akenya gwĩkorwo ĩgĩgĩtabania ithurano ici nini, na maumĩrĩra macio rĩ, nĩ ũrona ta magaheana mwerekera wĩgiĩ kamĩtĩ ĩno twerekeire ithurano-inĩ cia mweri wa kanana mwaka wa 2027? Cigũkorwo ci test ya IEBC credibility na wĩiganania na waraganu wa IEBC, matikagerie gwĩka any blunders, nĩgetha tũhote kwĩtayarisha na prepare nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2027. Execution ya IEBC nĩga create preparedness na trust, nĩgetha andũ makagĩa na wĩtĩkio na IEBC no njerũ. Ithurano ici 20 cia by election nĩgakorwo ci determinant mũno, na nĩgũtuonia harĩa bũrũri we ũrorete gĩsiasa, nĩgetha hatũrorete mwaka wa 2027 nĩgakorwo warm up ya 2027, na wanasiasa na mirengo ya siasa, opposition na thirikari nĩmegũkorwo magĩbanga mũno, nĩgetha methime hinya, nĩgetha mahote kuona hinya wao harĩ ũrĩ thaa ici, nĩgetha mamenye 2027 magakorwo ha. Nĩ ngatho mũno bwana Mugambi wa Ndirango, no ndũreke ngũhe ndagĩka ĩmwe tu uge ũhoro tũgĩkĩrĩkia tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Tũrabatara atongoria ega arĩa me determined
gutongoria bururi ta no nginya tu restore dignity ya bururi witu through githomo na kuhe arutwo na kuhe andu aitu na ciana citu opportunities cia mawira na cia gwikuria na tumahe neighboring environment ya kurutira biashara ciao nigetha bururi witu tuhote go progress economically. Nĩ ngatho Jeff Mũngo wa Ithira niĩ ndirĩ na mahangi no kũhũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma mwena wa Roy Sambu gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Nĩ ngatho Sam njokio ngatho na kũrĩ we Joel na Joseph Wachira nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra mathaa matiranjĩtĩkĩrie kuongerera ũndũ ũngĩ. Njokie ngatho kũrĩ producer wakwa Mũhĩa wa Maina Mũruna wakwa, ngatho cia mwanya Jama na ngatho cia mwanya rĩu nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ tondũ hingo ciothe ũkoragwo haha ũgĩthikĩrĩria nĩgetha tũgataũkĩrwo twĩ hamwe na tũgakĩhota kũmenya ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere. Nĩtũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungindingi kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na guo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fanse juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku Kirinyaga na twi haha hakuhi na kiganda kia mutu gia Spencer na haha niho twi na murimi na murimi uyu ni mutumia. Ni wega njuge ati ni andu aingi makoragwo na ngũkũ cia kienyeji na ni hinya muno guthie mucioro wothe ukona utari ngũkũ. Mutumia uyu anjiririe kawaida no agicoka agitua ngũkũ ni biashara agicirora na njira njega na riu umuthi ni umwe wa aria tungiuga mekinyeire muno mwena-ini wa urimi akiamukira muthegi wa urimi kengutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone ngũkũ ciake uria cirimite agacirĩithia irĩ ta ngũkũ na hau hangi ngutige nake. Njitagwa Lelida Tabitha Mwaniki ndungataga Gatuto Parish. Itura rĩrĩ rĩtagwa Nyaga kuriganya na Abakaribu Spencer na niĩ nĩmaga ngũkũ mĩthemba mingĩ. Ndĩna improved kienyenji Saso, ndĩna improved kienyenji Rainbow na ndĩna ngũkũ cia layers cia matumbĩ. Ndĩngĩaga ngũkũ 5,000 na layers 2,500 na wĩra nĩ ungenagia mũno ona ngĩthi gũtungata andũ nyambaga gũciĩtungata ngacoka kuthi gũtungata andũ a Ngai. Lelida Tabitha wina ngũkũ mĩthemba mĩingĩ nĩ irĩkũ ũngiuga njega mũno? Ngũkũ icio mĩthemba 3 gũtĩ ngũkũ ndĩtonaga ĩna faida. Layers ikamba matumbĩ na cia ici ngĩ improve kienyenji ikambe matumbĩ ngatũrĩkia njui. Lelida Tabitha tareke twanjie na ngũkũ ciaku cia kienyenji. Improved kienyenji Saso, improved kienyenji Rainbow, matumbĩ macio makoragwo fertilized tondu njigĩte njamba na mĩera na ratio yakwa njigaga 1:5. Matumbĩ acio macio ciarekia nĩ mũndũ araga thĩinĩ wa hatchery yakwa ngaruta njui. Hatchery ciakwa nĩ 4 na cionde 4 ikuaga matumbĩ 4,400. Hatchery matumbĩ ndwaraga mema mĩthenya 7 so ni 1 week na koguo nĩ mbotaga kũruta njui o wiki. Lelida Tabitha matumbĩ na tũcui namo wendagia atĩa?
matumbĩ a fertilized marekio rimwe nyendagia 30 no ndatwara macini-inĩ gacui kuma nyendagia 100 rimwe no ukore gacui ka wiki ĩmwe kana wiki 2 wiki ĩmwe nyendagia 130 mweri ũmwe ngendia 350 nayo ngũkũ ng'ima ciakwa tondu nĩ ngũkũ nene na nĩ ngũkũ nderete wega niĩ njamba nyendagia 2,000 mwera ngendia 1,000 njamba kinyagia 5 to 7 kg naguo mwera kinyagia kilo 3 Lerida Tabitha ngũkũ ciaku rĩ nĩ nyingĩ irĩaga kĩ? Ngũkũ ciakwa korwo nĩ nini nyambagia na sick match ya kũrakũra ya kinya mĩeri 2 ngaciĩba irio ciĩtagwa growers yambĩrĩria kũrekia ngambia kũbi irio ciĩtagwa layers irio nĩ ndĩtukanagĩria niĩ no materials ngũraga supplements ngatukania irio ciakwa kwoguo ngũkũ yakwa nĩ ĩrĩagirio quality na nĩkĩo kuona ngũkũ ici yakwa ndũngĩona ngũkũ ta ibandũ bangĩ tondũ nĩ ngũkũ ĩmenyereirwo wega biũ nĩ irio iria ciagĩrĩire. Lerida Tabitha tareke tũke mwena-inĩ wa layers. Matumbĩ ma layers nĩ ngoragwo namo onakorwo matimbeca mũno no mathiaga nĩ marĩagwa. Tarĩu ndĩna layers 2,500 mahinda maya atĩ kwega mũno nĩ tũrendia ture ĩmwe 370 kana 370 kana 380 na no mararĩo mbandũ onakorwo to kwega mũno. Lerida Tabitha wĩra ũyũ wa ngũkũ rĩ cia kienyeji na cia matumbĩ rĩ we nĩ wonete arĩ wĩra mwega? Wĩra ũyũ wa ngũkũ nĩ mwega na wĩ mbia na wĩra ũyũ wa ngũkũ reke njuge niĩ barĩa ũndutĩte ndĩ wĩra ũngĩ ndĩngĩbota tiga wa ngũkũ ũndutĩte kũndũ kũraya warora gũkũ mwarimũ nĩ ũrona mĩaka ĩno yothe no ngũkũ ici yakĩire niĩ ngĩanjia ndarĩ na tũgũkũ tũnini mũno no nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kĩo rĩu nĩ ndiĩte ngĩongagĩrĩra ngũkũ kuongerera na mbandũ no ngũthiĩ na mbere na kuongerera ngũkũ ĩno nĩ ĩrenda wĩroragĩre we mwene tondũ ngũkũ ĩtũ mathĩna nĩ yendaga we mwene ũkerorera. Lerida Tabitha andũ aingĩ arĩa mendaga kũiga ngũkũ moigaga thĩna ũmwe mũnene mũno wa ngũkũ nĩ mĩrimũ haha wĩkaga atĩa? Ngũkũ nĩ irĩ mĩrimũ mĩingĩ no wenda kũnyibanyibia mĩrimũ ya ngũkũ nĩ vaccine ngũkũ from day 1 nginya ĩkarekia rĩu kwoguo wona wa vaccine ngũkũ ciaku mĩrimũ nĩ kũnyibanyiba ta rĩu gũkũ gwakwa nĩ binya mũno gĩkona ngũkũ ĩkuĩte tondũ ngoragwa njũthĩrĩirie mũno gũciĩ vaccine na gũciĩmenyerera na ngũkũ nĩ yendaga ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ. Lerida Tabitha tacokera haha. Ngũkũ nĩ irĩ mĩrimũ mĩingĩ no wenda kũnyibanyibia mĩrimũ ya ngũkũ nĩ vaccine ngũkũ from day 1 nginya ĩkarekia rĩu kwoguo wona wa vaccine ngũkũ ciaku mĩrimũ nĩ kũnyibanyiba ta rĩu gũkũ gwakwa nĩ binya mũno gĩkona ngũkũ ĩkuĩte tondũ ngoragwa njũthĩrĩirie mũno gũciĩ vaccine na gũciĩmenyerera na ngũkũ nĩ yendaga ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ. Niĩ reke njĩtĩkĩre kuona mũrĩmi ũrĩmĩte na njĩra ĩno akarĩma ngũkũ cia kienyeji na njĩra njega ngũkũ iramũhe mbeca akagũra kinya mũtoka na mũtoka ũcio nĩ arũgamĩte naguo hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 ti andũ aingĩ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ngũkũ cia kienyeji ona to gũkũ Kĩrĩnyaga no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Nĩ ũndũ waku ũngĩenda kwaranĩria na Lerida Tabitha namba yake nĩ 0726 462292 0726 462292 ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Nyaga nĩ Kĩrĩnyaga barabara-inĩ ya kuma Kutus gũthiĩ Kagio no hakũrigania na kĩganda kĩa mũtu gĩa Spencer njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gĩakirwo nyinyi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki igereima Misiri
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Yothoire kwenyũrĩrwo ngoro yũkia ngatho ciakwa, koroti kũndũĩrĩra icoka nĩingĩandĩte kũrĩ itangĩkinyĩire yũka rĩaku rĩkĩngua, ahoro na nginyĩte ndĩho nĩ itacokia rĩake. We mwende nĩ ngoro yakwa kĩiyũkie rwĩmbo rũrũ rwa ngatho rumĩte kũrĩa kũrĩku ngoro thĩiniĩ, ũkĩmenya wĩ mũnjarĩrĩria na mũndũ heri, kanua gakwa kagaciuga roho nĩatugagĩra. Yothoire kwenyũrĩrwo ngoro yũkia ngatho ciakwa, koroti kũndũĩrĩra icoka nĩingĩandĩte kũrĩ itangĩkinyĩire yũka rĩaku rĩkĩngua, ahoro na nginyĩte ndĩho nĩ itacokia rĩake. Ndanathengererwo n'ũndũ ũrĩa wametĩkĩria, manyune thimo kana matheke megahũrĩre, ũndũ ũngĩnyimĩra rĩũka rĩaku nĩrĩtũmaga ndumure kanua makamenya atĩ nĩ kuoya nao. Yothoire kwenyũrĩrwo ngoro yũkia ngatho ciakwa, koroti kũndũĩrĩra icoka nĩingĩandĩte kũrĩ itangĩkinyĩire yũka rĩaku rĩkĩngua, ahoro na nginyĩte ndĩho nĩ itacokia rĩake. Yũkia ngatho ciakwa, koroti kũndũĩrĩra icoka nĩingĩandĩte kũrĩ itangĩkinyĩire yũka rĩaku rĩkĩngua, ahoro na nginyĩte ndĩho nĩ itacokia rĩake. Etagwo Merioth Grace, rwĩmbo rwĩtagwo Itacokia. Nĩ maha tũkinyĩte nĩ Itacokia rĩa Mwathani. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni na wamũkĩre ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ndĩ mwega na ndirĩ na kaũru, ngahonoka ngareithio na ngamenyerwo nĩ Mwathani, ndĩ gũkarata ona nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete na ndoka nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio. Na mbere yo gĩkũrikania gĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri, tũthaithe Ngai atũririkane, atuonekanĩre, atũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na tũtongorie ona ningĩ atũkinyagĩrie wega wake, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, na nĩ tondũ nĩ ahotaga na nĩ ekaga maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ũrĩa twamwĩhoka, ũrĩa twamwĩtĩkia, twamweterera, no kaga na akarũa mbara citũ, na nĩ wega ũkĩmwĩhoka o mũno mũno. Ya wathi harĩa Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, Blessed and Favored, nĩ ũkora ihoya rĩa ũtukũ wa ũmũthĩ na ũgayane na arĩa angĩ. Ũnjĩtĩkĩrie rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũkũingĩra imenyithia-inĩ cia ikuo, na mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai amũmĩrĩrie, amũhorerie, ona ningĩ akorwo akĩmũhe thayũ wake no kage kũmũrora na waya marĩkĩtie kũhurũka. Ngai witũ amũhurũkie kũu gwake gũtarĩ kĩeha kana maithori. Atho mahurũkĩte, Ngai amahurũkie kũu gwake gũtarĩ kĩeha kana maithori. Arĩa mũtigĩtwo nĩ andũ anyu, Ngai witũ aromũhe thayũ wake. Njĩtĩkĩria tũingĩre imenyithia-inĩ cia ikuo hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na gũkũ nĩ kwa Inoro FM, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi na Ũtana, na karibu sana uri harĩa hothe uri.
imenyithia cia ikuo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Andrew Kanyoko Kahahe kana Shaba. Andrew Kanyoko Kahahe kana Shaba nĩ ahurũkĩte nĩ mwana wa mũtigaire Josephat Kahahe Ihũra na Florence Nyambura. Nĩ mũthuri wa Rose Nyambura Kanyoko. Nĩ ithe wa Caroline Muthoni, Ani Wambui, Alex Rube na Victor Kimwe. Maciaranĩirwo na mũtigaire Grace Wairimo, Samuel Maru, Mere Wanjiro, mũtigaire Edward Kamau, Beth Wangari na James Mwangi. Nĩ father-in-law wa Bidan Kimeria, Alex Mutuma na Esther Wangeci. Nĩ mama na guka wa Aige family na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩtuamba Naivasha na Rwathia Kĩrembu kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkatwo North Kinangop Hospital Aramithi mweri 17 wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrĩa Gĩtuamba Naivasha. Koma thayo Andrew Kanyoko Kahahe. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Ng'ang'a Kimani wa Mĩtahato Kambui ũrĩa wahurũkire tariki 11 mweri wa mũgwanja. Nĩ gĩkuũ gĩa Francis Ng'ang'a Kimani nĩ mũthuri wa Rĩa Mũkami Ng'ang'a, nĩ ithe wa Kimani na Ruthu wa Taunaga Itambo na Josephine na Kĩiyũrũ na Tabitha. Nĩ gukawe wa Tamara Mũkami, Tivona Nziza, Erikana Ng'ang'a, Toria Mobi, Tugi Mũkami, Mũkenu Kamau na Mũkami wa Tau na nĩ mamwe wa Aingĩ. Ararĩ mũriũ wa Edwanĩire Kimani Kĩiyũrũ na Phyllis wa Tau Kimani. Maciaranĩirwo na Mwendwanĩire Stephen Kĩiyũrũ, Mwendwanĩire Lucy Njeri, Jane Wambui, Joyce Wangui, Redia Wanjikũ, Rea Wanjirũ, Joseph Ndua na Mire wa Irimũ. Nĩ mũihwa wa Esther Wanjikũ kana nyina wa Baby, Joseph Karanja, Isaia Kahuki, Julius Mũirũrĩ, Johnson Kĩrũki, Stephen Kamau na Adonisha Wangari. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa kĩririkano na gũcokia ngatho mũthenya wa gatatũ mweri 16 wa mũgwanja kanitha-inĩ wa PCA St Andrews Nairobi thaa 4 rũcinĩ. Mweri ũkautũke Yuri Faro tariki 17 ũyũ wa mũgwanja thaa 1:30 rũcinĩ nĩ mũthenya wa Aramithi ĩno na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mĩtahato Kambara Kambui Kiambu County. Arĩa marĩ iguano nake rĩ ikua rĩao nĩ ũndũ wa bata maitho-inĩ ma Jehova nĩ thaburi 116 mũhari wa 15. Koma thayo Francis Ng'ang'a Kimani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lilian Wambui Gĩthua Lilian Wambui Gĩthua wa Zetu Furniture nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa mũtigaire Ezekiel Kamau Mashua na Hana Wangui Kamau wa Kiambu Karura Kagongo. Nĩ mũtumia wa Paul Gĩthua Njoroge wa Muturi Njoroge Company Advocates. Nĩ nyina wa Rinet Wagio, John Sharia na Cynthia Jerry. Nĩ cũe wa Savannah na Pete aciarirwo na Andrew Mashua, mwarĩ mũthoni wa Henry Njoroge na Margaret Wagio ya Nyamang'ara Mang'u. Gatundu North Kiambu County maramuwe wa Reverend Father Daniel Kariuki kana DK wa Mang'u High School. Chausi Boro Michael Ndung'u, John Muturi na Eraz Gĩtarĩ wa Muturi Njoroge Company Advocates. Lilian Jerry Martini Kino na Jane Wambui koracemania Muthaiga North na Parkside Villas Estate thaa 11 hwaĩ-inĩ na mweri ũkautũ Kenyatta University Funeral Home Northern Bypass gatano mweri 18 wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo ACK St Joseph of Arimathea Church hakuhĩ USIU thaa 4 na thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wa Mũkũrwe Village Mang'u Gatundu North Kiambu County. Lilian Wambui Gĩthua wa Zetu Furniture. Koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Kabake wa Kiona Estate Westlands Nairobi. Jane Muthoni Kabake nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa mũtigaire Joyfrey Gakure Kabake na Penina Wambui Gakure. Nĩ nyina wa Muthoni Tadia Rufia. Nĩ nyina wa Muthoni Tadia Rufia nĩ mwarĩ wa nyina na Rosemary Muthoni Kabake, Anasti Kabake, Nancy wa Diaburia, Joyce Wangari Kageshe, Catherine Wanjikũ Kabake, Isaac Njau Kabake na Sylvia Wanjiru Barbara. Nĩ nyina wa Muthoni wa Ruwida Mkabel, maramuwe wa George Mugoburia, Ben Kageshe na Giovanni Barbara. Andũ maracemania kwa mũciĩ Nairobi mũthenya thinacara hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na memorial service St Mark's Church Westlands wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 3 thutha igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre Karioko. Jane Muthoni Kabake koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruce Mũmbi Kamau
ahurukire mweri 12 wa mugwanja Rusa Muthoni Kamau ni ahurukite ni mwaro wa mutigaire George wa Roja na mwendwo ni ire Jeni Jerry wa Roja Nyamuthanga Masheno nendwo ni ire Pauline wa Maitha na Sofia wa Jiko John Girao Frederick wa Roja Godfrey Muturi na Fauru Kamau ni mutumia mutigaire Rija Kamau Getau na nyina wa Magi wa Show Francis Getau Jeni Jerry George wa Roja na Johnny Berry wa Vectors Petroleum ni shosho wa Rusemobi Dongo Kamau Collins na Giagia Tigaga Shokoro kamwe kuracemania kwa mucie Githunguri Jamaica kuhoya na kuhariria mathiko Mwereko tumukoe funeral home Githunguri aramithi mweri 17 wa mugwanja maya magakorwo kanitha-ini wa St John Catholic Church Jamaica thaa 5 thutha mathiko marumire kwa mucie Jamaica Rusemobi Kamau koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Edward Mwangi kana Kigera Macharia Edward Mwangi kana Kigera Macharia ni ahurukite na ahurukire mweri 17 arari mwana wa atigaire Moses Macharia na Margaret wa Boy muthuru wa Margaret wa Boy Kigera na itha wa Maritha Jerry Moses Macharia Philip Gatimo Jacqueline wa Jiro na Rusenya Bura ni moro wa nyina na Shege wa Bura mutigaire Serina Karioki Maina wa Itherero na Wajiko ni moro wa itha na Muthoni Karioki atigaire wa Bura na Kamau rari mama na guka wa ciana nyingi kuracemania Alpha Hotel Ronald Gara Nairobi kuhoya na kuhariria mathiko Mureko Kenyatta University Funeral Home Thika Road 5 mweri 18 wa mugwanja mahoya na mathiko marumire kwa mucie Kirimega Village Mehote Sublocation Mathioya Huruko horo Edward Mwangi kana Kigera Macharia ni mukumenyithio gikuo gia Patrick Karua Shayo kana Musimamo Patrick Karua Shayo kana Musimamo ni ahurukite ni mwana wa tigaire Fauro wa Shayo na Rusia wa Jiro ni muthuri wa Grace Jerry ni ithe wa Nyaga wa Jiro wa Shayo wa Jiko wa Goi wa Konyo Kenuthia Mobi Mwangi wa Inaina wa Gare Regina na Gatheji ni moro wa nyina na John Uge Joseph Gathege na tigaire Kenuthia na wa Inaina ni guka wa Patina Geige Jobana Rata maracemania gwake mucii ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko Mureko kuma mochari 5 mweri 18 wa mugwanja thaa 3 igongona ria mathiko rumire gwake mucii wa Iganjo Village Dodo Sublocation Modoro Location Gatodo South Patrick Karua Shayo kana Musimamo koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia David Junge Mwathi kana Itithi David Junge Mwathi kana Itithi ni murio wa mutigaire James Mwathi na mwendwo ni Miriam Wangui Mashenwo na Rosemary Wanja Esther Nyambura mwendwo ni Gladys Nyambura Joseph Kehogi Daniel Kanyi Mwathi wa Primary Care Jen wa Jiro Agnes Jerry mutigaire Rio Mushedo na Esther Wajiko ni muthuru wa Rosi Jerry ni itha wa James Mwathi Caroline Wangui Gladys Wajiko Samuel Carolina Rahafu Wanja kuracemania gwake mucii Kiamburia muthenya thaa 11 hwaine kuhoya na kuhariria mathiko Mureko twapicie Kikuyu mochari wa kana mweri 17 wa mugwanja thaa 3 igongona ria mathiko rikorwo kanitha-ini wa PCA Church of the Torch ithenya mathiko marumire mbira-ini cia kanitha kwina Alliance Girls High School David Junge Mwathi kana Itithi koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia mutigaire Peter Kamau wa Iganjo Peter Kamau wa Iganjo ni mwana wa tigaire Andrew wa Iganjo Gichure na Pauline wa Irimo wa Iganjo Macianirwo na Wajiro wa Jiko atigaire Gichure Mutuga wa Boy Mogai wa Ngui na Kirubi muthuru wa Nguhe Kamau ni ithe wa Pauline wa Irimo na John wa Thika wa Kisii Boniface wa Iganjo James na Sarah Kinyanjui Virginia Joki na David Kariuki wa Rimuru Mere wa Jiko na brother Martin Gichure wa Holy Ghost Fathers ni muthoni we wa tigaire James Kinyanjui na Virginia Joki Kinyanjui na kuracemania gwake mucii thaa 11 muthenya kwambira Rimuru Kiambu County barabara-ini ya Derea wa Iganjo Road hakuhi na Sam's Church Kamiritho Mureko twa Funeral Home wa kana mweri 17 uyu turi wa mugwanja thaa 3 rucini thutha ucio mitha mathiko ni kanitha-ini wa St Charles Rwanga Catholic Kamiritho acokia hurukio gwake mucii atiga mutumia wake ciana 6 na tuguka 12 Peter Kamau wa Iganjo koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Neri wa Jiko Kuria ni ahurukite ni mwaro wa tigaire George Ragoi Karanja na Grace wa Ithera Ragoi ni mutumia wa John Kuria Mogai nyina wa Gladys wa Jiro Frederick Mogai Grace wa Ithera George Ragoi Margaret wa Ngui na Mire wa Foro acianirwo na Mire wa Foro Freshia wa Ngari Jenny Duta Edwin Mushene Pauline Duta Rincon Kemwaki Rachel wa Boy atigaire Edward Karanja na Emily wa Irimo ni tata na shosho wa Ige Mure ni ukotwa Plus Funeral Home wa 3 mweri 16 uyu turi wa mugwanja thaa 2 mahoya na mathiko marumire kwa mucii magumu wodi Mwendando into Abbas Neri wa Jiko Kuria koma thayo
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired Corporal Johnson Roko Kimani. Retired Corporal Johnson Roko Kimani nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ watigaire Apollo Kimani Mera na ũmwe wa Njiko Kimani nĩ mũthuri wa Anne Wairimu Roko na ithe wa Jude wa Mary Hilgaos Kimani wa USA, wa Njiko wa Royal Victory Hospital na Karisho. Aciarĩirwo na Ruthu, Garawa, Ndung'u, Njeri, Njoroge, Mbũgua, Mwangi, Wangari Wairimu na atigaire Mera na Wanjirũ. Mũthoniwe wa mũtigaire James Kamau arĩ Mũru, Serafina Ndego wa Naikuru na Robert Thiong'o wa USA. Nĩ guka wa Kamau, Njeri, Rook, Lire, Heri na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kadakomu Gĩthobokoni wodi Gatũndũ North mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Kabati wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũciĩ Kadakomu Gatũndũ North Kiambu. Retired Corporal Johnson Roko Kimani kwa mathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Regina Njeri Ngamau. Regina Njeri Ngamau nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ watigaire John Thereri na Maria Wanjirũ. Nĩ mũtumia wa Dennis Ngamau Igoto, nĩ mũirũwe wa Josephine Mwikari Ngamau, nĩ nyina wa mũtigaire Joseph Igoto, John Thereri, Margaret Wanjirũ, Bernard Koigi, Cecilia Gathoni, Jane Wairimu, Gabriela Wangu, Anthony Githua na Teresia Wanjiko. Nĩ maitũ mũkũrũ wa Sami Mutie, Joseph Igoto, Barnabas Koigi na atigaire Aris Mutave, Cecilia Gathoni na Gabriela Wangu. Macianĩrwo na Teresia Wanjiko na atigaire Joseph Githua, Veronica Wairimu na Michael Ngugi. Nĩ son-in-law kana sons-in-law wake nĩ Vita Gatamu, Bryson Mwagumba na Charlton. Daughters-in-law wake nĩ Ruthu Igoto, Esther Koigi, Roda Koigi, Ruthu Thereri, Wanzagathua, Martha Sami, Beatrice Igoto na Virginia Koigi. Ararĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania Mombasa Jomvu Estate kwa mwarĩ Jane Wairimu na kwa mũciĩ Kĩraĩ Village Mang'u nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Paria Hospital mochari wa kerĩ mweri 15 wa mũgwanja. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St John the Baptist Catholic Church Mang'u wa gatatũ mweri 16 wa mũgwanja. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩraĩ Village Mang'u Gatũndũ North. Regina Njeri Ngamau kwa mathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ Wanjirũ Kairũ wa Baraka Moro. Mĩrĩ Wanjirũ Kairũ nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Kairũ, nyina wa Monica, Jane, Sarah, Annie, Alex, Michael, Simon, Teresia, Naomi na mũtigaire Paul Maina. Nĩ mwarĩ watigaire Samuel Munio na Jane Wambui. Aciarĩirwo na Monica Wanjiko, Susan Wango, Edward Lilian Wairimu, Njoki na mũtigaire Simon Mũkundi. Kũracemanio gwake mũciĩ Baraka Moro. Mwĩrĩ ũkotwo St Joseph mochari Moro Jumaine rũciũ mweri 15 wa mũgwanja thaa 2 na magakorwo Full Gospel Baraka Moro. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Baraka Moro. Mĩrĩ Wanjirũ Kairũ hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edward Mwangi Nduati. Edward Mwangi Nduati nĩ mũthuri wa mũtigaire Margaret Wanjiko, ithe wa mũtigaire Charity Wangui, Charles na Helen Waiyaki, Ken na Naomi Kĩhara na mũtigaire Frederick Kĩirũ. Nĩ guka wa Shiko, Shiro, Tracy, Derek, Edgar na Charity. Nĩ cũkũrũ wa Hwitini na Njogu. Nĩ mũrũ watigaire Mwangi wa Kĩirũ na Miriam Wangui. Nĩ stepson wa mũtigaire Rachel Njeri. Aciarĩirwo na mũtigaire Frederick Kĩirũ, mũtigaire Martin Mushono, mũtigaire Solomon Kibe, mũtigaire Johnson Matĩndĩ na mwĩhaki Wami. Nĩ aithe ũmwe na mũtigaire Peris Mwĩhaki, mũtigaire Mĩrĩ Nyambura, Benson Kĩirũ, Rahabu Wanjirũ, Lydia Waitherero na Lucy wa Gathara. Nĩ mũthoni wa mũtigaire Atha Waiyaki Hinga na mũtigaire Beth Wanjirũ Hinga, na nĩ maramu wa mũtigaire Hitha Mũrũgũ, mũtigaire Mĩrĩ Mũthoni, Teresia Kibe, mũtigaire Wami, mũtigaire Lawrence Munyua, mũtigaire John Kamau, mũtigaire Bosco Bogua, Joseph Ng'ethe, mũtigaire Eliud Gĩcũhĩ, Grace Tiero, Edwin Kĩmani na Jane Wangui. Mwĩrĩ ũkotwo Ngong'u Funeral Home thaa 3:30 wa kana mweri 17 wa mũgwanja. Maya magakorwo ACK Emmanuel Church Ngong'u. Mathiko marũmĩrĩre gwake Kahara apa Matasia, na ũtũmia ũteithio waku kũrĩ 0706 153 064 kĩbogo mũgwanja kĩbogo ithathatũ 153 kĩbogo ithathatũ 4. Arohurũka thayũ Edward Mwangi Nduati. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Priscilla Wachũga Kamau wa Njũmbĩ Mathioya Mũrang'a. Priscilla Wachũga Kamau nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia mũtigaire Stephen Kamau kana Warĩma, nyina wa Margaret Nyambura, Jane Njeri, Mĩrĩ wa Ngeci, Esther wa Maitha, Susan Wangari, Jemima Muthoni, Wilson Kariuki, mũtigaire Gladys Wambui, Christopher Maina na Betty Wangui. Nĩ mwana wa Joramu Maina Mũng'ong'i na Elizabeth Njoki. Aciarĩirwo na Gideon Ngũro, Simon Gacogo, Joyce wa Maitha, Jemima Wangari, Joseph Gĩthii na Benjamin Mũira. Nĩ mwarĩ wa ithe na Jackson Ngũro wa Werũ, Joyce wa Maitha na Joeli Njũgũna. Nĩ mũthoniwe wa Mirika Mũthoni, Hana Wambui, Ronanu Mũcerũ, Charles Shema, Wanjikũ Gĩthii na Mĩrĩ Mũthoni.
nĩ nyaciaro wa Reverend Kamau Ngũbũ, Ken Ndegwa, Mũtigaire Mũhuho, Joshua Kariuki, Njoki na Elizabeth, nĩ cũcũ wa Ian Mwangi, Victor Mugo, Rebecca Waithera, Victor Mugo, Alex Kamau, Eugene Kafiro, Lawrence Mwangi, Derek Karajari, Neti Njoki, Preston Kamau, Oscar Shiera, Fiona Wacuka, Martin Kamau, Brian na Daisy. Andũ maracemania gwake mũciĩ Njũmbĩ na Nairobi kũhoya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Monarisa Kabati wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 1. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ICK St Stephen Njũmbĩ Church thaa 4. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gondo. Priscilla Wacuka Kamau koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica Njeri Kariuki. Monica Njeri Kariuki nĩ ahurũkĩte kwao nĩ Ihiga-inĩ Village, Mũringa-inĩ location, kũrĩa Kangema sub county Murang'a county. Nĩ mwana watigaire mũcoki wa Mũiro na wa Ngahũ. Maciandrona na Hashon Kariuki, mũtumia wa mũtigaire Domiciano Kariuki Gatuko, nĩ nyina wa Esther Wanjiku Maina, Susan Muthoni wa Nyeri, Francis Mwangi na Stanley Mũcoki. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ihiga-inĩ Village, Mũringa-inĩ location, Kangema sub county Murang'a county, o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Kangema sub county mochari Jumaa mweri 18 wa mũgwanja thaa 2:30. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Teresa Catholic Church Ihiga-inĩ kĩa Ngũnyi Parish thaa 4. Thutha hurũkio gwake mũciĩ Kĩriko Ihiga-inĩ Village, Mũringa-inĩ location, Kangema sub county Murang'a county. Monica Njeri Kariuki koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Harũni Edward Thuo wa ACK Mũkũria Hũngũ gwake nĩ Kambwe Village Murang'a town, ararĩ mwarimũ wa Mabanda Primary School Gatanga. Mwarimũ Harũni Edward Thuo nĩ ahurũkĩte nĩ mũrũ wa tigaire Simon Maina na Jedida Njeri. Mũthuri wa Rose wa Njirũ Thuo ũrĩa warĩ wa Huduma Center Murang'a. Nĩ ithe wa Jude Njeri wa County Government of Murang'a, Martin Maina wa Katal, Mary Magdalene Njeri wa KMTC Karuri. Macianwo na mũtigaire Hana wa Moyo, mũtigaire Grace Wairimo, Florence Muthoni Kamau, Jamre Kipita Mwangi, Rabani Kairo, Redia wa Karede, Mase wa Njirũ, Samuel Rogo na Joel Njoroge. Nĩ guka wa Aiden Mwangi wa Green Cottage Academy Murang'a. Nyũmba na arata maracemania ICK Mũkũria Hũngũ Murang'a thaa 1 hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ Kambwe o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Kabati Jumatano mweri 16 wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ICK St Peters Mũkũria Hũngũ thaa 4. Thutha hurũkio gwake mũciĩ Kambwe Village Murang'a town. Mwarimũ Harũni Edward Thuo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Gathingo Mbũgua wa Heru Shade Roiro na Dagracia Center Rwai. Nĩ gĩkuũ gĩa Peter Gathingo Mbũgua nĩ mwana wa tigaire Sebastian Mbũgua Gathingo na Veronica Heta a Mĩgũta Village Gĩthũngũri. Nĩ mũthuri wa Bernadette Wanjiku Gathingo. Nĩ ithe wa Frida Heta Gathingo na Helen Wanjiru Gathingo Mwai. Nĩ ithe mũthoni wa Edward Mwai, guka wa Dalel G Karuri, Dairan Mwai, Daniel Mwai na Dominic Mwai. Macianwo na Hana Duta, Rusenya Dia, Michael Mwenda, Joseph Gĩtaũ na tigaire Monica Wanjiku, Joyfrey Njoroge, Teresia Nũngari, Margaret Wangũi na Mĩrũ Wanjiru. Ararĩ memba wa CMA St Gabriel Catholic Church Rwai, kũracemanio Dagracia Center Rwai thinacara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Kĩiyũ Faro bypass wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mitha na mathiko makorwo mũciĩ gwake Dagracia Center Rwai thaa 5. Peter Gathingo Mbũgua koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruse Wanjiku Kĩrĩba. Ruse Wanjiku Kĩrĩba nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Ruse Wanjiku Kĩrĩba ahurũkire kiumia mweri 3 wa mũgwanja. Nĩ mwarĩ wa Christopher Ndegwa na Jacinta Wambui. Ndegwa nĩ mũtumia wa Joseph Kĩrĩba, nyina wa James Karoki na Bethi Njeri, Dorothy Wambui, Faũrũ Ndegwa na Faith Njambi na Tumaini Njeri. Nĩ mwarĩ wa nyina na James Thairũ, mũtigaire John Karanja, Moses Kĩnyanjui, Nancy wa mũciĩ Tabitha wa Rũirũ, mũtigaire Magdalene Wanjiru, Jane Waceke na Margaret Njeri. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake, aciari ake Kabiria thaa 10 na gwake mũciĩ Thika Greens thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mahoya na mathiko magakorwo wa gatatũ mweri 16 wa mũgwanja mũgũnda-inĩ wake Injinia Kĩnangobu. Ruse Wanjiku Kĩrĩba koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Maina Macharia wa Nduro wa Kamacharia Mathia. James Maina Macharia wa Nduro nĩ mũthuri wa Florence Wambui. Macianwo na mũtigaire Mwangi Toto, mwarimũ John Kanguro na Richard Mwaniki. Nĩ ithe wa Wangũi na Mwangi, Macharia na Nduta, Gakuo na Wanjiru, Wanjiku na Waweru na Mwangi na Kapura. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Nicholas Gakuo na Redia Wangũi, nĩ guka na baba mũkũrũ wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ mũthenya nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Kĩrĩa-inĩ Funeral Home wa kerĩ mweri 15 wa mũgwanja thaa 2 nĩ rũciũ. Igongona rĩgakorwo ICK Emmanuel Church Kĩrĩa Ithirũ thaa 4 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ
2 Timothy chapter 4 verse 7 James Maina Macharia ni rwete bana njega na ihenya riaku yokinyetie gituri kiario na no igita witikio kwa mathayo James Maina Macharia wa Nduru ni mukumenyithio gikuo kia John Macharia kimanika na sauti wa Murang'a County Assembly ahurukire kimya mweri 3 wa mugwanja thutha wa ndwari nini. John Macharia kimanika na sauti ni ahurukite ni mwana wa tigaire rikana Kimanige ici na Grace Wanjiku Kimani aciaranĩirwo na mũtigaire Charles Kamau retired leader Julius Mashira mũtigaire James Muragũri kana Mai Josephat Githenju wa Kiserian Eunice Wairimu Margaret Gashabi na Timothy Mwangi mũthuri wa Rosemary Nyambura ithe wa Alex Kimani Fidelis Wanjiku na Revis Kagwiri Neuka wa Chantel Nyambura iciciarwe wa Esther Muthoni nyũmba na arata maracemania Silver Mine Hotel Nairobi thinacara hwainĩ na gwake mũciĩ Kĩhoya Tatu Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwerekoto Montezuma Monarisa Kavati Jumaine mweri 15 wa mugwanja thaa 2 igongona rigakorwo Kanyuira Youth Polytechnic Kĩhoya thaa 5 thutha hurũkio gwake mũciĩ Tatu Kĩhoya Rwathia Kangema Sub County ni mwathani waheanire John Macharia kimanika na sauti na niwe wa mũcokera ritwa ria mwathani rirogocwo. Mukumenyithio gikuo kia Robert Muriuki Kĩbethi. Robert Muriuki Kĩbethi ni ahurũkĩte ni muthuri wa Beth Muriuki ni ithe wa Kĩbethi Wuntai Mung'ure Gura Jena na Nyaguthi ni muthuri ni Morio wa Wilson Kĩbethi na Miriam Mugema maciaranĩirwo na mũtigaire Kaboga Mũcoki wa Muyo Murage na Maranga. Mĩcemanio kwa mathiko arathi na mbere gwake mũciĩ Buruburu Phase 5 Extension na gwake Gaturĩrĩ Karati na Nyeri County. Mwerekoto KU mochare muthenya wa 5 mweri 18 wa mugwanja thaa 1 cia kĩroko. Mathiko marũmĩrĩre thaa 5 gwake itũra-inĩ rĩa Gaturĩrĩ Karati na mwathani Munengere Robert Muriuki Kĩbethi kĩhurũko gĩtathiraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo gĩa Peter Maina Muthoni. Peter Maina Muthoni ni etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Ni mũriũ wa Sarafina Muthoni Mũngai. Ni muthuri wa Regina Wanjiru Maina. Ni ithe wa Ivarini Muthoni Elsi wa Ngari na Emily wa Mbui. Macino na mũtigaire John Mũngai ani wa Mbui na Simon Ithuo. Ni mũrũ Muthoni wa Benedetta wa Ngari Gĩthua na mũtigaire Joseph Gĩthua Joram. Ni brother-in-law wa Mary Margaret Esther Jacinta Sister Maritha Florence Anastasia Clement Joyfrey Johnny na Steven. Ni mamwe wa Celestine Jerry the mũkũrũ wa Gabriel Maina na Dedan Maina. Andũ a nyũmba na arata maracemania saga zote othe Karundo mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ na kwa mũciĩ Mũriko-inĩ Village Gatũra Kariaro mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo KU Referral Hospital Mortuary Bypass wa kerĩ mweri 15 wa mugwanja thaa 1 ya rũcinĩ igongona rĩa mitha rigakorwo Christ the King Catholic Church Gatũra Parish thaa 4 mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mũriko-inĩ Village Gatũra Sub Location Kariara Location Gataga Sub County. Koma thayo Peter Maina Muthoni. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Mbũrũ Gĩtaũ Karanja ũrĩa ũrarĩ mũhũri wa biacara Matu Town. Mbũrũ Gĩtaũ Karanja nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mũriũ wa tigaire Gĩtaũ Karanja na Veronica Jerry Gĩtaũ. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ Wanjiku Mbũrũ, Agnes Njoki Mbũrũ na Emma Waithera Mbũrũ. Nĩ ithe wa Charles Gĩtaũ, Esther Wanjiku, Rosemary Watete, Sophia Wanjiru, Michael Ndung'u, Jane Wambui, Bernard Gatharĩki, Susan Wanjiru, Jocelyn Wanjiku, Moses Mwaura, James Kariuki, Masenyoka V, Patrick Ng'ang'a, James Keiro, Veronica Wambui, Christopher Gĩtaũ, Kelvin Ndung'u na tigaire Cecilia Wambui, Ruse Wambui, John Mũngai na John Ndung'u maciaranĩirwo na mũtigaire Esther Wanjiku ararĩ gũkorwo tũgana tũcokoro tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Yata na kwa mũriũ James Kariuki Matu Brilliant Hall
wa muthenya ni undu wa kuhoya undu umwe na kuhariria mathiko. Mwere ni ukarutwo kuria Montezuma Monalisa Kabati Keno wa keri mweri 15 wa mugwanja ni rucio thaa 2 rucini, na igongona rigakorwo kiaro-ini gia Gatito Primary thaa 4 rucini, namo mathiko makarumirira gwake muciĩ Gatito Village Muruka Kandara Sub County. Thiaga thayo Mburu Gitau Karanja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa na ũmwe wa mbũi Gĩcango Combou, na ũmwe wa mbũi Gĩcango Combou ahurũkire thibitarĩ-inĩ ya Thika Nursing Hospital mweri 7 wa mugwanja nĩ wakĩa wa Ngenya Village Gĩturo Gĩthumu kũrĩa Kandara Murang'a County. Nĩ mũriũ wa Kariuki, nĩ mũriũ wa Tigaire Muigai Njuguna na Rose Wanjiko Igesha macianwo na Frecia Jerry Kariuki, Mutigaire David Njuguna na Joyfrey Githuku. Nĩ mũtumia wa Mutigaire Peter Gĩcango, nĩ mũirũ wa Mutigaire Josephine Wangari Gĩcango, nyina wa Florence Nyambura Macharia, RC Jerry Shege, Nancy Muthoni, Eunice Wangari Gĩtau, Julius Kĩarie, Sarume Wanjirũ, Henry Njuguna, Virginia Waitherero Macharia na Tigaire Rose Wanjiko, Samuel Waithaka, James Muigai na Peris Njoki. Nĩ nyina mũkũrũ wa Ruthu Njoki Kĩarie, Tabitha Wanjiko Kahigo, Danson Waithaka, Faith Wanjirũ Mbũgua, Joseph Kĩhara, Jane Muthoni Mwangi, Stephen Kĩarie na Tigaire RC Jerry Gaitho na Lydia Nyambura. Nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ kĩa Wangenyo muthenya thaa 9 kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo Montezuma Monalisa Funeral Home Kabati rũciũ wa kerĩ mweri 15 wa mugwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ kĩa Wangenyo Village thaa 5, na ũmwe wa mbũi Gĩcango Combou koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyfrey Karanja Mwaura. Joyfrey Karanja Mwaura nĩ mwana wa Mũtigaire Charles Mwaura Mũtuna mwendwa nĩ ire Beth wa mbũi Mwaura. Muthuri wa Mĩrĩmagĩrĩ Karanja nĩ ithe wa Charles Mwaura kana Saruthi wa K, Elizabeth wa mbũi wa Gakunju Memorial Primary School, Nancy wa Ngũi wa kana wa Stano Toro Rũirũ, na Margaret Wanjiko wa Gatũndũ. Aciarwo na Margaret Wanjiko Ndũng'warĩ Mũru. Nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Toro Rũirũ na itukarua kĩganjo nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo Kĩiyũri Faro Kahawa West rũciũ wa kerĩ mweri 15 wa mugwanja thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake muciĩ Tukarua Village Kĩganjo Location Gatũndũ South. Joyfrey Karanja Mwaura koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eliud Kĩragũ Nguru. Eliud Kĩragũ Nguru nĩ ahurũkĩte, nĩ mũthuri wa Mary Njeri Kĩragũ, ithe wa Faith Mbũrũ wa Ndĩia, Peris Karanja wa Murera Juda, Mũtigaire Samuel Nguru Kĩragũ, Mũtigaire Kenneth Mwangi Kĩragũ, Irene Mwĩthĩga Kĩragũ na macianwo na mwendwa nĩ ire Irene Mwĩthaga Kariuki, Jennifer Muthoni Mũhĩa, Virginia Mũgũrũ Gĩthuka, Joyfrey Kĩmani Nguru, Agnes Wairimu Kamere, Peter Mbothu Nguru na Simon Mwangi Nguru, ithe Muthoni wa Karanja wa Iganjo, Kenneth Mbũrũ, Margaret Nguru na Nancy Mwangi. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ na tũcũkũrũ kũracemania gwake muciĩ Yego na Murera Juda wa Karanja wa Iganjo kana wa Kanyambu nĩ ũndũ wa mĩbango ya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo Murang'a Level 5 Hospital Mortuary gatatũ mweri 16 wa mugwanja thaa 2 rũcinĩ, na thutha igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake muciĩ Yego Mũndĩka arohurũka ũhoro Eliud Kĩragũ Nguru. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kevin Njoroge Wambu. Kevin Njoroge Wambu nĩ mwana wa Tigaire Moses Wambu Ndũrũ na Jane Nũngari Wambu. Mũrũ wa nyina na mwendwa nĩ ire Maureen Wanjirũ Wambu, nĩ mũihwa wa Mũtigaire Peter Njoroge Ndũrũ, Goreti Boyo, Peter Njũgũna, Priscilla Wanjirũ, Catherine Njeri, Mũtigaire Esther Watĩrĩ, Mũtigaire Rose Wangũi, Stephen Karĩtĩ, Ruse wa Rũirũ, Lydia Wanjirũ na angĩ aingĩ. Mwĩrĩkotwo Kĩiyũri Faro Hospital Mortuary bypass rũciũ wa kerĩ mweri 15 wa mugwanja thaa 3 mahoya makorwo PCA Ting'ang'a Church thaa 5, thutha mathiko marũmĩrĩre DB Thara Ting'ang'a Kevin Njoroge Wambu koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Harrison Kenyua Kang'ethe. Mwarimũ Harrison Kenyua Kang'ethe nĩ mũriũ wa Tigaire Jesse Kang'ethe Ng'ang'a na Rachel Wairimũ Kang'ethe. Ithe mũnini nĩ Harrison Kenyua Ng'ang'a, nĩ mũthuri wa Eunice Wanjirũ Kenyua, nĩ ithe wa Jesse Kang'ethe, Simon Kĩhũngi, Samuel Ng'ang'a, Rachel Wairimũ, Stanley Mwathe, Ruth Wanjiko na Mary Kabura. Macianwo na Samuel Ng'ang'a, Mary Kabura Kimani, John Wainaina, Timothy Kamau, Lydia Wanjiko Njoroge na Ruth Njeri. Nĩ mũrũ wa ithe na Christopher Kenyua, Flora Njeri Bogo, Michael Buthia na angĩ aingĩ. Nĩ mũthoniwe wa Simon Kĩhũngi wa Njoro, ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Gĩteme Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo Montezuma Monalisa Funeral Home Kabati wa gatatũ mweri 16 wa mugwanja thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Gĩteme Village Kĩgoro Location Gatanga Sub County. Mwarimũ Harrison Kenyua Kang'ethe koma thayũ.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Fiona Wambui Wanjikũ. Fiona Wambui Wanjikũ nĩ ahurũkĩte nĩ mwana wa Ruthu Wanjikũ Gaitũngũ, Macianwo na Rovi Gaitũngũ Mwangi, nĩ nyina wa Aiden Gaitũngũ Wambui, nĩ niece wa Mr and Mrs Njogo wa Twin Sport Naivasha, Bogu wa Mũirũrĩ na Nancy, nĩ cousin wa Patrick, John, Kate, Chris, Ng'ang'a, Joy, Faith, Kambo, Wambui, Ndirango, Gĩthĩnji na angĩ aingĩ. Andũ maracemania Twin Sport na kwao Kĩambogo Elementaita mũnanda kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Naivasha Level 5 Hospital mochari mũthenya wa Jumatano mweri 16 wa mũgwanja thaa 1. Mahoya na mathiko makorwo kwao Kĩambogo Elementaita mũnanda na Ikuru County. Fiona Wambui Wanjikũ kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sami Gĩthuku wa Hũngũ. Sami Gĩthuku wa Hũngũ ahurũkire mweri 8 wa mũgwanja gwake nĩ Sweetwaters na Nyuki. Retired Public Health Officer Laikipia County. Nĩ mũthuri wa Agnes Wangeci, ithe wa Lewis wa Hũngũ, Brian Muteru na Pauline Wangui. Nĩ ciciarwe wa Christine Ngema, mũriũ wa Tigaire William wa Hũngũ na Pauline Wangui na Hannah Njeri. Nĩ mũrũmũthani wa Paul Muteru na Mũtigaire Catherine Wangari. Nĩ mũrũ wa nyina na Margaret wa Hũngũ, Lucy Njogo na Peter wa Hũngũ, David Mucwe, Grace Wanjikũ, Teresia Wambui, Professor Jeffrey wa Hũngũ, Kenneth Kimani, Virginia Wangeci, Dr. Daniel wa Hũngũ, Emma wa Hũngũ, Maritha Wangeci, Josephine Nduta, Haruni Gĩthuku, Helen Wanja, Mũtigaire Stephen Buthia, John Wando, Rosemary Njoki, Damaris Nduta, Ruso Waithera, Edward Njatha na Cecilia Nyamuya nĩ guka wa Zain. Andũ maracemania gwake mũciĩ Sweetwaters na matũndũra Kinangop wa mũthenya thaa 9. Mwĩrĩ ũkotwo Kinangop Mission Hospital kwa Ng'othi mũthenya wa kerĩ mweri 15 mweri wa mũgwanja. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre matũndũra Village North Kinangop kwambĩrĩria thaa 4. Sami Gĩthuku wa Hũngũ kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Kamau Manyara kĩrĩa kĩonekire mweri 9 wa mũgwanja. David Kamau Manyara nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa Tigaire Jeremia Manyara Muna na Elishiva Nyambura Manyara ambao-inĩ Kĩjabi. Nĩ mũthuri wa Gertrude binti Ari Kamau, nĩ ithe wa Elishiva Nyambura, Jeremia Manyara, Rachel Kidadari, Miriam Njeri na Joyce na Sumaye. Nĩ guka watũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania kwa mũciĩ Imara Daima mũthenya nĩ gũgakorwo na memorial service ya AIC Ziwani mũthenya wa kana mweri 17 wa mũgwanja thaa 8. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa gatano mweri 18 wa mũgwanja AIC bao-inĩ Kĩjabi thaa 4. David Kamau Manyara kwa mathayo. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wambui Gĩkonyo. Esther Wambui Gĩkonyo ahurũkire Julai 9 mwaka ũyũ. Esther nĩ mwarĩ wa Tigaire Joseph Ndirango wa Kahiũ na Jane Wangeci. Mũtumia Mũtigaire Peter Gĩkonyo Kambo. Nĩ nyina wa Vincent Kambo, Mũtigaire Immaculate Njeri, Teresa Njoki, Pius Ndirango, Anastasia Wairure, Mwangi Gĩkonyo, Francis Ndung'u na Cecilia Wanjikũ. Nĩ nyaciarwe wa Teresa, Dr. Gashiri, Mũtigaire Philomena Karanja, Wanjirũ Gĩthongo, Grace na Kareithi. Nĩ mwarĩ wa nyina na Mũtigaire Wanjikũ Ndung'u, Mũtigaire Juliet na angĩ aingĩ. Nĩ maramuga wa Mishak Mwangi Kambo, Shadrack Kive, Rebecca Wacera wa Mbogo, Hurida Wanjikũ Ngururi na ararĩ tata wa aingĩ. Nĩ cũcũ wa Fred Gags, Kevin Kesh Muthoni Kemida, George Warũngũ, Vincent Esther Ndirango, Joni Maki Wambui Karanja, Bakita Anwarait Konyo, Esther Ndung'u, Shiro Tiffy, Jonathan Esther Kareithi na angĩ aingĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Nairobi thinacara hwaĩ-inĩ wa kerĩ mweri 15. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Nairobi rũciũ thinacara rũcinĩ rũciũ nĩguo akautwo Montezuma Funeral Home Nairobi thinacara rũcinĩ rũciũ mweri 15 ũyũ wa mũgwanja nĩ wa kerĩ. Igongona rĩa mitha rĩkorwo Mĩrĩ Mother of Grace Catholic Church Oljabet Center kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwa Kenny Village Oljabet Marmanet kũrĩa Nyahururu. Gĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka ũũ: gũkenarĩ nĩ arĩa marĩkuaga marĩ thĩinĩ wa Mwathani kuma rĩu. Nake Roho ekuga nĩguo nĩgetha mahurũke mawĩra mothe maritũ. Acio ciĩko njega iria manekanĩire moimaga thutha nĩ kũguũrĩrio 14 mweri wa 13. Esther Wambui Gĩkonyo kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Wangari Kamau. Grace Wangari Kamau kana nyina wa Diana nĩ wa Mwĩmuto Village kũrĩa Rũa Kabete. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Edward Kamau Ng'ang'a kana mũndũ wa mama. Nĩ mwarĩ wa Mũtigaire Kĩarie wa Mũcumari na Joyce Wanjikũ Kĩarie. Nyina wa Kenneth Ng'ang'a Kamau, Diana Wambui Ndung'u, Mũtigaire Anthony Kĩarie, Mũtigaire Evanson Waihumbu, Aris Wanjikũ, Margaret Nyakĩo Mũini, Annie Njeri Kamau na Rose Waithera Kamau. Aciarwo na Margaret Waithera Ngarama, Jane Wanjirũ Kariuki, Mũtigaire Henry Njenga Kĩarie,
Eliud Ngũgĩ na Alex Koigi kĩarie nĩ Nyaciaro wa Mũtigaire Margaret Wanjikũ Ng'ang'a Edi Ndũng'ũ Kĩmemia Shanton Paltet na Mũtigaire John Mũini ararĩ cũcũ na maitũ wa ingĩ andũ a bamĩrĩ na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Mwĩmuto Village kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko mũrĩkotwo Mpisha Hospital mochari wa gatatũ mweri 16 ũyũ wa mũgwanja thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Mwĩmuto Village kuma thaa 5 rũcinĩ. Grace Wangari Kamau kwa mathayo nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Danson Wawerũ Mũriũki kuma itũra rĩa Macumo Ugweri Runyenje sub county. Danson Wawerũ Mũriũki mwana wa Bethi Mũriũki na Mũtigaire Patrick Julius Mũriũki kana PJ aciarwo na James Mushiri chairman KKG Water Project, Douglas Mũriũki na Dedan Mwaura. Ithe mũnini wa Cynthia Anthony Rachel Enoch Abigail na Valerie nĩ cousin wa Esther Fred Catherine Shira Jennifer na Julius. Tatake marari Esther Rusena Waja. Baba wake mũnini arari Fantas Mũnene wa TSC cia Kago. Andũ a mũciĩ na arata maracemania kwa mũciĩ itũra rĩa Macumo mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo mũciĩ wa kũiga mĩĩrĩ wa Embu General Hospital mũthenya wa rũciũ Jumaine tariki 15 wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ thutha igongona rĩa mathiko rũmĩrĩra kũrĩa kwa mũciĩ Wawerũ Danson Wawerũ Mũriũki. Nĩ tũrakwendete no Ngai arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mwangi Kĩoru. James Mwangi Kĩoru nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mũthuri wa Beatrice Muthoni Mwangi, ithe wa Francis Mũcoki, Mũtigaire Jesse Kariuki, Jennifer Wambui, Mũtigaire Wilson Gashohe, John Mushiri, Charles Jao na Julia Wanjikũ. Nĩ ciciarwo wa Rose Mushiri, Nancy Jao na Christopher Jogona. Maciandwo na Hana Wanjirũ, Mũtigaire Teresia Muthoni, Mũtigaire Wilson Gashohe, Nancy Jerry na Rosemary wa Njogu. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Mũgeka kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo Murang'a Hospital mochari Jumaine mweri 15 ũyũ wa mũgwanja rũciũ. Mahoya na mathiko makorwo gwake mũciĩ Mũgeka Village Gatũri location Murang'a County. James Mwangi Kĩoru kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kĩrũbe Mũcirũ. John Kĩrũbe Mũcirũ nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. John Kĩrũbe Mũcirũ nĩ mwana wa Mũtigaire Samueli Mũcirũ Kamara na Emily Njoki Mũcirũ. Nĩ mwana wa Mũtigaire Samueli Mũcirũ Kamara na Emily Njoki Mũcirũ aciarwo na Mũtigaire Peter Kamara, Mary Wangari, John Shege, Jude Gathoni, Grace Jerry na Benjamin Wagana. Mũthuri wa Rea Mwende na nĩ ithe wa Emily Njoki Kĩrũbe. Nĩ ithe mũnini wa Kenneth Mũcirũ na Eric Njirũ. Nĩ mama na guka na cousin wa ingĩ. Bamĩrĩ na arata maracemania kwa mũciĩ Gĩkoe Kangema Murang'a County kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo Kangema Funeral Home rũciũ wa kerĩ mweri 15 wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Gĩkoe Njũmbĩ Mathioya. Nĩ tũrakwendete mũno John Kĩrũbe Mũcirũ no Ngai arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Kabake wa kũrĩa Kiuna Westlands Nairobi, na nĩ mwarĩ wa Jeffrey Gakure Kabake na Penina wa Mbua Gakure, nyina wa Muthoni Tadia Rubia, mwarĩ wa nyina na Rosemary Muthoni Kabake na Steve Kabake na Nancy wa Diaburia, Joyce Wangari wa Gende, Catherine wa Jiko Kabake, Isaac Njau Kabake na Sylvia wa Njirũ Babla na Muthoni we mother-in-law wa Rukida Makabel, sister-in-law wa George Mugoburia, Beth Kagende na Giovanni Babra. Famĩrĩ na arata maracemania mũciĩ kwa famĩrĩ o mũthenya thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko, na nĩ gwakorwo na memorial service St Mark's Church Westlands aramithi mweri 17 wa mũgwanja mathaa ma rũcinĩ, na Ngai arohurũkia roho wake Jane Muthoni Kabake kwega gũtarĩ kĩeha kana maithori. Na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ kuma gũkũ kwa Inooro FM, na kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ amarendete, Ngai amũhorerie, amũmĩrĩrie, amũgirie maithori, ona ningĩ amũhe thayũ wake, no kae kũmũrora na waya mahurũkĩte marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Amen and amen.
na tugakĩhoera thayũ aya matigĩtwo nĩ andũ ao, Ngai amũririkane na muonekanĩre. Na hena family ya organizer akoragwo arĩ wa Fish Fraternity, matigĩtwo nĩ baba ũgwĩtwo Samuel Kamau Gathuri, kũrĩ mũtumia wake Jane Wanjikũ, ciana organizer Anikahara na Jane akũrĩ othe poreni sana, na nĩ kũragĩcemania mũciĩ kwa organizer mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo rĩrĩa wa gatatũ mweri 16 wa mũgwanja kũrĩa ACK St James Karima North Kinago. Bacokia thikũ mũgũnda-inĩ wake kũrigania na kanitha. Samuel Kamau Gathuri, ithe wa James Kamau kana organizer wa Fish Fraternity, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Na no tũragĩthiĩ na mbere na kũhoera thayũ ayothe matigĩtwo nĩ andũ ao, Ngai amaririkane, Ngai amaiguĩre tha na kĩmomĩrĩrie. Maũndũ na family ya Stephen Mutheri Ngera Kithiga, na Watson Waiaki na family ya poreni sana nĩ gũtigwo nĩ Stephen Mutheri Ngera Kithiga, na kũgagĩkorwo na igongona rĩa mathiko kũrĩa kanitha wa St Luke's MCK Karen Aramithi kwambĩrĩria thaa 4, agĩcoke agĩthikwo kũrĩa gwake Ongata Rugai Kajiado. Kũrĩ family ĩno ya Stephen Mutheri Ngera Kithiga, kina Watson Waiaki onake nĩ wa Fish, poreni sana mahinda maya maritũ makĩhana maithori, na momĩrĩrio na mũhorerio nĩ Mwathani, na Ngai amũhe thayũ na amũgirie maithori na muonekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, na mũkũrĩma wa mũrũngarũ kanjĩra nyũmĩrĩria arĩ othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Twaragia ũhoro mwega wa mũciĩ mwega wĩ igũrũ, riri waku one mumbũre, hihi nĩ ngatonya kuo. Mũtigaire mwarimũ James Mbogua. Riri wako nĩ mumbũre, hihi nĩ ngatonya kuo. Twaragia ũhoro mwega wa mũciĩ mũthaka mũno, riri wako nĩ mumbũre, hihi nĩ ngatonya kuo. Njĩra ciakwa nĩ thahabu, thingo cia tũhiga twerũ, ikeno ciakwa tũtiũĩ, hihi nĩ ngatonya kuo. Hihi nĩ ngatonya kuo. Ngatonya kuo. Hihi nĩ ngatonya kuo. Ngatonya kuo. Hihi nĩ ngatonya kuo. Andu wako matihagia agutire na thina wa ngoro na wa mwiri, hihi nĩ ngatonya kuo. Wendani nĩ mũingĩ mũno, matonyo nĩ matherucwa, nĩguo kanitha wa mbere, hihi nĩ ngatonya kuo. Nĩguona nĩngemenyera wega ũrĩa ũmonaga, njagĩria ngoro ithere ũtage magerio mothe, nĩguona nĩngemenyera wega ũrĩa ũmonaga. Ngaceraga kũu igũrũ nyonage ũgũcio
Mwathi wa Ngai hamwe na araika hihi nĩngatonya kuo hihi nĩngatonya kuo ngatonya kuo hihi nĩngatonya kuo ngatonya kuo hihi nĩngatonya kuo. Twaragia uhoro mwega wa muciĩ mwega wĩ igũrũ riri wakuo nĩ mumbũre hihi nĩ ngatonya kuo na tũgakĩhoera thayũ aya maragerera mahinda maritũ Ngai amaririkane Ngai amarũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona ningĩ amahotanĩre rĩu na hingo ciothe tene ona tene na nĩ atĩ Ngai ona ningĩ okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe kwagĩra o mũno mũno makĩria na tũrakĩmũhoera thayũ na hinya wa Ngai Ngai amuonekanĩre na mũhotanĩre na no tũrakĩcayana maracakaya amena ruo kĩeha na maithori poreni sana inyuĩ mũtigĩtwo nĩ andũ anyu ndĩrona mũndũ gwĩtwo Kamau kuma Iria Ndũnyũ ciakĩmĩrĩa matigĩtwo nĩ andũ ao na Mwangi wa Kĩarũtara studio akomĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao ndĩrona Beni Gĩthua turi kũrĩa Mirima Mitatu nĩ ndĩramuona na Mũtheki wa Kĩanjata nĩ ndakuona poreni sana na Mũthũi wa Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a poreni tena sana na tũgĩthiĩ na mbere na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu nĩ ndamuona na Kĩmũcama Kĩmani wa nyina wa Dishon kĩomĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ mũtigaire Anastasia wa Kanja kĩmuone Jesu ũrĩa watũmire ndĩmĩkane thĩ ndũkagĩa mbugĩrĩrio nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ yono gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikĩindwo nĩ nĩmĩ ciothe Jesũ akĩĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciale gũtirĩ kuonana gũtiko ũthakohana ta ũyũ Jesũ akĩĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki barabara cia thahabu cikaihũra kenua theru kĩgoco gĩkoira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciarĩ gũtirĩ kuonana gũtirĩ kuono ũthakohana ta ũyũ Jesũ akĩĩra kanitha
muone yora atomire ni edemekane thi mutigaire Anastasia wa Karaja goko ni kwa Inoro mucieni wo tuginotana ona borwa munadakia bogo ndamuona wa irimo burakine ndamuona ari kuria kiveveri kiomereria ria matigetwo ni andũ na turamahoera thayo Ngai amuririkane Ngai amuonekanire amuroboye munyamarure na muhature na uko ne kwa Inoro mucieni wo tuginotana thaitha tugitigida gikainya na no ndia kuigania besha ni cokererie kwa Inoro wina kanya gucenjia muturire waku athi hare huragira thimu-ini *272*1 hash rĩu ugagikorwo kirumira mutaratara anoririkane ati ciothe no ukure meciro githake no igiririki na no aria makinyete me 10 metekeretio na rebesha ni hitukie nega telefoni BCLB license number 199 na tugithiete owega na mbere Inoro shesheni hakuhe nawe nitoka muona Jesu muru wa Ngai ni Rogers Kuria Motigaikare mwerigetwo Motigaikare mwerigetwo Motigaikare mwerigetwo Motigaikare mwerigetwo Thĩinĩ wa ciĩranĩro njerũ Ũkĩrai mwĩthagathage gũikara na ũtheru Tigai mathangania mothe ngoro-inĩ cianyu Tigai mathangania mothe ngoro-inĩ cianyu Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Itoka mwana othio kwa othio Jesu mũrũ wa Ngai Itoka mwana othio kwa othio Jesu mũrũ wa Ngai Ndamuthaitha mwimenyerere Ndamuthaitha mwimenyerere Ndamuthaitha mwimenyerere Ndamuthaitha mwimenyerere Muikarage ũtheru-inĩ Rũmagia iciĩranĩro Mũgĩe na hinya wa irathimo Tondũ mũthenya wĩ hakuhĩ wa gũũka kwa Mwathani Tondũ mũthenya wĩ hakuhĩ wa gũũka kwa Mwathani Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Itoka mwana othio kwa othio Jesu mũrũ wa Ngai Itoka mwana othio kwa othio Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Itoka mwana othio kwa othio Jesu mũrũ wa Ngai Itoka mwana othio kwa othio Jesu mũrũ wa Ngai Nituikarage twĩiguĩte Nituikarage twĩiguĩte Nituikarage twĩiguĩte Nituikarage twĩiguĩte Tũrĩ ciana cia mũthenya Twĩohega goka wĩtĩkio O hamwe na wendani Kwĩrĩgĩrĩra ũhonokio Tarĩ gĩtuko Kwĩrĩgĩrĩra ũhonokio Tarĩ gĩtuko Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Itoka mwana othio kwa othio Jesu mũrũ wa Ngai Itoka mwana othio kwa othio Jesu mũrũ wa Ngai Wow.
odio kwa odio Jesu moro wa Ngai Jesu moro wa Ngai mwana wa Ngai Jesu moro wa Ngai kamona odio kwa odio Jesu moro wa Ngai kamona odio kwa odio nitukamuona uthio kwa uthio Jesu muru wa Ngai agoko ni kwa inoro mucie naguo no tuginotana na tuthiete wega na mbere tugatwarana wega tukehoka mothe na tugetikia mwathani maundu-ini mari mothe na tukahoya wega wa Ngai uigane andu akiothe haria hothe mari ona ningio matongoragie ni tondu Ngai ni ari tha nyingi ni ari hinya muingi ni mwega ni mwihokeku na ni mutugi na ni ari tha na ni aruaga mbara citu ciothe na magerio na agatuhotanira na agatutoraniria na kwihokwo na utungata Ngai tondu gutungata Ngai kwi umithio na ni wega ona tukagatha Ngai na tukamucokeria ngatho na ino ndiramugatha mahinda maya na Ngai kunyita ugeni igongona-ini riakwa ria licensing ni riakwa marua ma kuhunjia gutuika reverend thiini wa kanitha wa PCA na igongona riri rigakorwo kuria PCA Karen Church PCA Karen Church koragwo haria Karen Shopping Center roundabout-ini na koragwo mita 50 utanakinya the hub PCA Karen Church na ni ati igongona riu ni ria mweri 10 mweri wa 8 mweri 10 mweri wa 8 ni Sunday ya mweri 10 mweri wa 8 rikambia thaa 3 na wega no githi na mbere kunyitirana na mahoya ni tondu wa itashukia ru ringi rio tungata na ni igongona kanitha wa PCA twetaga licensing service na nige kunyitete ogeni muno goka tunyitanire tucokerie Ngai ngatho ni mawiko make na tumwambararie na Ngai arokurathima ona ukihoya ona ukihariria guka na Ngai agwike maundu mega riu hindi yo ritwa fuana rigituika fuana ya fio ona no ya fio miaka mingi otungata no riu fuana riu obo moko kana aheo license ya gutuika reverend thiini wa PCA na thutha-ini igongona ria kwamurwo ni ordination ria kuigirira kubwo moko riu riuke nario na twi hamwe maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe thaa 3 na dakika 3 cio tuko muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe. Zayuni naria mariregire nire mahingaga othe wana mwihoka ndagaconorithio guturahithitwo kĩruru-inĩ kĩa ihiga rungu rwa ihiga ihiga igũrũ rĩakwa Jesu nĩahithĩte nĩ tondũ nĩ wa ihiga mwana gũcia kwa mũcere igĩkinyĩrĩka Jesu nĩahithĩte nĩ rungu rwa ihiga ihiga igũrũ rĩakwa Jesu nĩahithĩte nĩ tondũ nĩ wa ihiga mwana gũcia kwa
muciere igekinyereka Yesu niahithĩte irungu rwa ihiga Oya kwahorera na weterere Mwathani Ucio Mũrũthi wa Juda ndagagũtiganĩria Ucio warĩ na Danieli irima-inĩ rĩa Merũthi no ndĩmũrĩire nĩ tondũ nĩwamũhithire Ihiga igũrũ rĩakwa Yesu niahithĩte tondũ nĩwe ihiga Ona nocia muciere igekinyereka Yesu niahithĩte irungu rwa ihiga Goro nikimenyagĩrĩrwo nĩ mwene mũno na niĩ ndagũrirwo nĩkĩo njikaraga ndĩmũhithe ndagũrirwo na maĩ roho na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ ndagũrirwo na maĩ roho na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ kĩndũ gĩothe kĩa goro nĩkĩmenyagĩrĩrwo nĩ mwene mũno na niĩ ndagũrirwo goro nĩkĩo njikaraga ndĩmũhithe ndagũrirwo na maĩ roho na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ ndagũrirwo na maĩ roho na thakame nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ irungu rwa ihiga ihiga igũrũ rĩakwa Jesũ niahithĩte tondũ nĩwe ihiga Ona nocia muciere igekinyereka Yesu niahithĩte irungu rwa ihiga kũrinda ihiga itũra rĩa Zayuni na arĩa marĩregire nĩrĩmahĩngaga no wothe wanamwĩhoka ndagaconorithio gũtũrahithĩtwo kĩruru-inĩ kĩa ihiga ihiga igũrũ rĩakwa Jesũ niahithĩte tondũ nĩwe ihiga ona nocia muciere igekinyereka Yesu niahithĩte irungu rwa ihiga ihiga igũrũ rĩakwa Jesũ niahithĩte tondũ nĩwe ihiga ona nocia muciere igekinyereka Yesu niahithĩte irungu rwa ihiga yes nĩ mana ti itherũ ndĩhithagwo rungu rwa ihiga etagwo Pastor Ndegwa Bull mĩtambo-inĩ ya Inooro FM hena mũndũ wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri wĩtagwo Wini Wambui wa Keno Mũrang'a County nĩ kũmũcokeria kĩũria ajoria hai mũturi nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ona wamũrwo no gũthiĩ na mbere na Inooro ndirĩ kũndũ ndĩrathi Wambui witũ ndĩkoragwo ndĩ tent maker na kwamũrwo gũtuĩka tent maker thĩinĩ wa kanitha wa PCA nĩ gũkorwo atĩ ũkamũrwo mũtungatĩri ũkahingũrwo kũruta magongona mothe ma kanitha wa PCA na igongona rĩa kũhingũrwo magongona mothe nĩrĩo rĩtagwo ordination no rĩrĩ rĩa mweri 10 mweri wa 8 ngakorwo ngĩkwo licensing kũrĩa PCA Karen Church mita 50 ũtanakinya the hub harĩa Karen shopping center roundabout-inĩ na nĩ atĩ nĩ rĩa mweri 10 mweri wa 8 na Sunday kwambĩrĩria thaa 3 na rĩu rĩarĩka thutha-inĩ igongona rĩa ordination wĩharĩrio narĩo nĩ ũndũ warĩo rĩhingũrwo magongona mothe na tondũ ndĩ tent maker ndi gũkorwo rĩu ngĩthiĩ atĩ gũtungata parish fully wĩra wakwa nĩ gũkũ kwa Inooro biũ wĩra wakwa ũrĩa mũnene mũno nĩ wa Inooro tent maker nĩ torĩa Paulo arĩ mũtumi wa hema na no ahunjagia rĩu indo iria kana kĩrĩa ndĩona gũkũ kwa Inooro nĩkĩo ndĩtungataga nakĩo kanitha-inĩ wa PCA
na makanitha-inĩ kũrĩa kũngĩ ndĩgĩthiaga kũhunjia. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩ, koguo ndirathiĩ ndũkagĩe na nganja hau. Ndiroima kwa Inoro, na Ngai akũrathime nĩ your concern ona kuonania wendo waku munene muno makĩria. Nĩ thaa 3 ina ndagĩka 10 mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ona no nyine rwĩmbo rwĩ haha nani tũikĩine nawe. Ndaririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte, ndaririkana kũrĩa Ngai andutĩte, ndaririkana kũrĩa atũroreti na kũrĩa gũtũtwara. Etagwo Naomi wa Kĩhuha, rwĩmbo rwĩtagwo ndaririkana. Mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM.
thengio na mwake wadarĩrĩkana kũrĩa Ngai andutĩte gatua matua makwaga gũcoka na thutha ona gũtithia ona gũcoka na thutha na tanĩrĩra ikana gaka airĩtu getagwo Diana Muthoni ka ũkũrũ wa mĩaka 10 karĩa kaumire kwa mũciĩ mũthenya wa kiumia rĩa mũico kuoneka karĩ itũra rĩa Kangarĩ Sunday na kuoneka Nderendu rĩu koronete kana gaka kairĩtu akaretwo Diana Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 10 years. Tafadhali hura namba ĩno ya thimũ 0720291349 0720291349 na nĩgetha family yao igikene na ikeigue wega muno makiria na maundu magire kwagira muno makiria. Olivia Kevas ni matigitwo family yao ni matigitwo ni kazini yao ogotwa Isaac Ndung'u Kĩhara kumana na mutino wa bara ni mwana wa John Kĩhara Ndung'u kana John Papa na Penina Wanjiru Ndung'u na agathikwo Friday mweri 18 kuria mwena wa Difathers Kirinyaga County. Pore Olivia Kevas ona mutigitwo ni kazi na Isaac Ndung'u Kĩhara na akihurukio Friday mweri 18 kuria Difathers Kirinyaga County na rohuruko horo wa Isaac Ndung'u Kĩhara ona aria giothe maragera mahinda marito Ngai amomĩrĩria magiria maithori na mahethayo no kage kumarora maundu-inĩ mari mothe. Ngũrikania cia Wingo nĩ gũkwĩra matereba mega na ũigĩrĩrĩku wehokeku na njĩra thũrime na mena ũigĩrĩrĩki na wahũthĩra Wingo nĩ ũraheo cashback. Download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 ona yo kuona shamba Wingo. Let's go. Shesheni hakuhe nawe Natoko ina rwa Gospel Nation ona dona thina ogendo-inĩ rwakwa aciari na rata. Oh yes. Dakinya matuine no gauruka Kiambĩrĩria kĩega kĩa rũgendo rwaku arĩ na mũkiuga ndũgatiga Jesũ wacũthĩrĩria thutha wa gũkĩona mĩago ya gũkũ thĩ na ikeno cia thĩ no kĩriganĩrwo. Rũgendo-inĩ rwakwa rwa mathĩna maingĩ kwĩrorera thĩna arĩa meroreire makĩũrwo nĩ muoyo ng'aragu na nyota na mĩnoga mĩingĩ makoima nakĩ. Dakinya matuine no gauruka Kiambĩrĩria kĩega kĩa rũgendo rwaku arĩ na mũkiuga ndũgatiga Jesũ na
thĩinĩ amwe na Jesũ. Nĩma na ti-itherũ rũgendo rwitũ rwa mathĩna ona maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na torĩa gũtariĩ na torĩa gũikarĩte, na Ngai no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na IPRA nĩ makĩanĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa maguta ma betũrũ, ndithũrũ na maguta ma tawa. Na nĩ atĩ ndithũrũ, betũrũ yongererwo na ciringi 8 na thendi 99 8.99 per liter. Nayo ndithũrũ yongererwo na ciringi 8 na thendi 67. Na maguta ma tawa nĩmo mongererwo mbia iria nyingĩ mũno tondũ nĩ ciringi 9 na thendi 65 per liter. Bani arotũririkana na tũiguĩre tha. Nĩ ihũtha inene mũno nginya kũrĩ thogora wa mũtũrĩre. Na nĩ atĩ Super Petrol yongererwo na ciringi 8 na thendi 99, ndithũrũ ciringi 8 na thendi 67, na maguta ma tawa ciringi 9 na thendi 65. Reke tũhoe. Ngai mwega na Ngai mũtugi, tũririkane no ririkane amena kĩana maithorio momĩrĩrie, ũmahe thayũ, ũmahe hinya, ũmatoranĩrie, ũmahotanĩre, ũmanyamarũre, ũmareithie, ũmagitĩre, oni arĩa arwaru twane na ithuĩ tũkĩrimagara na ihũndũkĩro ritũ tũiguĩre tha no tũririkane rĩu thogora wa maguta wongererwo. Mwathani ũikaranie na ithuĩ, thianie na ithuĩ, tũranie na ithuĩ, rũe mbara citũ ciothe. Mwathani tũrakwĩhoka mũno maũndũ-inĩ maitũ mothe na mĩtũrĩre-inĩ itũ na mĩciĩ-inĩ itũ. Ũtũiguĩre tha, ũririkane andũ aku othe na bũrũri witũ no wonekane, twahoya thayũ, twa gũtongorio, gũterebwo, kũrangĩrwo, kũmenyerwo, tũhere mehia na mahĩtia maitũ, honokera matahonokete na mahonokete matũrie kĩono kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku. Rĩu Mwathani Ngai ũthiĩ na mbere na gũtwana na ithuĩ, tũrathime ithuĩ othe gwata inoro na makũhenia inoro no gĩkoguo na ndungata yaku ndũkahĩtũke nĩ ngũbataire. Na to ũguo ningĩ maũndũ mothe matwĩgie na megie andũ aku Mwathani, ũtũrũmbũiye, ũtũnyamarũre, ũtũhatũre, ũtũtongorie rĩu na hingo ciothe. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, tũgakiuga ameni. Na tũkũina rwĩha rwa Mary Thomas, twaranaga na niĩ. Mwathani twaranaga na ithuĩ. Ndacoka kĩgongona-inĩ gĩaku andũkĩte na maithori rĩrĩa ndonete mũico wakwa ũkĩe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ndahoya ũtwaranage na niĩ matukũ makwa ma muoyo ũyũ, ona korwo no kũgĩe ũgwati ndĩ harĩ we ndingĩona ũru. We mũhikia wa ciĩranĩro rĩa weranĩra nĩ ũhingagia, wanjĩrire nĩ ũkandathima na nĩma nĩ ũndathimĩte. Ndahoya ũtwaranage na niĩ matukũ makwa ma muoyo ũyũ, ona korwo no kũgĩe ũgwati ndĩ harĩ we ndingĩona ũru. Ugĩte
muciĩ wakwa mawĩra makwa nĩguo hote gũgũtungata ndahoya ũtwaranage na niĩ matukũ makwa ma muoyo ũyũ ona korwo no kũgĩe ũgwati ndĩ harĩ we ndingĩona ũru. Ũnjĩrĩte nĩũrĩheaga kĩrĩa gĩothe baba ndahoya nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai mũthuri wa tumia ndigwa ndahoya ũtwaranage na niĩ matukũ makwa ma muoyo ũyũ ona korwo no kũgĩe ũgwati ndĩ harĩ we ndingĩona ũru. Ndahoya ũtwaranage na niĩ mwathi na ndĩ harĩ we ndingĩona ũru ndingĩona thĩna na ndingĩthĩnĩka o mũno mũno makĩria tondũ nĩwaigua ona mũtũrĩre nĩwagĩthiĩ na mbere na kũgĩa goro ngarama ya mũtũrĩre na maũndũ marĩa mangĩ mathĩna marĩa mekuo bũrũri-inĩ na mbũkĩrĩra na ngahĩha nĩ atĩ no wega tũhoe arĩ ihoya thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ rwa Ben Githae rwĩtagwo Ngai mũhonia bũrũri atũhonerie bũrũri. Tũngĩera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara andũ arĩa twĩtanĩtio na rĩtwa rĩake Jehova Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara tũtigũthiĩ tũrĩ aiki tũgũtwarana na Ngai Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara tũtongoretio nĩ Roho rũgendo rwa wĩtĩkio Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara tũngĩera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Toro ndumbe theku Ngai ndangĩmĩira Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara igongona rĩaga nĩ Roho mũhenjeku Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara irekanĩro ciothe Ngai nĩekũhingia Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara tũngĩera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara tũngĩtigana na mĩthiĩre ĩrĩa mĩogomu Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara na tũgarũrũke ngoro na meciria Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara mĩgendere itũ tũmene Jehova Ngai Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara tũngĩera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara.
bũrũri Ngai monia bũrũri ndangĩtũrekia bara ũngĩera mehia toe twĩnyihĩtie tũmathiũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai monia bũrũri ndangĩtũrekia Ngai ndangĩtũrekia bara na ndegũtũrekia tũgĩthiĩ na mbere na gũthaithanĩra bũrũri na kũhoera na kũhoyanĩra na ngũrikania Jeff Mũnga wa Ithera nĩ aroka ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ nĩgetha gũthomere mohoro ma Inooro hwainĩ na njĩra ndaya na to ũguo ningĩ ndaitwa ihũra nĩ egũka na oka nĩ megũkorwo na Zack Kinuthia ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe CAS na nĩ atĩ nĩ megũkorwo makĩrunga ciĩgiĩ gũthũrima ũhoro wa setbooks kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ĩhĩtũkĩte gĩcunjĩ gĩa kerĩ na nĩ ũndũ ũcio thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro FM na Ngai akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũhotanĩre ikĩro-inĩ ciothe na mũrũmbũyagie rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen and amen and amen. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja ũrarie thayũ na wendwo nĩ Mwathani no ririkanwo nĩ Mwathani. Good night and God bless you. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Nĩ wĩiguĩte cia Msafi washing powder. Rangi wa nguo ciaku ũtigagwo o ũrũgamĩte ũkaruta maroro mothe nacio nguo ciaku ikanunga wega nĩ thabuni wa Msafi washing powder. Hatirĩ ũndũ ũngĩ kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na to ũguo nĩ tũgũkorwo Mount Kenya region tũgĩthiũrũrũka na gũkuonia wega wa Msafi washing powder. Arata akwa ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru kana atĩa? Nĩ ihinda iraya mũno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime
na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Israeli, Loringa yore hinyana ndo hotagwo, nyondo wa woko wa kunyene nyonetewe.